Kenya Forest Service, na njuge nĩ ithuĩ community twĩrire Kenya Forest Service meherie mĩtĩ ĩyo nĩgetha tũgĩe na kamweke ga kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩna kĩguni kũrĩ mũtitũ. Koguo ĩno ĩratemwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa tungiuga exotic ya Yeni rĩu ĩyo nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ĩratemwo. Gũtirĩ mũtĩ wa kĩmerera ũrakorwo ũgĩtemwo. No ndirikane Wangari wa Maathai nĩ aigĩte, "A plantation is a dead forest," na tũmenye Karura is a conservation forest. Tiga rĩu tiga rĩu thutha ũyũ, mbere ĩyo mũtĩ ona ũngĩgwa Karura rĩ, ndũroyagwo, wĩikaraga hau thĩ nĩgetha ũgabutha. No rĩu mĩtĩ ĩno nĩ mĩingĩ mũno, ndĩngĩkĩgũithio na yage gũteithia andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa biacara wa biacara-inĩ icio. Koguo nĩ wega gũtheria. Ithuĩ ta Community Forest Association, Friends of Karura Forest, ithuĩ wendi witũ nĩ kũhanda mĩtĩ ya kĩmerera ĩrĩa ĩngĩteithia mũtitũ ũcio. Ũcio nĩguo warĩ wendi witũ, na tũkĩũria Kenya Forest Service ende gwĩkĩrĩra andũ wĩira gũtirĩ mũndũ ũraiya mũtitũ, na kũrĩa mĩtĩ ĩyo ĩtemetwo, mũndũ ũkaga Karura rĩu nĩ ũkuona nĩ ĩthiĩte wega. Twĩkire wĩira ũguo, na njuge no tũkenete nĩ Akenya nĩ gũkorwo nĩ makoretwo makĩaria na kũũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtitũ ũcio. Nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtũkenia na tondũ njĩra andũ ĩmwe maraugaga kana ĩrĩa atĩrĩrĩ, ĩngĩ. Atĩ nĩ mĩtĩ ĩrendio nĩ thirikari, kwanja rĩu nginya hau president rĩtwa rĩake rĩkaingĩrio atĩ nĩwe ũrathana mĩtĩ ĩtemwo. Wa mbere, na nĩũĩ wa mwega ta wa mũru, president ndahutĩkanĩte na njĩra ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ thĩinĩ wa ũtemi wa mĩtĩ kũrĩa Karura. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ Kenya Forest Service manyitanĩire na community, na njuge ĩno tũigeretwo Friends of Karura, it's a community watchdog. Arĩa nĩ andũ matarĩhagwo nĩ mũndũ, arĩa nĩ andũ meheanĩte wĩra-inĩ wa gũtigĩrĩra Karura nĩ yarũgama. Na Karura, kũringana na niĩ, is a success model ya ũrĩa mĩtitũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo na ũrĩa mĩtitũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩteithia arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ. Kĩũria kĩa mũico, rĩu mbeca icio ciendio, mĩtĩ ĩyo ĩthiaga kũ? Rĩu koguo rĩu Tondũ that's a question andũ mangĩũria. Na nĩ wega mũno kũũria ũguo. Tugire watho wa mĩtitũ wahĩtũkio atĩ mĩtitũ ĩroragwo nĩ rũhonge rwa Kenya Forest Service na community hamwe. Mĩtitũ ĩyo rĩ, tuge he mĩtĩ ĩhandagwo nĩgetha ĩkagethwo, mũndũ gwĩtwo Njoroge, na marĩhi macio, ũngĩenda gũtema mĩtĩ thĩinĩ wa mũtitũ wothe wa gĩthirikari rĩ, ũthiaga gwa Kenya Forest Service, ũkabid, magakũhe license ya kũruta wĩra ũcio. Koguo mbeca icio itirathiĩ mũhuko-inĩ wa mũndũ, mbeca icio irathiĩ gwĩ Kenya Forest Service. Na mũndũ ũngĩenda gwĩkĩra wĩira rĩu, ta inyuĩ andĩki a mohoro, nĩ mũgũthiĩ kũrĩa gwa Kenya Forest Service na nĩ makũmũrutĩra wĩira ĩno nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ĩratemirwo na ici nĩcio mbeca iria ironekire kumana na ũtemi ũcio wa mĩtĩ. Nĩ ngwenda kũigua ndũmĩrĩri yaku ya mũico kũrĩ andũ a kũrĩa ũrũgamagĩrĩra gwĩtagwo Karura. Nĩ njũĩ acio nĩ andũ makũhete wĩra makĩria tamu 2. Nĩ atĩa gũkũmerĩra tũrĩ nuthu ya tamu ya kerĩ rĩu? Nĩguo. Wa mbere, ona no gũcokeria andũ a Karura kũrĩa Mũthaiga ngatho nĩ tondũ wa mweke ona wa gũkorwo tũkĩmatungata ona itĩna rĩa kerĩ, na matanya maitũ nĩ kũmakinyĩria ũthii wa na mbere hakuhĩ nao. Rĩmwe maũndũ macio matikoragwo me mahũthũ, tondũ ũkinyanĩria wa ũthii wa na mbere ũbatarĩkaga mbeca, na toguo gũkĩte atĩ mbeca icio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ikoragwo itakuoneka. No njuge no tũrathiĩ tũkĩrehaga mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ta rĩu nĩ tũgũkorwo tũgĩaka drainage system kũndũ gũgwĩtwo Benin Drive kũrĩa Runda na kũndũ gũgwĩtwo Evergreen, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩgiĩka mũno nĩ ũhoro wa mũihũro wa maĩ. Koguo ĩyo nĩ tabarĩra tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩ tũgũkorwo na tũkĩheana maĩ kũndũ gwĩtagwo Kabondia kũrĩa Gĩthogoro, tondũ andũ acio nĩ makoretwo mũno makĩrĩra nĩ tondũ wa wagi wa maĩ thĩinĩ wa itũra rĩu. Koguo macio nĩ mamwe ma tabarĩra iria tũgũkorwo tũkĩrora thĩinĩ wa itũra rĩu. Na oho twĩna itanya rĩa kwĩriga mũtitũ wĩtagwo City Park haha hakuhĩ na thoko ya City Park. Nĩ Hakuhĩ na Aga Khan, ya eh? Aga Khan. Twĩna itanya rĩa gũkorwo tũkĩriga mũtitũ ũcio nĩgetha Akenya makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũcio, na andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũcio makorwo magĩteithĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo thoko ya City Park nĩ twĩrĩga kũheana fridge, kana kwĩna mwako mũnene wa cold room, tondũ nĩ tũrakorwo tũkĩhũrana na kĩndũ gĩtagwo post harvest losses, atĩ rĩrĩa andũ marendia irio ciao thĩinĩ wa thoko ĩyo, tondũ itikũgũrwo rĩo, harĩ handũ tũmakĩire. Mbeca tũhetwo nĩ andũ metagwo C40, nĩ rũhonge rwa mĩciĩ ĩrĩa mĩnene thĩinĩ wa bũrũri. Koguo kũu nĩ kwĩna mũtaratara tũrathiĩ na mbere wa gwaka kĩndũ gĩtagwo cold storage system thĩinĩ wa thoko ĩyo, nĩgetha indo ciao itigathũkage ona ihenya. Na no twĩrĩga ona gũkĩmathondekera rũgiri nĩ tondũ wa security. Koguo icio nĩ imwe cia tabarĩra iria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rĩu na mwaka ũmwe kana ĩrĩ yũkĩte. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Fiũ nĩ Fiũ. Na rĩtwa rĩaku rĩa official nĩ Fiũ nĩ Fiũ? Yes. MCA wa Karura. Ndĩrarigwo nĩkĩ wĩna nganja na ndeto ĩyo, na ũnjĩtĩkĩrie ngĩrĩkia ngeithie mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Caleb Mandegwa. Nĩ mũmbaruya mũrata wakwa. Nĩaiguaga Gĩkũyũ? Nĩaiguaga Gĩkũyũ. Ona nĩ akũnyandĩkĩra na ũcio ndaiga no mũhaka ndĩmũgeithie. Na mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Irene Wangũi kuma kũrĩa Kangemi, mageithĩke mũno na Ngai akĩmeke wega. Ona nĩ wageithio nĩ mũthuri wa harĩa Kiambu wĩtagwo Jimmy wa Komo. Nĩ ũiguaga mũthuri wĩtagwo Jimmy Komo? Ĩĩ. Jimmy Komo anjĩra ngeithĩria mũthuri ũcio mwĩnake kũu thĩinĩ wa Thayũ, ndageithĩka. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo. Tũikara tũgĩgwĩtaga nĩgetha ũgatũmenyithia ũrĩa Nairobi ĩhana. Nĩguo. Tondũ inyuĩ maitho maitũ Nairobi. Yes. Thank you mũno. Tuona mũndũ ũgwĩtwo Fiũ nĩ Fiũ. Fiũ nĩ Fiũ nĩ MCA wa rita rĩa kerĩ gwa gũthurwo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩcigo kĩa wadi ĩtagwo Karura. Karura nĩ wakĩona harĩa ĩrĩ, na nĩkĩo nginya twahutia icio ciĩgiĩ ũhoro wa Karura, mũtitũ wa Karura. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hani nĩgetha coke tũcemanie na mũndũ wĩtwo Eunice Mwathi. Eunice Mwathi nake nĩ mũtaaramu na no mwarimũ, nĩ mũrutani kũrĩa Chinga Boys, na tũkorwo tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩa andũ marahũthĩra ndawa cia kũrebia na mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo kana ĩrĩa andũ kĩũmbe na ikundi itiganĩte ciĩkĩrĩire nĩgetha mahũrane na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na njohi ya kiundutho. Ndakwĩra yaciara mahatha yongithagia twerĩ, na nĩ twamba kuongithia kamwe ka gwĩtagwo Fiũ Fiũ ga kũrĩa mũndũ kana kamwe ga kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Karura. Reke tuoe kana kangĩ ga kuma kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ũthaya, na etagwo Eunice Mwathi. Eunice Mwathi nĩ mũtaaramu kana nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ, ona arĩ o mwarimũ no akoragwo ohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa kũhũrana na njohi. Njĩkĩrĩre mũkana njohi ya kiundutho ũndũ ũmwe na ndawa cia kũrebia, na nĩwe twĩ naye kũu thĩinĩ wa studio. Tondũ mwarimũ wa high school nĩngwenda tũmũthikĩrĩrie mũno, tondũ nawe mũciari nĩngwenda ũmenye ũngĩmenya atĩa mwana waku, ta rĩu marorete kũhinga, matitikĩtie kũnene mũno mahinge, ũngĩmenya atĩa kana mwana waku nĩarahũthĩra drugs, na ũngĩhota atĩa kũgirĩrĩria ndakanyue, na ũrĩa ũhotete ũingĩrĩte mũtondo-inĩ ũcio angiuma atĩa. Thĩinĩ wa studio tũguo ndakwĩra twĩ nĩ Eunice Mwathi ũrĩa nĩ mũrutani. Kũhana atĩa mwarimũ? Nĩ kwega mũno Njoroge. Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno. Kũrĩa umĩte nĩ kwega? Kũrĩa nyumĩte nĩ kwega. Yes. Thayũ mũingĩ mũno. Kũu mbura by then nĩ ĩkinyĩte? Nĩ ĩkinyĩte. Nĩ yurĩte mũno. Na rĩu ngĩũka kĩroko kuma gũthererũkĩte wega mũno. Karibu sana Eunice. Asante. Ũthomithagia kĩ? Thomithagia Kiswahili na CRE. No ũgacoka bado ũkohĩgĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa drugs. Ngohĩgĩrĩra maũndũ megiĩ drugs, tondũ ciana iria tũrathomithia nicio iratuĩka affected, tondũ thĩinĩ wa cukuru na especially at high school level nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ breeding zone ya ciana gũkorwo ikĩtuĩka recruited harĩ kũhũthĩra ndawa na kũnyua njohi. Koguo ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ wonanĩtie atĩ arutwo arĩa aingĩ kana andũ arĩa manekora nginya makĩnyua drugs marĩ agima mambĩrĩirie high school. Ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ho Njoroge nĩ wonanĩtie, na ngũgũcokia thutha hanini, mwaka wa 2019 NACADA nĩ yakalire out a national survey. Na yeka na survey ĩyo yonanagia average age ya mwana arĩa mambagia kũnyuĩra njohi na ndawa nĩ mĩaka 11, na ĩrĩa nini mũno nĩ ya mĩaka 4. Haiya. Kana ka mĩaka 4? Kana ka mĩaka 4. Ũgakora na mũtongi. Ũgakora na mũtongi harĩa ũguo gakĩnyua. Na koguo thutha wa riboti ĩyo kũrekererio, hagĩkĩgĩa na joint guideline yarekereirio nĩ NACADA manyitanĩire na Ministry ya Gĩthomo o hamwe na Commission ya Wandĩki wa Arutani TSC mwaka wa 2021, nĩgetha kũgirĩrĩria, yarĩ ya kũgirĩrĩria na kũmanage alcohol and drug substances in the basic education institutions. Koguo rĩu tũkĩũka kwaria ũhoro wĩgiĩ kana tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa macukuru-inĩ, tũraria tũtũmĩrĩte backup ya survey ĩrĩa ĩkuo, na koguo mũciari wothe agĩrĩire gũkorwo akĩmenya mwana wake arĩ at risk ya gũtũmĩra ndawa, na macukuru maitũ matikĩrĩ safe harĩ ũhũthĩri wa ndawa. Ndingĩkũrehe 2023 national survey ĩronania ũnyui wa njohi at 12.8%. Ngũcia nĩ Nĩ ngũgũtarĩria wega mũndũ wĩna thĩna, nĩndanyita 12%, Yes. Ũgakora atĩ nĩyo prevalence ĩrĩa ĩrĩ igũrũ mũno ya ũhũthĩri wa ndawa na njohi. Njohi. Njohi nyambe ndarĩrie mwĩroreri mwĩroreri taithikĩrĩria haha thĩinĩ wa arutwo 100 arutwo 12 nĩ manyuaga drugs kana nĩ manyuaga njohi na nĩ arutwo tũraria ũhoro wa arutwo aya nĩ andũ na matarĩ maramenya ona nĩ atĩa na noigua nĩ arutwo 12% nĩ andũ aingĩ mũno kana woe ciana 10 wenda kũmenya 12% na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩa 12% nĩ kuga ciana 10 harĩ kana hena ciana hakuhĩ 2 cianjĩtie kũingĩra ũhoro kana mũtondo-inĩ wa kũnyua njohi ici ngananie na nĩtũguo nĩ maũndũ mau tũrarĩria thĩinĩ wa studio twĩna Eunice Mwathi atĩ 12% wa njĩra 12% rĩ Nĩyo prevalence. nĩyo prevalence Koguo ya ũcio nĩguo njohi. ũnyui, ũcio nĩguo Ũguo mũkundĩre. nĩguo mũkundĩre wa ciana citũ. Ũgacoka ũgakora atĩ 6.3% Ehe. nayo nĩyo prevalence ya bangi nĩyo cannabis, Ehe. tobacco kĩraikũ na kat miraa. Ndũngĩmĩta wamĩta bangi rĩ mationaga ĩ fancy mageretie kũmĩcaria tũmarĩtwa fancy nĩgetha ĩkoneke ta tarĩ kĩndũ kĩritũ maramĩta weed kindukulu kana kishash Maciĩka mametaga macio mothe no rĩu rĩ mũndũ ũngĩhitha njaga mũno rĩ kana mũthweri augaga mficha uchi hazai Hazai. Ndaugaga Weri, mũthenya weri, weri, gĩthweri. weri. Koguo tũngĩhitha mũno tũtinde tũhithĩrĩire maũndũ ciana ici ciahota kwaga kũmenya ũritũ wamo tondũ maracihe marĩtwa macio nĩgetha we ta mũciari ndũkamenye ũrĩa marauga. Aigua kishash rĩ Oguo ũgeciria kĩndũ kĩcaci kĩega mũno. ũgeciria nĩ kĩndũ kĩega no rĩu marauga atĩrĩrĩ tũthiĩ tũkagucie mũthogoto na hau ũguo na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ haha ũguo kũrĩa Chinga Boys tũkoretwo twĩkĩrĩte mĩtaratara mĩritũ mũno kwa kahinda ka mĩaka ũyũ nĩ mwaka wa kana rĩu gũtigĩrĩra ciana citũ nĩ ciatuĩka free from drugs na ũnyui wa njohi na tondũ Njoroge tũkĩte gũkũ nĩgetha tũrute mũigua na mahira maguo. Nĩguo Ithuĩ andũ arĩa moĩ Chinga Boys mĩaka mĩhĩtũku ti rĩu thaa ici nĩ kĩo cha jamii. Yes, thaa ici nĩ njega. He hĩndĩ gwakoragwo na ũnyui no rĩu naguo ndĩna arata aingĩ me thirikari-inĩ anene mũno ta Kanini Kega mũndũ ũgwĩtwo Tanerop Gathi na angĩ matongoretie ona PS wa Energy Alex Watoto. Alex Watoto nĩ ũmwe wa mũrutwo ũrĩa ũhĩtũkĩire moko-inĩ ma Chinga Boys. Yes. No rĩu acio nĩ kĩonereria kĩega kĩa arutwo arĩa mahĩtũkĩire Chinga Boys na angĩ aingĩ mũno tondũ cukuru ũcio nĩ ũrutĩte atongoria njamba nyingĩ mũno cia bũrũri ũyũ. No gũkĩrĩ angĩ rĩu makĩhithanagia nacio makanyua drugs rĩu mũno. makehithanĩria o kũu gatagatĩ-inĩ. Koguo ithuĩ rĩu tũgoka na mĩtaratara prevention measures tondũ ona Bible gũcokia Njoroge thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverb Rĩu mwarimũ wa ciara ndariganĩrwo. Yes, 27 na verses 12 yugaga atĩ mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ kuona onaga ũgwati ũgĩũka akawĩthema. Koguo ithuĩ nĩ tũrona ũgwati ũrĩa wĩho na nĩkĩo tũrarĩrĩria ũhoro ũyũ tũgitĩre ciana citũ nĩgetha itikaingĩrĩre harĩ kũnyua njohi ici na kũhũthĩra ndawa cia kũrebia. Okay. Yes. Reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ mwarimũ Eunice Mwathi Yes. tondũ nĩ mwaragia na ciana ici iria rĩngĩ cingĩrĩte mũtondo-inĩ rĩ ciugaga cingĩraga drugs-inĩ nĩkĩ? Harĩ itũmi nyingĩ citũmaga cingĩre mũtondo-inĩ kana kũnyua kũhũthĩra ndawa ici. Ya mbere nĩ peer pressure harĩa meranaga we kunda kanini na wanyua gaka kanini rĩ ũkũigua kaũndũ karĩho ona wathiĩ gũthoma hakiri igũkorwo ciĩ sawa. Nĩ ũkũhĩtũka Nĩ mathabu ũkũhĩtũka mathabu Nĩ ũkũigua kemu. no kaĩ nĩ mathiaga rĩmwe ũhenetio ũguo ũgathiĩ ũkona nduma koguo tũtingĩmera macio nĩ maheni. Yani myth, nĩ Nĩ mĩhuhu. myth, it's a myth na twagĩrĩire kũmĩ demystify tweherie matikakorwo magĩciria atĩ wanyua ndawa kana ũhũthĩre ũgucie bangi harĩ kĩndũ kĩega ũgwĩka. In fact you lose focus. Okay. So ĩyo nĩ ĩmwe peer pressure. Yes. Aciari nao nĩ maracangĩra na njĩra nene mũno harĩ kũnyua njohi na Aciari? ndawa. Yes. Atĩrĩrĩ ona tigo gũtinia Ũrĩ oho? Ndio kwega. Thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy Kibaki Hospital ũrĩa under Nairobi County harĩ gavana witũ Sakaja. Ndiraga na arwaru a mũrimũ wa higo na nĩo tũkoragwo tũgĩthondeka kũrĩa Mama Lucy. Ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa World Kidney Day nĩ tũreka kĩndũ gĩtagwo climax kũhinga mohoro ma ũhoro wĩgiĩ higo. Nĩ tũkoretwo tũgĩka free medical check up here and there mathibitarĩ-inĩ maingĩ gũkũ Nairobi na nginya matũũra-inĩ maitũ. Nĩkĩo tũka kwarĩrĩria ũhoro wa higo tondũ nĩ ũndũ higo nĩ kĩĩga kĩmwe gĩa bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ witũ. So karibu sana mũtũthikĩrĩrie na mũrie ciũria harĩa mũndũ angĩigua angĩenda gũthaũrĩrwo makĩria. Ningĩ twĩna Nancy wa ng'ombe nderwo Nancy wa ng'ombe nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wa arĩa marũmbũyanagia na ũtungata mwega wa higo. Karibu sana. Asante sana. Na ũkoragwo kũrĩa kwa mũthuri ũtagwo Kamore. Nĩkũ Kenyatta Hospital. Karibu sana. Asante. Njĩtagwo Nancy wa Ng'ombe. Profession yakwa nĩ kũrigitana ũhoro wa higo. Ndutaga hospital ũguo ũgakũra ũguo. Nĩ kũrĩ arigitani a higo bũrũri wothe. Tũrĩ ta kĩndũ 1,500 na niĩ chairperson wao. Inooro manjĩtire chairman. Ndiũĩ kana no ũndũ ũmwe. Tũrakũngũĩra World Kidney Day, tondũ ona wĩna tiramenyaga tũgakĩria andũ, "Ĩ, ambai mũrũgame hanini mũthenya wa rũciũ kwĩna ũndũ ũyũ." O mwaka Thursday ya kerĩ kana wiki ya kerĩ, whichever day gakorwo ĩrĩ thaa ikoragwo ĩrĩ the second week, Thursday ĩyo rĩ, bũrũri wothe nĩ ũkũngũĩra higo. Mweri wa gatatũ. Mweri wa gatatũ o mwaka. Thursday ya kerĩ. Thursday ya kerĩ. No onokorwo menya Thursday ya kerĩ nĩtũgakorwo ũmũthĩ no ĩkorwo ĩrĩ mweri 11, rũciũ 13 ũguo. Ũguo tũtingiuga nĩ mũthenya standard, no nĩ harĩa nĩ ya kerĩ. Na mũthenya ũcio nĩ ũkoragwo ũigĩtwo kando ria maũndũ mothe megiĩ higo, na nĩ ũrakũngũĩrwo na njĩra nene mũno nginya gũkũ Kenya, kaunti ciothe indo tũreta screening mũrimũ wa higo. No nyendaga twanjagie na mara higo nĩ ndũĩ tũraria ũhoro wacio, tũtigatukanie higo ini, higo nĩ igĩrĩ. Nĩcio icio. Na ingĩ opposite harĩa njĩte ũguo o mũndũ arĩ igĩrĩ, no ti andũ othe, kũrĩ waciarirwo na ĩmwe na ndũĩ, no majority andũ maciarĩtwo na igĩrĩ. Okorwo ndũrĩ wahũrwo mbica ũkauma igĩrĩ, no ũkorwo ũkoragwo na ĩmwe. No njĩra tũtano tũtonye maũndũ maya. Nĩ mũkoragwo mwĩna theme? Tũkoragwo twĩna theme. Kũrĩa karenda itũ wa mũtaratara nĩ harĩ theme yũkaga. Rĩu rĩ, mwaka ũcio ũngĩ kwĩna ũtiganu wa kĩrĩa kĩrarĩrĩrio. Theme mwaka ya mwaka ũyũ tũrauga, "Are your kidneys okay?" Higo ciaku na nĩ kĩũria ũrorio. Rĩu Rĩu nĩ ti kũũria ũrorio, ona ciendete higo ciaku nĩ njega rĩu. Ũrore mũndũ ũguo nĩ njega. Ĩrĩ cithiangĩte no ũtatete na function ndũngĩmenya. Tiga kũmenya nginya 90% loss harĩa yũrĩire. No rĩu nĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ silent, tũkoragwo silent disease, no ũkorwo ũrĩ onayo ĩkamenyeka yaruta certain percentage. Na nĩkĩo tuoria kĩũria gĩkĩ rĩ, mũndũ eyũrie na tũkĩũria ngũmenya nakĩ andũ tũgũthiĩ na mbere. Rĩu okorwo nĩ maũndũ matatũ tu ma kawaida, to nginya ũthiĩ thibitarĩ na wĩke maũndũ macio: ũthimwo mathugumo, marute okorwo kĩndũ gĩtagwo protein kana blood, ndũrĩ na mũrimũ wa higo. Wa kerĩ, blood pressure nayo ĩkorwo ĩrĩ normal, na tũcoke kiro kana ĩrĩa twĩtaga BMI. Maũndũ macio mothe matatũ nĩmo tũscreenaga gũkorwo magĩthũkia higo. Tũta tũma nawe haha tũkiuma thaa 5 rĩ, nĩ ngũbatara kandi kana ngũthiĩ tu screen Kenyatta? Kwĩna screening point nyingĩ mũno, no Kenyatta me hau, ona gũtirĩ kĩndũ ũkũrĩhio gũthimĩrwo mathugumo, ũthimwo cukari, ũthimwo pressure na ũthimwo BMI. Tũhũ. Anga gũcia kugĩte blood pressure nĩ kũrorwo? Ĩ, blood pressure nĩ ũkũrorwo. Na wauga cukari? Cukari ũrorwo ũrĩa wa gũthecwo haha karutwo. Blood ũgathimwo. sugar. Ĩ, ũgacoka ũgathimwo kiro na Na ũraihu. ũraihu. Makarehe ĩrĩa twĩtaga BMI, na kũrĩ ĩrĩa recommended kũringana na ũraihu wa mũndũ. No waiga harĩ mathugumo rĩ, matikahĩtũkie protein kana blood. Kana- Blood. Kana blood, thakame. Ĩ, na nĩ rĩrĩ, hau higo-inĩ harĩ kĩndũ kĩhana gĩcungi. Nĩkĩo gĩcungaga indo, thakame ĩgathiĩ na mbere na rũgendo rwayo, gĩko gĩkaumĩra mwena wa thĩ. Ũguo angĩkorwo na rĩu blood nĩ nene na protein, ũguo ũngĩona kĩndũ kĩratũma ihĩtũkĩre haha, nĩ ta gĩcungi gĩtũrĩkangu. Rĩu nĩkĩo tũmenyaga harĩ kĩndũ gĩthũkĩtie higo ĩyo. Hau nĩho science ya kuga twathima protein na twathima blood nĩ yonanagia kana wĩna thĩna wa higo. Okay. Atĩrĩ Phyllis, rĩu mũndũ mũrwaru mũrimũ wa higo rĩ, akoragwo ahana atĩa? Tondũ naigua niĩ ndithimĩtwo, no twakĩrwo tũthiĩ tũkathimwo, nĩ ngũhũrĩra njenga ndaigua ndũrie mũndũ twerwo tũthiĩ tũgathimwo. Mũndũ mũrwaru mũrimũ wa higo rĩ, rĩu tiga ithimi ici, no ũkaga thĩinĩ wa kiriniki yanyu ũkona ũyũ ma ũyũ ena mũrimũ wa higo? Reke njuge kwĩna ndariri iria twambaga tukona harĩ kũrora mũrwaru, tukona ũyũ mostly agũtũtwara harĩ mwena wa kũrora higo ciake ũrĩa cihana, kana higo ciake nĩ ndwaru. Arwaru aingĩ nĩ mapresentaga na kĩndũ ta wĩimbu wa mwĩrĩ, ũkona magũrũ nĩ maimbu, moko nĩ maimbu, kana rĩngĩ ũthiũ ũkoimba. Rĩngĩ agoka na blood pressure ĩyo twathima tũgakora rĩngĩ ti njega, na mũrwaru ningĩ agũkĩrora ndathimwo rĩ, ĩthiaga rĩngĩ igũrũ, rĩngĩ ĩgacoka thĩ igũrũ, ĩikaraga hingo ciothe ĩgĩcenjagia. Kũ-fluctuate. Ĩĩ, gwagĩũka rĩu tũthime tuone blood pressure ĩ igũrũ, ena ndariri ta icio cia kũimba ũthiũ na magũrũ, na rĩngĩ nĩ ũkoraga nginya rĩngĩ mũrwaru akwĩra atĩ aranogerera kũnogerera, tondũ kĩrĩa gũthiaga na mbere ũngĩona warwara wakinya hau ha kũrwara higo, o ũrĩa Michael ingĩiga nĩ silent, nĩ mũrimũ ũkaga kahora kahora, koguo ti mũrimũ ũingĩraga mwĩrĩ o rĩmwe. Rĩu kĩrĩa gũthiaga na mbere nĩ ũkoraga nginya thakame ta ĩyo mũrwaru ndarĩ, tondũ higo nayo no ĩteithagia gũthondeka thakame mwĩrĩ. Ũkona mũrwaru nĩ aroka na kũnogerera, nĩ gũkorwo rĩngĩ thakame ĩ thĩ, na ũkorwo nginya gĩko gĩkĩ nĩ kĩingĩhire mũno kĩambia gũthiũrũrũka thakame, ambia kũigua mwĩrĩ wĩ mũnogu, nĩ arakwĩra rĩngĩ nĩ araigua hingo ciothe e mũnogu, nginya okorwo nĩ kwambata handũ ta karĩma rĩ, nĩ arahũma. Tũngĩona sign ta icio nĩtuo tũthiaga rĩu tukona rĩu haha nĩ tũkwambia gwĩka test iria ciagĩrĩire cia gũthima, nĩgetha rĩu tũmenye mũrwaru ũyũ ena thĩna wa higo. Rĩu ithimi icio nĩcio twatarĩrio, gũthima thakame, gũthima mathugumo, tũgeka kĩndũ ta scan tũkarora higo ciaku ũrĩa cihana. Ũngĩona mũndũ tu mũimbu magũrũ, atĩ wahihinya ũguo magũrũ nĩ marahomboya, ĩyo nĩ kuonania na thĩna wa higo? Yes, kĩrĩa gũthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, higo twaiga ĩna gĩcungi, gĩcungi gĩkĩ rĩ kĩguo nĩ gũcunga thakame yaku, kĩrutaga gĩko na gĩkaruta excess maĩ, maĩ marĩa maingĩ me mwĩrĩ matagĩrĩire, na nĩkĩonaga tũthiaga bata mũnini. Rĩu gĩcungi gĩkĩ kĩngĩthũka, gũcunga kũruta maĩ mau matarendekana na mwĩrĩ, marĩa maingĩ mwĩrĩ ũtarenda, matiumaga, mambagia gũcoka thakame-inĩ, makambia gũthiũrũrũka mwĩrĩ, magathiĩ rĩu maka affect rĩu kũndũ ta magũrũ, nĩkĩo hihinyaga mũndũ ũkoga nĩ agĩa na honde, nĩ hahocerera. Nĩ ahondera. Nĩ hahondera. Rĩu kũhondera kũu nĩ maĩ mau maingĩhire mwĩrĩ, mathiĩ moka nyama-inĩ makira, rĩu wahutia ũguo rĩ, maĩ makahana ta maracoka. No no imbe tu o magũrũ, no ta rĩu rĩ, no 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 nga ndĩrahondera Aca. haha ũguo? Aca. Hĩndĩ ĩyo nginya gũkũ ũngĩambia kũhondera nĩ kuonania rĩu no magũrũ tu kana nĩ nginya moko? Aca, ti andũ othe mapresentaga na kũimba mwĩrĩ wothe. Nĩ kũrĩ mokaga nginya na magũrũ meika, na nĩ kũrĩ mokaga nginya na moko, na angĩ ũthiũ, na angĩ nginya nda. Maĩ maya nĩ mathiaga nginya gĩthũri makahinga, mũrwaru akambia kũhũma. No imbe magũrũ onakorwo ndũrĩ na thĩna wa higo? No imbe magũrũ ũtarĩ na thĩna wa higo, nĩ ũndũ wa rĩngĩ mathĩna mangĩ. Rĩu rĩu ta rĩu nĩ wonaga mũndũ atĩ rĩngĩ ũngĩthiĩ long distance, nĩ ũthire mũno magũrũ maku maika ũtagũkũnja magũrũ kana ũtakũrũgama, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo backflow ya thakame rĩ, ũgĩkoraga rĩu thakame rĩ ĩkirire na kuu ndĩracoka, koguo nginya Twĩrĩga gũthiĩ na SGR na njega twaimbire magũrũ mũno. Na tũkiuga tũtingathiĩ nayo, twathire marĩ mathaa 6, andũ aingĩ othe nĩ maimbĩte magũrũ na twathire na mũgithi na tũgĩcoka, no twaikara rĩ, magũrũ nyingĩ makĩimbũka, koguo ti thĩna twarĩ naguo wa higo. Ũcio ti thĩna wa higo, na nĩkĩo rĩu mũrateithio nĩ ta andũ ta NTSA magatwĩra atĩrĩrĩ, reke mũndũ ndagatwarithie ngari mathaa 8 continuous atoete stop off, ũtarũgamĩte handũ. Rũgama handũ nĩgetha mwĩrĩ waku ũnogoke, thakame yaku ĩcere wega, tondũ thakame yaga gũcera ĩkiraga kũrĩa thĩ, yakira kũrĩa thĩ rĩ, koragwo ĩkuĩte maĩ. Rĩu nĩkĩo ũkaga. Ĩgũikara mũno thĩ ũguo? Ona gũikara mũno thĩ ũguo ndwagĩrĩirwo. Ta rĩu njũkĩrire ndatonya ngari ndaikara thĩ, ndiũkĩra thaa 5, macio nĩ mathaa moru? Nĩ ndwagĩrĩirwo, rĩngĩ nĩ gũkorwo rĩngĩ mathaa 2 kana ithaa na nuthu, ũgokĩra ũgatembea tembea o hanini, ũgacoka Onakorwo no ũgaikara haha. thĩ, onokorwo no haha, nokorwo gũtĩkio haha, ũgatembea tembea hanini, ũgacoka ũgoka ũgaikara thĩ, nĩgetha ũhotithie thakame yaku gũcera mwĩrĩ na maĩ mau, tondũ kĩrĩa gũthiaga na mbere rĩ, thakame rĩu yahũrwo nĩ ngoro ĩdistributagwo mwĩrĩ wothe. Ya distributwo mwĩrĩ wothe rĩ, ĩna irio, ĩna maĩ mau. iria ĩna oxygen, ĩna indo ciothe. Rĩu rĩrĩa yatuĩka nĩ ya distribute mwĩrĩ wothe rĩ, gũkũ rĩu gũcoka, rĩu gwakinya nĩ gũcoka rĩ, watinda wĩikarĩte thĩ rĩ, thakame nĩ ĩgĩaga na thĩna kana ũritũ wa gũkorwo rĩu ĩgĩcoka. Ririkana mwĩrĩ ũkoragwo na artery na vein. Kwĩna mĩberethi ĩrĩa ĩcokagia thakame ngoro-inĩ na kwĩna mĩberethi ĩrĩa ĩrutaga thakame. Rĩu mĩberethi ya gũcokia thakame rĩ, ĩkagĩa na kĩndũ na ũkahora. Tondũ ĩkagũtara. Ĩkagũtara tondũ ũikarĩte o handũ hamwe, ndũratambũrũkia magũrũ, ndũrakũnja magũrũ, rĩu ĩkagĩa na kũremwo nĩ gũcokia thakame na rũgongo. Rĩu nĩkĩo wonaga yakira, rĩu thakame yakira na kũu kĩanda, magũrũ magoka makũnja. Reke njũrĩrie atumia either rĩrĩa mohete nda kana ona magĩa ciana, magakorwo magũrũ mao nĩ maregire kũimbũka, ũcio nĩ thĩna wa higo? Mũtumia wohete nda na mataragĩa matimbaga magũrũ amwe, ndiũĩ kana nĩ othe, tondũ ingiuga nĩ othe ingĩũrio to karĩ igana njũĩ. Reke njuge no rĩu ningĩ agĩa ona arĩkia kũgĩa mwana rĩ, ũkona magũrũ nĩ ta maregire kũimbũka. Ũcio nĩ thĩna wa higo? Reke njuge, wa mbere ti thĩna wa higo harĩ atumia, no nĩ kũrĩ amwe ĩkoragwo ĩ thĩna wa higo, tondũ wa mbere hena atumia mena nda madevelopaga kĩndũ ĩtagwo blood pressure, pregnancy induced blood pressure. Na nyamũ ĩno nĩ yũkaga ĩgakinya handũ ĩkarehe mĩrimũ ĩngĩ ĩtagwo ta eclampsia na pre-eclampsia, mũrimũ wa kũhũra thakame mũtumia ena nda. Ũcio naguo nĩ ũrehagĩra higo thĩna na ũgakorwo higo ciaku nĩ cirafail. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo wa atumia ũguo moimbaga magũrũ, o ũrĩa mwana arathiĩ ikũrũkĩte, athiaga akomeire nginya mĩkiha ya thakame na mĩkiha ya nerves haha kĩanda iria cikontrolaga mwena wa magũrũ na gũkũ kĩanda. Rĩu nĩkĩo wonaga rĩngĩ nĩ maroimba. Rĩu nĩ twĩraga atumia ona angĩkorwo wĩna nda, rĩu twĩna nda rĩngĩ nĩ tũhocagĩrĩra, ũkaigua ndũrenda gũthiĩ, ũrenda o gũikara. Nĩ tũtaragĩria atumia kinya kinyũkithagia umagara, tiga gũtinda o hau, ona ambata stairs first floor, ikũrũka o rĩngĩ, nĩgetha onawe thakame yaku ĩcere mwĩrĩ wega. Arĩa makaragia mahiga magũkorwo nĩ ũndũ wa indo iria marĩaga no irehe thĩna wa higo? Reke njuge gũkaria mahiga mau rĩ, ti wega. Ũngĩona mũtumia agĩkaria mahiga rĩrĩa ena nda, nĩ kuonania hena kĩndũ mwĩrĩ wake ũraga. Kwĩna minerals atarĩ. Hena minerals atarĩ, na agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ achekwo nĩgetha aheo supplement, ndawa iria cigũteithia mwĩrĩ wake ũgĩe na mineral icio ciraga mwĩrĩ. Nĩkĩo magĩaga na kaũndũ ga kwenda Craving. gakirĩkwa ga kwenda kũrĩa mahiga mau. Magĩrĩirwo makona ndagĩtarĩ, makagĩa na gĩthimo, tondũ hena mineral mwĩrĩ wake ũraga. Atĩrĩrĩ Nancy, nĩ maũndũ marĩkũ marehaga thĩna wa higo? Tondũ he baba mũkũrũ watwĩraga, tigai kuongerera cumbĩ nyama, nĩ mũgũthũkia higo. Mĩaka ya nakũrĩa tu atĩ ĩ tondũ ĩndũ ũrĩa mũndũ endaga mũno kanyama kwanja ka njino, nĩ ũrenda gũkahutithia, nĩ ũrenda kũhutithia ehe. Higo tugaga ti kaingĩ ũngĩmĩkora ĩrĩ primary disease, atĩ mũrimũ werehe ũrĩ original. Ĩkoragwo ĩrĩ complication ya mĩrimũ ĩngĩ, mũno mũno wa cukari, wa pressure na infection o yothe ĩngĩgera ngothi-inĩ kana in the throat ĩthiĩ ĩingĩre higo-inĩ ĩcithũkie. Macio nĩmo maũndũ marĩa matatũ moyo. Harĩ o maũndũ mangĩ ta mũrimũ wa thũngĩ kũrĩ arũme, ya mburoka mathugumo kuma, tũmĩtaga BPH kana prostate ĩrĩ enlarged. Maũndũ mothe mangĩtũma mathugumo matigaikũrũke bladder-inĩ, onamo nĩ monekanaga makĩrehe thĩna wa higo. Harabu harĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ ho, age. Mĩaka. Mĩaka. By the time andũ marĩ 75 years gũthiĩ na hau, almost half nĩ makoragwo na some form of kidney disease. Tukauga higo ikũraga o ta ciĩga iria ingĩ ciothe. Ona higo nĩ igũtaraga o ta ngoro? O ta ngoro, o ta o ta ũrĩa brain. tũgĩaga mĩgũtha. Brain ĩ, onacio no irakũra, na gũtuĩkaga cianjagia gũkũra kuma mĩaka mũndũ arĩ mĩaka 60 gũthiĩ na mbere. Ũguo andũ acio nĩ magĩrĩire gũikara magĩthimagwo. Ũkanjia kũ lose, warora higo ũguo igana rĩ, ĩrĩ na minute indo twĩtagwo glomeruli nyingĩ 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 nyingĩ. Rĩu ũrĩa ũrakũra ithiaga inyihĩte, inyihĩte. Ona harĩ hĩndĩ theme ũrĩa ũkũnjũragia, theme ya mũrimũ wa higo rĩ, kwĩ mwaka theme yarĩ "Kidneys age with you". Rĩu nĩ kuonania macio nĩmo maũndũ marĩa mangĩrehe mũrimũ wa higo. Harĩ Halafu harĩ lifestyle, ngwendaga kũmenya atĩrĩ, ta kuma rĩu rĩrĩa tũkĩrire rũcinĩ rĩ nginya rĩrĩa tũrĩkoma rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ wĩkoraga nĩ ũreka makarehe thĩna wa higo? Rĩu ũmũthĩ twenda kuga kuma ũmũthĩ tũkwambĩrĩria gũkĩgarũra. Wa mbere ona ũtaga gwĩthimwo ũmũthĩ nĩ njũĩ mweri ũyũ ndũgũgĩthira itathiĩte gũgĩthimwo. Nyanjirie kuga Kuma rĩrĩa njũkĩrire rũcinĩ. Nyanjirie kuga atĩrĩrĩ, higo nĩ gũkorererio ikoragĩrĩrio mathĩna nĩ maũndũ mangĩ. Nĩ gũkorio. Gũkorio, ĩĩ, nĩ gũkorio kũu nginya indo andũ mehakaga ũthiũ. Atĩa atĩa? Ĩĩ, ma chemical, tondũ kĩndũ gĩothe ũngĩnyua kĩrĩ poison kana warĩa kĩrĩ poison rĩ, thakame, a quarter of your blood at every 1 minute, okorwo wĩna rita 5 cia thakame, ũ divide by 4, ũmenye that amount of blood ĩrĩ higo-inĩ ĩgĩthambio. O warĩa ciauma nda ciathiũrũrũka, indo ikagererio higo-inĩ, ikerio, ĩkorio haha nĩ sawa, okorwo nĩ sawa ikahĩtũka, okorwo ti sawa ikanjia kũng'eng'ana na kũruta. Ona ndawa iria tũnyuaga. Ona ndawa iria tũnyuaga, kũrĩ iria iteagwo nĩ, irutagwo nĩ higo, kũrĩ iria irutagwo nĩ ini, no majority yacio irutagwo nĩ higo. Rĩu rĩrĩa ithiĩte hau, onokorwo nĩ ma poison macio ndĩrauga andũ mahakaga, imwe ikoragwo irĩ beauty products andũ mahakaga poison. Nĩwona ta ũrĩa andũ mahuhagĩra ndawa, ndawa, mĩmera. Mĩmera na nyamũ. Ũngĩthoma instruction cia indo icio ciothe, ona cia ndawa ya ngũngũni na mende, nĩ ĩragwo ũprotect maniũrũ, wĩkĩre gloves, ũguo nĩguo kwĩragwo, tondũ rĩu yaingĩrĩra ĩgũ penetrate haha ũguo ngothi-inĩ, ĩingĩre ĩthiĩ higo-inĩ. Rĩu kũrĩ iria higo ĩkũhota kũruta, no process-inĩ ĩyo ya kũruta rĩ, ĩgathũkio nĩ iria ingĩ, nĩkĩo rĩu gĩcungi kĩu gĩtũrĩkaga. Haya, rĩu maũndũ maya mangĩ namo makoragia rĩ, kĩndũ gĩothe kĩngĩkũrehera mĩrimũ tũreta lifestyle disease ta diabetes na hypertension, ũndũ wothe ũrehaga hypertension na diabetes wagĩrĩire basi kũweherera, tondũ wauma hau Ũngĩkorwo wĩ nacio already. Okorwo ũrĩ nacio rĩ, harĩ ũrĩa ikontrolagwo, okorwo nĩ ta gũcontrol cukari, kũrĩ ũrĩa, kũrĩ ndawa iria inyuagwo, ũgathiaga kiriniki o wega, harĩ irio wĩrĩtwo ũrĩe na ndũkarĩe. Rĩu ũguo nĩguo kũgeria kũmĩteithĩrĩria, tugaga prolonging effect iria mũrimũ ũyũ ũrĩ naguo higo-inĩ. Haya, maũndũ mangĩ namo nĩ accident. Ũngĩona andũ aingĩ mahũrĩtwo, manyitĩtwo nĩ accident, magaita thakame nyingĩ mũno, thakame ĩka reduce, karĩa gatigarire kanini rĩ, mwĩrĩ ũkeyũria, ĩ nĩ higo ciĩna bata ĩ, kana nĩ brain ĩ, kana nĩ ngoro, ĩkauga higo etererai, ikahinga, ĩgatiga kũruta wĩra. Hau nĩho ciumanagia. Ikarai horoho. Itererai hau, brain nĩ serious na ngoro nĩ serious, icio no nginya inyite. Hau nĩho bleeding yumaga, kũharwo. Nona ciana iria iharagwo mũno Mũno. Kĩrĩa iramera magego. Ona thibitarĩ tene nĩ ciandĩkagwo tũposter tũu, mtoto anahara, mpe maji mingi. Nĩkĩo meragwo manyue maĩ, alusu maĩ maingĩ rĩ, marĩa magũtigara manyihie pressure rĩ, pressure ĩngĩthiĩ thĩ nayo higo no kũrũgama ĩrũgamaga. Kũharwo, gũtahĩka na burns, andũ arĩa manahĩa makoragwo na mahĩa, Makahĩa mwĩrĩ. Ĩ, makahĩa mwĩrĩ, onao no manyitagwo nĩ mũrimũ wa higo hau hau, no icio tũciĩtaga acute. Ona malaria, infections ta malaria, no yo nĩ reversible, no ĩno ya lifestyle, ĩno complications ciayo nĩ lifestyle rĩ, ĩthũkagia pole pole but over a long time and permanently, no ici ingĩ nĩ reversible. Nauga tondũ ndanona cases cia atĩ ũgathiĩ kwanja na gũkũ Northern Kenya, anga he fever ĩkoragwo kuo, yumanaga anga na rwagĩ rwa nakũu. Dengue fever. Dengue fever. Mũthuri wathire kuo acokire agĩtuĩka atĩ onakorwo nĩ athondekagwo rĩ, atĩ malaria macio nĩ mathũkĩtie higo ciake. Rĩu nĩ malaria mathũkagia kana nĩ ndawa cia malaria? Nĩ malaria, malaria macio. Higo yauma yanjagia mĩcipa mĩnene mũno, ĩgathiĩ nyihĩte nyihĩte, tũgatuĩka tũmwe tũigana njuĩrĩ tũrĩ higo-inĩ. Malaria nĩ marehaga kĩndũ kĩhanaga ta bleeding inside, ĩkablock rĩu tũveso tũu tuothe twĩ higo-inĩ rĩ, tũkablock, tũtirahĩtũkia thakame. Kaĩ malaria me moru atĩa ĩ? Nĩ moru mũno. Ona ũngĩrora rĩu mũrwaru ta ũcio, hĩndĩ ĩrĩa arathuguma mathugumo, arutaga mathugumo mahana Coca Cola. Ĩni. Ma brown. Ma brown, ĩ, mahana kabisa. Metagwo majani. Ĩ, one. Rĩu rĩ, twĩ haha rĩ, ingĩthiĩ bata kana mũndũ atwĩrorera rĩ, nĩ mathugumo marĩkũ maku ũngĩrora wone ai rangi ũyũ rĩ, nĩ batiĩ gũthiĩ kũrorwo mũrimũ wa higo? Rangi wa mathugumo tũwĩtaga amber. Amber nĩ ta Fanta dilute, ndagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ clear ta maĩ. Ĩngĩkorwo ĩrĩ clear ta maĩ, nĩ kuonania area ya kũruta maĩ nĩ ĩraruta, no area ya kũruta gĩko ndĩraruta. Ona gũtuĩka ũngĩkorwo ũnyuĩte maĩ maingĩ mũno, nĩ ũgũthiĩ maita maingĩ na marĩ dilute. Haya, harĩ rangi ũcio na ũngĩ ũthiĩte kũhana wa majani chai, ta gaturungi, no makorwo marĩ marangi merĩ, no ũmwe ũrorete towards yellow, ũrĩa ũngĩ ũrorete towards maroon, ta tarĩ majani. Mothe nĩ normal. Ĩkũnunga? Kũnunga rĩu wambe ũrie kana nĩ ũnyuĩte maĩ ma kũigana. Nĩ kũrĩ andũ kuma ũkĩrire rũcinĩ na nĩ ararũma kĩndũ. Haha Ĩĩ. ndĩthiĩ gũkĩrũka bonji rĩrĩ ĩndĩ ũkĩona no kombe concentrated. Halafu kũringana nĩ kĩ ũrĩte, no igua indo cio higo ĩraruta gĩko gĩothe, ĩreta gĩko mwĩrĩ kĩrĩa ũrĩire, depending kana nĩ ũrĩire very spicy food, ũgũciguĩra hau, kana nĩ njohi, nĩ ũkũigua ĩkĩnungĩra hau. Kana nĩ ndawa ũranyua cia ndagĩtarĩ, onacio nĩ ũkũigua ikĩnungĩra Rĩu ũguo kwĩ mwĩrĩ ũcio. Antibiotics ũiguaga mathugumo macio ti mega. Ti mega, yani hena mũrukĩ fresh, yani Ona mwerũ. Nginya thithino ũkaigua nga thithino ĩyo Ĩĩ, nĩ mwĩrĩ. Nĩ ĩranunga ndawa. Nĩ ĩrageria kũruta. Hĩndĩ ĩyo rĩ, higo irĩkũ? Nĩcio Gatuĩka ticio atĩ ici. Rĩu nginya nĩ ũranunga antibiotic mwĩrĩ rĩ, gĩtikũkĩonania wĩ mũhũre mũno. No nacio no igua rĩu wathikĩrwo nĩ ũracigua kuo, nĩ harĩa rĩu ĩrageria kũruta na njĩra ciothe ĩrĩa ĩngĩ through the O skin. nĩ gũtharĩkĩra Ĩ, nĩ thĩna ũyũ wehere mwĩrĩ. Wehere mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ agĩkũhe ndawa rĩ, tondũ kwĩna andũ ndanaigua mũndũ rĩngĩ akaheo ndawa cia hypertension, ũkaigua nĩ ararwarire mũrimũ wa higo, either nĩ misdiagnosis ka hihi nĩkĩ kĩngĩtũma, tondũ ka hihi nĩ gũkĩgũra kũrĩ pharmacy, agakĩgũra ndawa tu ũguo cia hypertension, agũkaigua ĩhĩ atĩ pain killers iraha thĩna wa ngoro. Ah, no, thĩna wa higo nĩguo. Harĩ maũndũ merĩ wauga hau, atĩ ararĩ na hypertension, araheo ndawa, ararwara higo. Tugaga hypertension na mũrimũ wa higo nĩ ta ũrĩa kwĩragwo the egg and the chicken. Twanjagia debate ĩyo, nĩkĩ kĩanjirie, nĩ matumbĩ kana nĩ Nĩ gacui. Nĩ gacui. Mũrimũ wa higo no ũrete pressure, na mũrimũ wa pressure no ũrete higo. Ciothe. Anything, any of them can lead to the other one. Ta rĩu nĩgetha mũndũ amenye nginya akinye thibitarĩ anjagia na pressure, agĩthiĩ kũrorwo rĩu pressure ĩrarĩhwo nĩkĩ rĩ, ĩkarorwo ĩgakorwo nĩkĩ nĩ higo ciateire. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Wa kerĩ rĩ, nĩ kũrĩ ndawa ciũĩyo nĩ ithũkagia higo, na mũno mũno irĩagwo nĩ inyuagwo nĩ andũ nĩ ũndũ wa pain. There is a group of drugs ciĩtagwo non-steroid anti-inflammatory drugs, NSAIDs. Rĩu icio nĩ ikuagĩrwo mũno na nĩ cionekanaga nĩ ithũkagia higo, na overdose ya madawa meho. Kũnyua ũrĩa gũtagĩrĩire. Ũrĩa gũtagĩrĩire. Kau hĩndĩ wĩragwo 1 times 3, ingĩnyua 1 times 4. Na ũmenye rĩu hĩndĩ ũranyua rĩu, ũmenye 1 times 3 nĩ kuga ndawa ĩyo ĩraruta wĩra mwĩrĩ waku mathaa 8, nĩgetha mũico wa mathaa 8 rĩ, higo ĩkorwo yaruta ũrĩa tugire tũramatwara kĩoro, ĩkorwo yaruta nĩgetha ũtanoerere ĩyo ĩngĩ. No rĩu wanyua before, ũkona rĩu hena mathaa 2 ma ku overlap ma ndawa ĩrĩ ĩno ĩrĩ na a very large dosage in your body. Handũ maroiga cumbĩ na cukari na njohi na mĩratina ĩngĩ andũ marenyuithia gũkũ atĩ ĩrwarĩtie mũno athuri. Nĩ ũiguĩte ũguo? Nĩguo. Mĩratina. Nĩguo. Mekũnegena mũno na ũcio nĩ ngarũkamĩrĩra njenga tũkaria ndeto icio mũthenya wa rũciũ, atĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ matararĩ na no hihi nĩ ũndũ wa gũkĩnyua mĩratina kana njohi kana ona nginya maĩ, atĩ ũgatuĩka atĩ mũnyuĩre mũtũra tũnyue ngirathi 8 mũthenya. 8. Atĩ ningĩ atĩ ũngĩwanyua ningĩ maĩ mũno atĩ no ũrehere higo mathĩna. Rĩu nĩ kũkwega na ithuĩ ithuĩ nĩ tũthĩnĩte mũno. Reke njuge kĩndũ gĩothe rĩ, nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na control. Kĩndũ gĩothe no mũhaka gĩkorwo na gĩthimo. Moderation. Moderation. Ti kuoya kĩndũ ta rĩu, ona rĩu njohi ĩgĩtuĩka nĩ yakinya handũ nginya ĩgathũkia higo rĩ, mũndũ ũyũ anyuire njohi akanyua ĩtarĩ na moderation, koguo nginya gĩthimi gĩakĩra kĩahota higo ciake. Ririkana okorwo nĩ kĩndũ ta njohi rĩ, ũkoraga mũndũ nĩ ahũra mĩcuba 8, mĩcuba 6, na angĩ manyuaga nginya mĩcuba 4. No aragĩthiĩ bata, aragĩthiĩ gũthuguma. Nĩ arathiĩ bata, no ririkana arathiĩ bata na higo iria rĩ, nĩ ara O nĩ cirĩ araciteng'eria wĩra. Nĩ araciteng'eria nĩgetha Gũtuĩkaga nĩ cicooke. Gũthambia mwĩrĩ. Nĩ ũrathambia mwĩrĩ, koguo korwo nĩguo makiugaga noguo tiguo kwagĩrĩirwo gũkorwo Kwagĩrĩire medically. atĩa? Tondũ rĩu rĩ, higo ici nĩ ũrarutithia wĩra mũingĩ makĩria. Guo ũkĩrutithia wĩra mũingĩ makĩria rĩ, nĩ hakinyaga handũ nayo ũngĩteng'era mũno, ũteng'ere mũno, ũkinyaga handũ ũkaremwo. Ũkahũma. Ũkahũma. Nĩ wahũma rĩ, ũgacat nĩ wanindi gũikara thĩ. Rĩu o ũguo noguo higo citũ cihana. Ona rĩrĩa mũra twĩra ũhoro wa Valentine, nginya kawaini nĩ koru kutukaga atĩ kwanja ona waini anga nĩ njũru mũno ũngĩnyua nyingĩ, atĩ nĩ kũhũra higo. Noguo ndoigaga kĩndũ gĩothe tũhũthĩre in moderation. Nĩ tũtige gwĩka ũndũ tondũ kana kũhũthĩra indo tondũ ciĩho. Tũnyuage nyingĩ, tũkanyua nyingĩ ti wega, tondũ nĩguo ũkũhũmia higo ciaku na nĩguo kũhũmia body system ciaku. Kwĩna harĩ mĩĩrĩ-inĩ itũ rĩ, hena body organs 5 iria cirĩ cia bata mũno na cirutaga wĩra hamwe ci ciothe. Twambĩrĩrie na ngoro. Ngoro nĩ ĩteithagia mwĩrĩ witũ gũkorwo ũkĩhũra thakame ĩyo na kũ-oxygenate thakame, nĩgetha thakame ĩtuĩke oxygenated harĩ lungs, ngoro ĩkahũra thakame ĩgatuĩka ya gũ-circulate mwĩrĩ. Nĩ ũkaga kĩndũ ta lungs. Lungs nĩcio ci-oxygenataga thakame, mahũri nĩcio citeithagia tũhuhie na nĩcio citũmaga mwĩrĩ witũ ũgĩe na that oxygenated blood na maũndũ mothe, na kũingĩria nginya rĩera nginya na kĩna kũruta rĩera rĩrĩa rĩtarendekana ta carbon dioxide. Alafu nĩ hokaga kĩndũ ta brain. Brain nĩ organ ĩmwe ya bata mũno, na ũrĩa ndĩrakwĩra ndĩritũ nĩ atĩ organ ici cirutaga wĩra hamwe. Thakame ĩngĩaga kũhũra wega ĩthiĩ brain, brain nĩ gũkua cikuaga, tũkagĩa na brain damage. Nĩ hokaga na kĩndũ ta higo. So wanjĩra nĩ heart, nĩ ngoro, wanjĩra kidneys, na wanjĩra lungs, na brain, na brain, na nĩ tũkĩrĩ na kĩndũ ta pancreas. O pancreas ĩrĩa rĩu ĩteithagia rĩngĩ gũ control okorwo nĩ ta cukari ũcio mwĩrĩ witũ, tondũ nĩguo producaga hormone ta insulin, ĩno pancreas. Rĩu organ ici cia mwĩrĩ rĩ, cirutaga wĩra hamwe. Nĩ ta ũrĩa tuga multidisciplinary team. Marutaga wĩra me So hamwe. nĩ timu. Nĩ timu ĩkoragwo ĩ hamwe. Koguo rĩu ona rĩrĩa wanyua, wahũndũra mĩcuba yaku kana mũratina waku wanyua wĩ mũingĩ, ũgũthiĩ nda ũkambia kũ-digestwo, wa digestwo rĩ, ũkoererwo nĩ ũndũ nĩ fluid. Fluid ĩgathiĩ ĩkambia gũ-circulate hamwe na thakame, rĩngĩ ĩka-dilute nginya thakame mũno, yakinya harĩa higo-inĩ gĩcungi-inĩ rĩ, ĩgakorwo overdo-ĩte. Ũndũ ũcio nĩ ũkĩririe gĩthimo kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ gũkorwo limit ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkua. Rĩu higo cigakinya hau nacio cikanoga, cikaremwo nĩ gũcunga. Na nĩkĩo rĩu twĩraga mũndũ atĩrĩ, okorwo nĩ ta njohi ta ĩyo rĩ, tiga kũnyua njohi, no angĩkorwo no nginya ũnyue, mĩnyue na gĩthimi. Tiga gũthiĩ ũgaikara thĩ ũgetia, na andũ maigaga ĩni anga arakĩracia irio hau hau hau. Tugaga atĩrĩrĩ, ndingĩthũkũma riũa-inĩ na ndĩre riũa-inĩ nĩ ngũranga. Twĩmenyerere na arĩa mararacĩrio, ririkana nginya tũmĩaka no tũrathiathia. Koguo rĩrĩa waiga nĩ ũkũranga, ririkana noguo ũrathũkia higo ciaku. Nĩ ũtanare mĩtũkĩ. Teke tũke ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro wa thigara. Thigara nĩ ihũranaga na higo. Thigara ciũĩ ona gũ constrict, ndiũĩ ingĩciĩta atĩa na Gĩkũyũ, gũkunderia, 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 ka kũhiũkia, kũhiũkia mĩcipa, mĩkiha. Okay. Kana nĩ ya gĩthũri, nĩkĩo ũiguaga marĩ na thĩna ũcio wa kũhayahaya, makanyitwo nĩ thĩna fulani wa higo. Rĩu nginya higo noguo. Na nĩ wamenya nĩ tugire higo distribution yayo ya wĩra wayo ĩrĩa ĩrutagwo nĩ mĩkiha. Ũguo kĩndũ o gĩothe kĩra affect mĩkiha nĩ kũ affect higo. Hau nĩho ciũkagĩra. Ĩ ndawa ici mũtũmagĩra cia kũbanga ũciari nĩ kũrĩ ihũraga higo? Ndirĩ ndĩraona study yugĩte, ndĩrona gũtuĩka science no ĩrathiĩ na mbere ona tũkomete, ona tũkĩrĩte ona hwaĩ kũrĩ ũndũ ũramenywo mwerũ, no iria iratũmĩka harĩ iria irĩ in the market list, science ndĩcikuruhanĩtie na gũthũkia higo. Teke tũke rĩrĩ, maũndũ maya wagweta, maya mothe mwagweta, mauga ngoro, mauga kidney, mauga mahũri, mauga brain na pancreas, nĩ rĩrĩa mũroiga atĩ tũthimwo pressure, tũikarage tũgĩthimagwo cukari rĩ, nĩkĩ? Tondũ niĩ thimagwo ingĩigua ta ndĩrarĩo nĩ kamũtwe, no coka nĩ ndĩratũmbũta gũkũ ũguo, ndingĩtindanĩra. Hau nĩho hihi hakoragwo hena thĩna, atĩ ndũrĩ wenda kũmenya status yaku ũrĩa ĩhana. Tugaga maũndũ marĩa harĩ maũndũ preventable na maũndũ mamwe ti preventable. Ta rĩu ona mũrimũ ũyũ wa higo kũrĩranaga in homes, ĩyo ũrĩa ũiguaga hereditary, hereditary, ũkaigua andũ othe kwanyu nĩ marĩ thĩna wa maru, arĩa ũngĩ nĩ marĩ thĩna wa maitho, ũguo ona hereditary no ĩkoragwo naguo na mũrimũ wa higo. So ya hereditary there is nothing you can do. Okorwo waciarirwo lineage-inĩ ĩyo ya genes iria ikoragwo higo nĩ affectagwo nĩ maũndũ rĩ, ĩyo ti thĩna. No marĩa ũngĩ prevent ta tugaga nĩ iria modifiable, blood pressure na diabetes. Koguo ũngĩthimwo pressure ĩmenyeke ĩ high rĩ, Ona no reduce na yage gũgatuĩka mũrimũ wa higo kana ĩkorwo ĩrĩ under control. Na ningĩ onokorwo to mũrimũ wa higo, blood pressure in itself ĩ mathĩna mangĩ, no ĩrehe stroke na maũndũ mangĩ maingĩ ta macio. Ũguo o ũrĩa ũramenya tene atĩ wĩ naguo rĩ, noguo ũrarigitwo wega na noguo ũra take measures cia kũ reverse. Ona cukari no taguo, wamenya wĩna cukari thaa ici, ũgaikara wĩna control, tondũ waikara na cukari ũtarĩ controlled, ũthũkagia ciĩga ingĩ. Ningĩ ĩthũkagia to higo theri, cukari ũthũkagia higo iria twĩtaga macrovascular vessels iria nene, ĩthũkagia ngoro, ĩthũkagia maitho, ĩthũkagia mĩkiha ya magũrũ. Nĩkĩo waigua mũndũ nĩ arengirwo kũgũrũ, ũrĩa ũngĩ ndonaga. Nĩ maũndũ rĩu ta macio, no ĩrĩ in control ndĩkinyaga hau. Nĩkĩo maũndũ macio mothe modifiable, marĩa preventable, nĩmo twaragĩrĩria, marĩa there is something you can do about them. Ũngĩtuĩka nĩ na nĩ mwageithio mũthuri wĩtagwo Mũcina. Mũcina twathomaga nake tene mũno. Mũcina aratũrorera e kũrĩa Transmara. Na ngwĩciria Mace nĩ ũkũhe nginya ciũria iria andũ marakĩũria, na aroria atĩrĩrĩ atĩ cuka tũtinakindĩra ũhoro wĩgiĩ cumbĩ. Cumbĩ ũyũ twakayagĩrĩrio nĩ aciari tene rĩ, atĩ tigai kũrĩa cumbĩ mũtigathũkie higo rĩ, ĩthũkagia higo ata? Cumbĩ ũhana ũũ. He experiment twekaga cukuru tene yarĩ ya osmosis. Mwekĩraga cumbĩ waru. Na waru, mũikaikara after some hours mũgakora maĩ maumire kĩraĩ maingĩra mahĩtũkĩra waru-inĩ moka cumbĩ-inĩ. Ũguo nĩguo mũtugo wa cumbĩ na maĩ. Harĩa hothe cumbĩ ũrĩ, maĩ no kũbuata mabuataga ho. Rĩu nĩkĩo ũhoro ũcio wa gũkorwo na fluid overload, okorwo wĩna maĩ ta rĩu ona mũndũ ũtangĩenda gũthiĩ kĩoro, nĩ ndonaga andũ magĩthiĩ thabarĩ makauga agũcama cumbĩ, agacũna. Agũcũna cumbĩ nĩgetha anyitĩrĩre maĩ make mwĩrĩ. No na mũno mũno thĩna ndũkoragwo ũrĩ cumbĩ wa metha-inĩ ũyũ twĩtaga table food, ũcio wa gwĩkĩra. Nĩ indo imwe preserved cikoragwo ciĩkĩrĩtwo cumbĩ ũmwe mũingĩ mũno ũtangĩmenyeka ũkoragwo haindĩte kuo. Oko preservatives. Preservatives in the form of preservative nĩguo mũru gũkĩra ũyũ wa irio, tondũ wa irio rĩ, ndũngĩrĩ ĩtigaka ka haha mwena-inĩ makona. Tigona kamwena. Ta rĩu irio cia kawaida iria ciĩkĩrĩtwo ta nyama igekĩrwo cumbĩ tu cia gũcama rĩ, ti cumbĩ ta ũcio. Harĩ irio nginya iria twetaga preservative method ciĩtagwo salting, ĩkarindwo na maĩ meho ma cumbĩ. Rĩu nginya wanyu ona gũtirĩ maĩ mangiuma. Gwata Ũguo nyama. Ũguo na ndũgũ thakame ndĩgũthambio ũrĩa agire gũthambio, na ĩni waste product irĩ mwĩrĩ ikũnyitĩrĩrwo no higo ithiĩ na mbere gũthũkio higo ĩrĩa. No mũno mũno preserved foods nĩcio ciaragĩrĩrio gũkĩra ici cia kũruga, tondũ ona ikĩrĩ ndũrũ cumbĩ nĩ ũkũrĩa. Thank you. Phyllis na Nancy, tũngĩkinyũkia ikinya rĩngĩ nĩ kuga ĩyo ngwĩciria ĩyo tu tauga nĩ preventative medicine ĩyo tu nĩ kũ prevent, nĩ kwĩgitĩra. Rĩu reke tũke rĩrĩ curative. Rĩu nĩ woka nĩ rwĩragwo wo higo ciaku nĩ njũru, nĩ irĩ stage tũrĩa twĩragwo ta cancer, nĩ irĩ stage, ikerwo hĩ hĩ ikinyĩte hana higo rĩ, nĩ ciĩcokagia ũrĩa irarĩ tene. Hihi ũngĩcenjia maũndũ marĩa maratũmaga higo yaku ĩthũke rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtiga na higo ĩkĩerũhie rĩngĩ? Ũngĩtigwo ningĩ na ĩmwe rĩ, Ĩyo ĩmwe nĩ njiganu? Waigua ciũria icio ciĩ njega? Ibuatanĩte wega. Batanĩte wega. Iti njega? Mũno. Nĩ icio nĩ ciũria njega mũno mũno. Icio ticio andũ mabatiĩ kũrania kũrĩa o mũkĩaragia ciaca iria mũratinda mũgĩkũgĩra. Rĩu ũmũthĩ mwae mũtige ndeto cia ciaca na nĩ ũhoro wa higo ciaku, tondũ ici ti cia mũteti, ici nĩ higo ciaku we mwene. Gĩkĩ nĩ kĩũria kĩega mũno, Ndĩritũ, tondũ reke njuge mũno mũno rĩ, kĩrĩa twĩkĩte na especially ithuĩ tũrĩ third world country, nĩ tũtikoragwo na kuoya gwĩka mũtugo gũthiaga gwĩkwo ithimi tene. Ta rĩu ũrĩa tũreka right now, tũreka screening na nĩ ũgũkora tũreka nginya free mathibitarĩ maingĩ Kenya yothe, tũgĩ celebrate mũthenya ũyũ wa mũnene wa mĩrimũ ya higo. Rĩu ũgakora andũ anini mũno nĩo mekwĩyumĩria, namba nini mũno, koguo mostly Tau nĩ njĩrega gwĩkwo last year, mwaka ũtio ndĩrekwo, no nĩ njĩkaga mweri wa ĩnana. Tutioyaga wĩta kamũtugo ithuĩ gũthiaga thibitarĩ na kwĩra thibitarĩ, hĩ ndagĩtarĩ, ndoka tondũ ndĩrenda kũmenya ũrĩa hana kana mwĩrĩ wakwa no ũkorwo na thĩna. Koguo ũkoraga mahinda maingĩ tũkinyaga thibitarĩ rĩrĩa twĩhĩirwo. Na ngĩoerera kaũndũ kau nĩ kuga atĩrĩrĩ, thimu itũ ya mwaka ũyũ tũramĩarĩrĩria ũhoro wa detect early, menyekana tene, nĩgetha tũrigĩrĩrie ũgwati wa gũkorwo rĩu nĩ wakinya kĩwango kĩu nĩ cikuire biũ. Nĩguo tũraiga arwaru. Koguo ikuaga hanini hanini. Niguo tutathie twiga ni kindu githiaga Kahora. Kahora ni githiaga na stages. Riu guoka ni stages cia gukua kukua higo ri tukorwo na stages ithano. Kenya andĩke icio. Ehe, stage ithano. Ya mbere. Tukorwo na stage 1. Mũrwaru ũyũ wĩ stage 1 rĩ, nĩ tuge most nĩ wona arwaru a cukari na arwaru a pressure. Nĩ waigua nĩ twatarĩrio twerwo cukari na pressure nĩcio mostly nĩ the most leading cause ya kidney failure worldwide. Na ngĩongerera the most leading cause ya kidney failure worldwide ke nyongerere njuge bado harĩ andũ 10, mũrĩ andũ 10 handũ ũmwe wanyu ena higo. Koguo 10% ya population ya worldwide nĩ arwaru mũrimũ wa higo. Koguo nĩ namba nyingĩ mũno. Koguo nĩkĩo mũrwaru tũraiga. Ithuĩ tũrĩ haha tũraigana. Tũtikinyĩte 10. Ithuĩ rĩu haha tũrĩ ana wongerere mace na kanda ingĩ. Ũrenda kuga harĩ ithuĩ 10 rĩ. Harĩ 10. Harĩ mũndũ ũmwe ena thĩna. Ũmwe witũ ena thĩna wa higo. So rĩu nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, detect early, thimwo tene, screening ũmenyekane tene. Rĩu andũ aya a mũrimũ wa cukari rĩu nyuma harĩ na andũ aya mena mũrimũ wa blood pressure rĩ, nĩwonaga nĩmeragwo ta rĩu baba witũ nĩeragwo no mũhaka athiĩ kiriniki o mweri o mweri thutha wa mĩeri 2. Tuataka mũtugo kũrũmĩrĩra ndagĩtarĩ waku, ũthiage check up every now and then. Nigetha kũngĩgakinya handũ ona nĩwakinya nginya stage 1, ndagĩtarĩ nĩakũmenya tene na no ũikare tene ũtathiĩte method ici ndĩroka gũtarĩria cia kũrigitwo higo, mũrimũ rĩu wa higo waingĩra mwĩrĩ. Rĩu wĩkĩrwo ta stage 1, stage 2 na stage 3. Hau mũrimũ ũcio nĩ tũheaga kĩndũ conservative management. Nĩho twĩraga hũthĩra ndawa ciaku wega cia pressure, hũthĩra ndawa ciaku cia cukari wega na ũrĩe wega. Na nĩ ũgũikara mũno na higo ciaku cikĩrutaga wĩra mwĩrĩ. No tũingĩra stage 3B. Rĩu higo ciaku nĩ ciatuĩka rĩu nĩ ciaingĩra, nĩ ciambia kũ-deteriorate, ciambia gũthũka makĩria. Na ciambia gũthũka makĩria rĩu hau nĩho kwambagia rĩu tũkambia gũkũra, rĩu nĩ ũkwambia kwĩharĩria, nĩ ũkũingĩra harĩ treatment ĩrĩa rĩu cikoragwo ho wakinya higo ciaku nĩ ciarega kũruta wĩra. Ngĩongerera makĩria moguo nĩ njuge atĩrĩrĩ. Ũrarihũra dialysis. Rĩu nĩho wauga ĩyo stage 3 kĩ? 3B. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkwambĩrĩria gũthambio higo? Stage 3B ndũkwambia gũthambio higo, no nĩ ũkwambia kwĩrwo rĩu harĩa tũkinyĩte higo ciaku citiraruta wĩra wega. Nĩ cirathiĩ na mbere cikĩingĩraga rĩu handũ hetagwo, rĩu ngoka ngatarĩria ningĩ stage ingĩ igĩrĩ cietagwo, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo acute kidney failure na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo chronic kidney failure. Woka kũrĩ ũyũ ũrĩ wĩna acute kidney failure nĩ aya marĩ stage 1A, stage 2B na bado nĩho kana ũrarehwo nĩ mĩrimũ ĩno ta malaria ũrĩa tũtarĩirio. Na rĩngĩ nĩ wathiĩ wagũthwo nĩ ngari wagĩa na accident wa bleed mũno. Mũndũ ũyũ wa acute nĩ no tũ revive, no tuoerere higo ciake na ciũkĩre. Kũ rejuvenate? Yes. Oh. No wakinya chronic, chronic nĩ ũndũ ũthiĩte ũgathiĩ progressively kahora kahora nginya wakinya handũ higo ciaku cigatuĩka rĩu you have chronic kidney failure. Wenda kuga atĩrĩrĩ, chronic rĩ, rĩu nĩ ciakĩra gũteithĩka. Nĩ ciakĩra gũteithĩka. Rĩu haha nĩho irathambio. Rĩu hau nĩho twambagia gũthambia. Na rĩu nĩho tũkorwo rĩu nĩtwakinya stage ĩtagwo stage 5. Na stage 5 nĩyo tũmĩtaga end stage renal disease. Rĩu rĩ, mũndũ akinyaga haha wakinya chronic rĩ, ĩno wagweta rĩ. Rĩu nĩ wambĩrĩirie kũmenya harĩ ici ciothe watwĩra stage ici ithano rĩ, nĩ ha ũrĩa ambĩrĩria kuga ai anga nĩ ngũthiĩ kũrorwo. Reke ngwĩre o harĩa njugire kĩambĩrĩria ndĩritũ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a third world country tũtimenyaga nyauthi, na nĩ tugire twiga kidney failure kana mũrimũ wa higo nĩ silent killer. Ũtagĩthiĩ thibitarĩ ũtakĩoya tarĩ kamũtugo, ona mũthũ ona mathugumo maku nĩ mairire mũno rĩ, ũcio maira rĩ, nduonaga tarĩ ũndũ. Ithuĩ most tuonaga tarĩ normal. Koguo most of the time tũteng'eraga rĩrĩa kwĩhire. Okay. Gũteng'era rĩrĩa kwĩhire. Rĩrĩa kwĩhire. Nĩho ndakũria atĩrĩrĩ, ndĩ gwakwa mũciĩ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩtũma nyone ai anga nĩ ngũthiĩ thibitarĩ ndĩ stage ĩrĩkũ rĩu hĩndĩ ĩyo? Kũrĩ handũ stage ikinyaga ũkona atĩ onakorwo ndiramenya nĩkĩ rĩu anga nĩ ngũthiĩ thibitarĩ. Reke njuge percentage nyingĩ ya arwaru a mũrimũ wa higo arĩa tũndiraga nao kana arĩa makinyĩte nginya stage ĩyo ya end stage mokaga already marĩ end stage. Nĩ maimbĩte magũrũ? Maimbĩte magũrũ. Nĩ aremwo nĩ kũruta wĩra, kũiga no kũhũma, athiĩ obici ndarahota kũruta wĩra. Tondũ aikara akaigua anogereire, akaigua arenda o gũkoma, gũtirĩ ũndũ arenda. Wakinya nginya nĩ kũrĩa ndarenda kũrĩa. Tondũ gĩko nĩ kĩingĩhire mwĩrĩ, nĩ akambia kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo nausea, kũira ngoro, araigua nginya kũrĩa enda kũrĩa kĩndũ araigua gũtahĩka. Tondũ gĩko nĩ gĩkĩri, gĩko kĩu nĩ gĩkĩrire mwĩrĩ. Rĩu wauga rĩu nĩ kidney failure. Nĩ rĩ ũrĩrwo nĩ ena kidney failure? Rĩu hau Rĩu nĩ nĩho ha arĩrwo ũguo. Rĩu twakinya harĩ mũrwaru oka-rĩ, nĩ oka rĩu na kũremwo nĩ kũrĩa, nĩ gũtahĩka, kũira ngoro, pressure nĩ cithire igũrũ, nĩ ahũmire, kũnogerera kũu. Rĩu nĩguo tũmũtwaraga tũgathima thakame, tũgathima rĩu ithimi ta cia thakame. Twathima ithimi ta cia thakame na gĩthimi gĩtagwo urea, electrolyte and creatinine, UECs. Rĩu ici nĩcio Gĩthimi rĩu gĩkĩ ici nĩcio kĩonanagia mũrathima ũmũthĩ kidney kũrĩa. function nĩcio tũrathima. No hena basic iria tũgũtarĩirio ũhoro wa cukari, tũthime cukari, tũthime pressure yaku, tũthime mathugumo maku, tuone ũrĩa mahana. Icio nĩ basic. No rĩrĩa rĩu ũkire, rĩrĩa wĩimbire mwĩrĩ nĩ ũrahũma, nĩ ũnogereire maũndũ mothe rĩ, hau rĩu tũka tũgathima kidney function test. Nĩyo tuoyaga rĩu thakame tũkamĩtwara lab, tũgathima kĩndũ gĩtagwo urea, electrolyte na creatinine. Rĩu ici rĩ, ithimi ici rĩ, cingĩkorwo cirĩ igũrũ makĩria ya ũrĩa ciagĩrĩire, hau rĩu nĩho tũkaga tũkarora nginya tũkona cirĩ kĩwango kĩrĩkũ. Nĩho rĩu twakaga tũkambia rĩu dialysis. Dialysis toyo treatment ya higo. Nĩ harĩ tũkwambĩrĩria na conservative. Conservative nĩ rĩa wega, hũthĩra ndawa ciaku wega. Rĩu nĩ tuoka rĩu kũrĩ dialysis. From dialysis nĩ harĩ rĩu transplant. Rĩu dialysis, rĩu ũrĩa twĩkaga, mũrwaru ũyũ wa dialysis oka kwambĩrĩria ũhoro wa gũthambio, in layman tugaga nĩ gũthambio thakame. Kũu gĩcagi-inĩ ũrĩa akiuga nĩ athambagio thakame, na nĩ wang'ania rĩ, tũigua nĩ athambagio thakame. Ĩyo nĩyo ĩtagwo dialysis. Rĩu oka dialysis, wa mbere mũrwaru nĩ athiaga through counseling hamwe na family yake, tondũ njuge rĩu nĩ ũndũ woka na waingĩra thĩinĩ wanyu. Na dialysis rĩ, watuĩka wĩ end stage renal disease, nĩ kĩndũ nĩ ũkũ dialyze kahinda karaihu, kana nĩ kĩndũ ũkũ dialyze forever, ũtangĩkorwo nĩ ũkuona mũndũ akũhe higo rĩu ũthiĩ stage ĩyo ĩngĩ wĩke kidney transplant. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Nancy, gũthondeka higo rĩ, kwĩ goro warwara mũrimũ wa higo? Reke nĩ ngũcokia kĩũria kĩu, no harĩ kĩndũ ngwenda kuongerera harĩa bira cia kugaga. Ũngĩrwo higo ciaku nĩ thũku ũmũthĩ rĩ, ũkũmenya nakĩ kana ciaku nĩ iria ihonaga kana nĩ iria chronic? Nĩ ultrasound ĩhũragwo, mbica ya higo, harĩ ũrĩa ciagĩrĩire kũigana, ĩtagwo atĩa, dimensions ciayo. Rĩu so warĩkia gũthima ũcio augire urea and electrolytes, next nĩ gũthima size ya higo. Okorwo nĩ shrinkĩte mũno, nĩ kuga ici irwarĩte over a long time, nĩ cianyiha na itigacoka. Nĩ ta brain onayo ĩngĩshrink, ũrĩa wĩragwo nĩ aranyitwo nĩ dementia nĩ gũshrink brain. Rĩu no taguo noguo rĩu waingĩra ũhoro-inĩ wa gwĩkĩrwo higo. Rĩu kĩũria kĩu wanjũria kana nĩ goro rĩ, mũndũ okaga macini-inĩ, ũrageria kũmimic kana gũkobia ũrĩa mwĩrĩ wĩkaga o mũthenya. Na nĩkĩ ĩkaga mathugumo macio amwe wa mũthenya o mũthenya? Tũrageria gwĩka atĩa? Gũthambia thakame. No tũtingĩhota gũthambia o mũthenya, ona gũtuĩka nĩ njiguaga kũndũ ta France nĩ mathambagio o mũthenya 2 hours. Ithuĩ Kenya tũthambagia maita merĩ wiki, tondũ nĩmo SHA ĩrĩhaga. No in the best case scenario, mũndũ agĩrĩire gũthambio maita matatũ, kũgeria kũrehe 12 hours ya ku-expose thakame yaku tu gĩcungi kĩu gĩa gũthambia artificial. Rĩu ĩno nĩ ĩrĩ goro, tondũ nĩ 9,500 per session. O woka woka rĩ, wokorwo ukire Monday 95, Wednesday 95, Friday 95. No rĩu relief ĩrĩa ĩho harĩ andũ a higo rĩ, maita merĩ nĩ ũrĩhagĩrwo nĩ SHA, kana ĩrĩa yarĩ hau mbere ĩtagwo NHIF. Rĩu no rĩu no wenda gũkaya gatatũ ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩ andũ merĩtwo moke maita matatũ, tondũ hihi ngoro yao ĩna thĩna kidogo, nĩ akwenda kũhũthĩrio mũrimũ wa mũrigo wa maĩ. Rĩu ũcio no nginya ĩrĩhĩre ĩyo ya 95. Ũguo nĩ goro. Ĩyo nĩ dialysis. Harĩ ĩngĩ twĩtaga peritoneal dialysis. Ĩndũ anona ũrĩa makoragwo magĩthĩnja mbũri, ũkona ta rũa rwa white haha ũguo rĩrĩa monũra kĩa mbere. Ta rwambo. Rwĩtagwo rwambo. Hau karatathi kau kahana karatathi rĩ, harĩ katheta ũngĩkĩrwo ĩkaingĩrio maĩ. Ĩyo ĩkagĩrwo mũciĩ, ũkonio ũrĩa ũrĩingĩragia maĩ, magaikara 4 5 hours, gũgakorwo na diffusion osmosis, waikaikara ũkaiga mbagi thĩ makauma. Ĩtagwo continuous. Ĩyo to nginya ũkorwo thibitarĩ. Ĩyo nĩyo ĩrĩ goro mũno, tondũ indo icio itirathondekerwo bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ very bulky nginya kũ import. Ĩyo rĩu nĩyo bado tũtarĩ tũrahota gũtomboa ũhoro-inĩ wayo wa gũtuĩka funded, tondũ per month ĩrĩhagio 120,000 na SHA ĩrarĩha kĩndũ ta 85,000, 89,000 thereabout. Nĩwona rĩu bado harĩ handũ mũrwaru agũikia guoko mũhuko kuongerera mbeca ici. Ĩyo nĩ kando. Rĩu ici ikoragwo irĩ stop gap measure, gũthambia thakame o mũthenya o mũthenya, o warĩa weka atĩa, na ndũkarĩe indo fulani, harĩ ona masharti mũndũ ahetwo. No the ultimate treatment ya mũrimũ wa higo nĩ gwĩkĩrwo higo ĩngĩ. Kĩndũ gĩtagwo kidney transplant, no andũ aingĩ mamĩtaga gũcenjia higo. Ti gũcenjia, tondũ nĩ kuongererwo nĩrutagwo ĩno. But ĩno ya tene ndĩrengagwo ĩgateo? Aca. Atĩ ĩtigagwo hau? Itigagwo hau, ikongererwo ya gatatũ haha ũguo mũcibi-inĩ haha mwena wa mbere. Icio ingĩ itikĩrĩ kũndũ kũraihu mũno na gũkũ mũgongo. Rĩu na gũciruta, okorwo gũtirĩ na gĩtũmi kĩratũma irutwo rĩ, hatirĩ bata wa gũciruta. It's a very Ona big ikorwo itirĩ na wĩra. Onokorwo itirĩ na wĩra, the surgery ya gũciruta nĩ very invasive, tũmĩtaga very invasive, unless kũrĩ imwe ikoragwo na kĩndũ ciĩtagwo cyst, ikoragwo cimbĩte manyamũ meho, ikarehe pressure nginya nda. Icio no irutwo, kana cancer. No ici ingĩ no gũtigwo itigagwo, kongererwo ya gatatũ. Rĩu ĩno ĩgũcokia function cia higo o harĩa ciarĩ. Rĩu no ngero ya gatatũ. Tondũ ĩno ĩngĩ ya gũthambia rĩ, ĩrathambia gĩko tu, ĩraruta maĩ na ĩkaruta solutes, ĩ gĩko kĩrĩa wasted drugs na ndũĩ. No harĩ maũndũ mangĩ higo ĩkaga, ta gũthondeka thakame, ũrĩa Phyllis akugaga, gũthondeka mahĩndĩ. Rĩu icio ũrĩonaga mũndũ no aradialysis, no ũrahinyĩrĩrĩka tondũ function ĩyo gũtirĩ. No rĩu nĩgetha agakorwo na function ĩyo rĩ, no rĩu anengerirwo higo ng'ima. Ĩyo rĩu nĩ ĩrĩthondekaga nginya thakame o ũrĩa ta ĩrĩa yake yathondekaga, na ĩgathondeka mahĩndĩ o ũguo. Kidney transplant ĩkostaga mbia cigana? SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra? Kidney transplant, nyendaga kũheana mbeca cia bei ya thirikari, tondũ nĩyo ya thirikari. Ĩ, tondũ twĩ andũ aingĩ matwĩrorera nĩ mathiaga thĩinĩ wa health centers kana thibitarĩ cia thirikari ta kũu rĩ. Ta rĩu kũu tũrĩ kana ona KNH. Mama Lucy ĩto ya thirikari. Ũtanekĩrwo higo rĩ, nĩ ũgũthimwo, test ciĩho. Tũtingĩoyana tu nawe tũthiĩ njuge ndĩrenda gũkũhe higo kana nĩ ũrenda kũhe higo. No nginya ihanane. Kũhanana kwanjagia na thakame. Blood group no nginya ĩkorwo nĩ ira match, o ta ĩrĩa ya transfusion, ũrĩa tugaga ũyũ nĩ universal donor, AB nĩ universal recipient. Ũguo nĩ kũrĩ test igwĩkwo ciumaga ngiri ta 200. Tests? Nĩ tuge nĩ niĩ na Phyllis haha, ũmwe witũ nĩ arahe ũrĩa ũngĩ higo, tũbatarie gũkorwo na ngiri 200 nĩgetha twĩkwo test ciĩho. Mũheani rĩ, ararorwo kana arĩ mũrimũ ona ũmwe ũngĩmũ put at a higher risk. Nĩ harĩ higo igĩrĩ, ĩndĩ ndikũmwĩrĩte kũrĩ mũndũ ũtarĩ igĩrĩ. Kũrĩ ũkoragwo na ĩmwe. Ĩĩ, nĩ arĩ ciĩga ciothe ikarorwo, nĩ arĩ mũrimũ wa cukari, nĩ arĩ mũrimũ, nĩ arĩ na virus ingiuma kũrĩ ũrahe ciũke kũrĩ ũyũ, nĩ arĩ mũrimũ wa ngoro, mĩcipa yake ĩhana atĩa. Kũrĩ mũndũ ona arĩ ona higo igĩrĩ no mĩcipa nĩ complicated, surgical nĩ ĩgathumbũra. Rĩu test icio ciothe ciuma ngiri 200, no SHA ĩrarĩhĩra mũheo tu, ndĩrarĩhĩra mũheani. Mũheani rĩu, cia mũheani gũka around 100,000. Rĩu icio nĩcio mũndũ akũrĩha kuma mũhuko-inĩ. Kũgathimwo higo tu? Ĩ, gũthimwo tu. 10,000? Ti higo- 100,000? Ti higo tũrathima, nĩ mĩrimũ. Oh. Screen. Mũheo rĩ, nake rĩ, tũrenda kũ make sure nake aheo higo ĩno ena ũiganu wa mwĩrĩ wa gũikara nayo. Tugaga no nginya guarantee mĩaka 5, atĩ mũndũ ũyũ no aikare na higo ĩno mĩaka 5. Angĩkorwo ena mĩrimũ advanced ta cancer, rĩu ũrakĩmĩruta kũrĩ mũndũ ũngĩ ũmũnengere na ũkĩrora ũguo hihi ndagĩtarĩ nĩ augĩte ũyũ akũnina mĩeri 6. Nona rĩu maũndũ ta macio, ngoro yake nĩ njega, tondũ higo nayo hĩndĩ ĩrĩa ngoro ĩtararuta wĩra, onayo higo ĩno ya kerĩ no ĩkahĩa, no ĩkagũa, nĩ ĩkagũithio nĩ mũrimũ ũcio wa ngoro. Ena infection tũngĩamba tũthondeke, tondũ nĩ ũndũ wa kwaga immunity rĩ, mokaga makanyitwo nginya nĩ TB. Okorwo wĩna TB, ambe athondekwo TB ĩyo. Rĩu nĩ matesti macio mothe nĩmo maumaga ngiri icio 200. Haya, nĩ arĩkia, ndagĩtarĩ magaikara thĩ makarora ũyũ nĩ mwega, ũyũ. Atĩ kũrĩ bodi ikaraga thĩ? Nĩ ikaraga thĩ ĩkarĩrĩria agũthĩnjana, akũrora higo, wa ngoro, wa kũgonia, othe makauga ngoro ĩno tũtirona ta ĩngĩhota ĩgonio na tomboe nayo. Ĩ, maũndũ ta macio arĩkia rĩ, rĩu magoka surgery. Surgery nĩ ngiri 700 harĩ gwĩkĩrwo higo. Ũrĩa ũrekĩrĩrwo higo akũrĩhio ngiri 700. Mũrutwo nake, tondũ arĩ theatre yake nake kũrĩ ũndũ ũrekwo rĩ, nake akũrĩhio ngiri 165. Ici cierĩ nĩ irarĩhwo nĩ SHA. Atauga ino 165? 165 mũheani. Mũheani. Ĩ, mũheo nake nĩ ngiri 700. No SHA ĩkũrĩha kĩha? Ciothe nĩ ĩrarĩha ciothe. Haya. Koguo ona nĩguo tũikĩrie rĩ, koguo nĩ wega andũ maregister? Nĩ Taguo maregister. ndagĩrĩire kũigua. Ĩ, nĩ magerie mũno maregister, to mũrimũ ũcio wĩ goro. Mbeca icio no igua ti ciringi 2 ona 5. Koguo conservative rĩ, onakorwo nĩ njũĩ nĩ tũgũka ona ũhoro wĩgiĩ kũ maintain higo icio ciaku rĩ, ĩgũ cost mbeca cigana tiga na private? Ĩ, rĩu warĩkia gwĩkĩrwo higo rĩ, reke tũtware mũthikĩrĩria kahora rĩ, higo ĩno ti yaku na mwĩrĩ nĩ ũĩ, mwĩrĩ ũĩ indo ciayo ciothe iria yaciarirwo naguo, ĩetereire tu ĩkauga ai kĩndũ gĩkĩ ndirona ta ndĩkĩũĩ. Hahe mũgeni. Hahe kĩndũ kĩho. Ta rĩu ona mũigua, heaga andũ example ya mũigua. Ona twĩ gĩcagi ũngĩathecirwo nĩ mũigua na ũrege kũũruta, Ũgaikara hau ũthũnge mahira mahira ũrũgio nja. Ũguo nĩguo mwĩrĩ ũmbĩtwo. Ũkahũranaga na kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ Kana ona kĩaguo. gũturwo ũgakiraga. Ĩ, ona atimia kũrĩ mekĩraga earrings ikamathũkĩra nginya kamĩte. Ũkaigua atĩ ona ingĩkĩra thaa nĩ gwĩthũa. Mwĩrĩ ũkoragwo na those mechanisms ya kũ identify kĩndũ foreign. Rĩu nĩgetha tũthiĩ round that scientifically, harĩ ndawa inyuagwo. Tũkahorereria mwĩrĩ ũyũ tũkamwĩra onokorwo nĩ ũronda kĩndũ hau kĩerũ wekira tu. Reke nderwo atĩrĩrĩ, wambe ũrũgame hau wauga atĩrĩrĩ, nĩ wekĩrwo higo. Mwĩrĩ rĩ no ũrege higo ĩno. Marĩgĩtarĩ nĩ monete kwĩna possibility mwĩrĩ wa mũndũ ũyũ nĩ ũgakorwo ĩ nake ũyũ warutwo rĩ, ĩno ĩmwe nĩ kũmũigana, ĩno ĩmwe nake atigwo, kana nake kwĩna ndawa arĩnyuaga. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩka nĩ ũndũ wa kũgitĩra higo ciaku? Twĩna Phyllis Thiong'o, is a nurse thĩinĩ wa nĩ Mama Lucy, na ningĩ Nancy wa Ng'ombe thĩinĩ wa KNH, makĩrũmbũyania na ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya higo. Na twerwo ũthiĩ ũthimwo ndũrarĩhio, ũthiĩ ũthimwo ndũrarĩhio. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Ĩĩ nĩ tũgĩcokereria twĩna Phyllis na Nancy. Naigua mũthuri ũgũtũcereire haha karũgano atũhe ũhoro wĩgiĩ mĩratina. Ũngĩra athuri atĩa tondũ athuri makĩrora mũgũtigwo na kana mũtirĩ na ũhoro? Harĩ hau harĩ kaũndũ kangĩ ka ũngĩrora mĩratina ĩno na njohi rĩ, itwaranaga na kanyama na protein nyingĩ mũno, nayo nĩ ĩkũagĩrwo ũhoro ũyũ tondũ nĩ ĩnogagia higo kũ digest. Mwĩrĩ ũdigestaga protein thutha wa mathaa 8. We nĩguo twendete nyama cia ng'ondu. Icio itiagĩrĩire kũrĩagwo mũthenya style tũraciria. Wakĩgĩa kanyamũ no nginya ũkarĩa ũguo. Harabu rĩu ona njohi ici rĩ, nĩ kũrĩ mĩthemba nona rĩu ta ici cia ndũgũngio icio cia gũkoroganio Cia mĩaki. Ĩ, rĩu ĩyo ĩrugĩtwo nginya na makemiko toĩ hena nginya counterfeit ciĩkuo. We ũreciria atĩ nĩ ũranyua njohi njega ĩtagwo ũũ kana ũũ ũngĩ, no no korwo ũranyua fake ĩkĩrĩtwo twanonanga ciĩkĩrĩtwo nginya mahiga ma toci. Rĩu nĩguo tũkugaga poisons ici nĩcio ithũkagia ona higo icio kwanja ikoragwo irĩ fake. Reke tũke harĩ rĩrĩ speciality yaku. Nancy no kũrĩa Kenyatta Ndĩ nĩguo Kenya- mũndũ angiuma gũkũ ũngĩ atĩrĩrĩ, hena ngaro ĩrarĩ Inooro ĩ ĩretagwo Nancy, nĩyo ndĩrenda kuona andũ mangĩgũkora kũ? Thĩinĩ wa renal department kana kitengo kĩu kĩa higo rĩ, nĩ kũrĩ wobici nĩ kũrĩ building yakirwo hau ya transplantation. Kitengo kĩgima hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yarĩ o ya gũthambia thakame na kũrigita maũndũ maya mangĩ ma higo, no thaa ici gũcenjio higo nĩ gũkoragwo na 16 bed hospital na wobici ya coordination hau. Mũndũ ũngĩenda kwĩrwo ũhoro wa gũcenjio higo nĩ hau, nĩ wobici ĩyo. Rĩu ũgoke renal department ũrie transplant coordination office. Rĩu we you are transplant coordinator. Ĩĩ, ndĩ transplant coordinator. Nĩ ithuĩ tũheaga arwaru tũkama guide through the process kuma rĩrĩa aingĩrire ta rĩu mũndũ areyũria nũ ũngĩhe higo, ciũria icio nĩcio tũcokagia. Rĩu nĩguo oke kũrĩ we rĩ, nĩ exhaust maũndũ maya mangĩ mothe Ona thĩinĩ kana nĩ thĩinĩ wa recommendation dialysis. ya ndagĩtarĩ uga atĩ rĩu we higo ici no ũcenjirie? Kũrĩ andũ makoragwo na andũ amwe mataũkagĩrwo atĩ no nginya wambe ũndaraicwo ũcoke ũthiĩ gwĩkĩrwo higo ca ona ũngĩmenyeka tene toguo biri cia kwerethagĩra atĩ ũke wĩkwo screening tene ũmenyeke higo ciaku nĩ irathũka rĩ, to nginya ũgere dialysis, no ũke straight wethe ndona wĩkwo preparation na wĩkĩrwo higo straight, tũmĩtaga preemptive. Na dialysis yenyewe nĩ ĩrĩ complication ciacio. Tũtigire ũhoro wa bones gũtetha to no nginya ũkage maita merĩ matatũ thibitarĩ, makoragwo na mĩnoga mĩingĩ, no quality of life ĩheanagwo nĩ gwĩkĩrwo higo njerũ. Gũcokia ũrĩa warĩ. Gũcokia ũrĩa warĩ, tondũ ĩkũrutwo ta ĩrĩa ĩngĩ onokorwo nĩ ĩmwe. Nĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria hau mbere ĩ ũrĩa ũtigirwo nayo, ũtigirwo na ĩmwe. Kũrĩ wagathi ĩmwe. Kũrĩ ĩmwe warutwo ĩmwe. Atigwo na ĩmwe. Atigwo na ĩmwe, anengerwo rĩu o mũndũ arĩ na ĩmwe ĩmwe ĩraruta. Test ici ngweretheire cia 200,000 rĩ, cirutĩte othe other conditions ũngĩkorwo nacio, ĩkauga ũyũ ena afya ya gũtosha gũcabwo nĩ higo ĩmwe. Nĩkĩo rĩu purpose yake 200,000 ũguo mũikari wa mũheo wa higo ikare na ĩmwe, ũrĩa ũngĩ ikare na ĩmwe ũrĩa ũheanire. Harabu ona kũrĩ waciarirwo na ĩmwe na arĩ oho na ndarĩ amenya ũguo ĩmwe no ĩiganĩte, bora ndũrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ĩho. Ndiũĩ kana ta njĩra atĩrĩrĩ, kana kwanyu Tekinoronjĩ ĩno nĩ ĩkinyĩte bionic kidney nĩ nginyu? Ti nginyu. No nĩ ciĩkuo? Cirĩ kuo, nĩ science irathiĩ na mbere. Makauga marekĩra ka gadget keho kanini. Nĩ karĩ rĩu on the trial stage na maũndũ ta macio. Na mbere ĩyo rĩ, nĩ ũronire mekĩrĩte nginya mũndũ higo ya ngũrwe. Ya ngũrwe. Icio ciothe nĩ trials cia science iria irageria kũ tondũ ũrĩa harĩ na thĩna wĩho, nĩ tũkoragwo na thĩna wa donors. Ona ũigua tũkiuga transplant nĩ njega, donors angĩkorwo gwitũ njugire kũrĩ mĩrimũ ĩranaga in homes, ũgakora kwanyu inyuothe mũrĩ diabetes, kwanyu inyuothe mũrĩ donors, na law ĩrĩa twĩnayo rĩ, tũheaga higo andũ related nĩgetha kwehutia kĩndũ gĩtagwo ethics problem, mũndũ ndakendie higo. Tondũ kwĩna andũ mekaga organ harvesting. Organ harvesting na ikendio nĩ Human kũrĩ traffic. Story ciarĩ hau ngwĩciria nĩ inyuĩ mwaciheanaga. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ithuĩ ta thibitarĩ ya Kenyatta tuoyaga o relatives only. No na rĩu relatives angĩkorwo na andũ aingĩ thikũ ici nĩ erĩ kwao gũciarwo, na ũrĩa ũngĩ ũtigarĩte ũmwe na pressure ndangĩhota kũmwe higo. Rĩu nĩ twĩna thĩna ũcio na nĩ kũra kwĩna mĩbango ĩrĩa advanced ya kwanjia kũheanaga higo kũrĩ andũ arĩa makomete ICU na maroneka matigokĩra. Kũrĩ Mũndũ no acaine auge nĩ ngenda tu kũdonate higo? Nĩguo O ta ũrĩa andũ maugaga atĩ mwĩrĩ wakwa ingĩhurũka ũhũthĩke gũthomithia ciana. Ĩĩ. Mabũrũri marĩa mangĩ nĩguo mareka. Nĩkĩo wonaga matakũnogio matamakagio nĩ mĩrimũ te ona to higo theri. Twahĩtũkia watho ũcio rĩ, nĩ ũkaheo nginya ngoro njerũ okorwo yaku nĩ ĩrathũkire kana ini ũkenyũranĩrio. Na nĩ ũgũtũra mũno kana no kũrarĩrĩria? Nĩ ũgũikara an average of around, maugaga mekĩte study andũ arĩa othe mekĩrĩtwo higo, with all factors held constant, nĩ ũranyua ndawa iria tũkũgwetete o wega na nĩ ũrarorwo wega, higo ikaraga around 10 to 15 years ĩtathũkĩte rĩngĩ. Nona ĩyo nĩ mĩaka. Yathũka ningĩ no ĩkĩrwo ĩngĩ? Gwĩkĩrwo ningĩ ĩngĩ. Kũrĩ andũ manekĩrwo ĩngĩ na magekĩrwo ĩngĩ. Na ningĩ wekĩrwo higo to nginya ĩrute wĩra immediately. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma ndĩkarute wĩra immediately. Surgical. No reject. No ĩ reject. Mwĩrĩ no ũme reject. Ũmĩrege ona gũtuĩka nĩ korwo tũnyihĩtie risk ĩyo nĩ ũndũ wa gwĩka test ĩrĩa twĩkire, compatibility test. No na bado wekĩrwo rĩ, hihi mũndũ no age kũnyua ndawa ũrĩa ciagĩrĩire. Na nĩ tugire mwĩrĩ nawe wetereire kĩndũ gĩtarĩ kĩayo ĩũte. Rĩu ĩyo nayo no ĩrehe rejection ĩyo. Ta njokia rĩrĩ, itanoka nawe speciality yaku haha, wekwo transplant rĩ, ndona kwĩ ndawa akũnyua kuma hĩndĩ ya transplant tu, nake ũrĩa wadonaterwo rĩ, ndawa icio nacio ciĩ goro, egũtũra anyuaga nginya rĩrĩa akehera thĩ ĩno ya Ngai? Haya, kĩrĩa gĩtũmire tũtũmĩre 200,000, ndĩracoka hau test-inĩ, nĩ nyingĩ mũno. Nĩ test ici cithimagwo na mweri ũmwe mũgima, o Tuesday ũgoka. O tũgathima. Okaga o gũka. Tũkandĩka test ici, ciahĩtũka tũgathiĩ iria ingĩ. Ũguo tũkoragwo tũkĩ make sure ndona ũyũ ndarĩ mũrimũ ũngĩ ũkabatara atĩ anyuage ndawa aheana higo. Ũcio gũtirĩ ndawa anyuaga tiga cia pain hĩndĩ ĩrĩa arikavaraga kuma surgery rĩ, ndarĩ ndawa ingĩ agĩrĩire kũnyua. Nake wa kũheo rĩ, ndawa ici ciĩ goro. Na dose ĩthiaga ĩkĩnyihagio ũrĩa mũndũ araikara, no between the first one year tugaga atũmagĩra ngiri ta 30,000 mweri ũmwe nĩ ũndũ wa SHA nĩ ĩrarũgamĩrĩra? Rĩu SHA nayo rĩ, nĩ ĩrokire, nĩ ĩrageririe to NHIF ĩrĩa yarĩho ndĩarĩhaga, no SHA nĩ ĩrarĩha a maximum of 200,000 a year. Ũguo ngĩci distribute iroka ngiri ta 16 mweri. No na no rĩu wega waikaikara, after one year rĩ, 16 ici no ikũigane mweri. No at the first year turera mũndũ akorwo na mbeca cia ciake cia kando cia kũrũgamĩrĩra another 14,000. Icio ũramenya nĩ mbeca cigana? Ĩĩ. Auga ngiri 30. Ngiri 30 mweri. Times 12. Ĩĩ. Icio nĩ ngiri 360. Yes. Icio nĩ batiĩ ũkorwo wĩ nacio? Nĩguo nĩ batiĩ gũkorwo nacio. SHA ĩkũrĩhĩre 200,000 mwaka ũcio ũmwe, ũguo ũkorwo wĩna ngiri 100 handũ. Ngiri 160. Cia 60 mwaka wa mbere. No ũrĩa ũraikara na higo ĩrarorwo na ĩkamenyera rĩ, ndawa ithiaga inyihĩtio, ũguo dose ĩgathiĩ thĩ na cost ĩgathiĩ thĩ na appointments igathiĩ inyihĩte, ũkanjia gũkaga rĩu kiriniki ta maita matatũ mwaka. Ũgĩũka kiriniki nĩ ũrĩhagĩrwo nĩ SHA? Aca, nĩguo nĩho ũhoro ũrĩ. Visit ĩrĩhagwo mbia cigana kana ndagĩtarĩ? Test nĩ 6500, na ĩyo nĩ test. So o woka nĩ ũratestwo? Ĩni, tũkarora tondũ twarora higo ĩno kana no ĩrathiĩ na mbere wega. Namba two, harĩ ndawa ici iramerio rĩ, nĩ ithimagwo itigakĩre. Ĩ tũtiugire ũhoro wa Itigathũkie gũkĩria ningĩ higo ĩno. Ndĩgathũkie higo ĩno ningĩ. Rĩu icio ciothe ciuma 6500, nayo consultation nĩ 1000, ĩĩ, na 150 ũguo, kĩndũ ta kĩu. Atiriri Phyllis, athuri marauga atiriri, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa libido wa gũkorwo wĩna thĩna wa higo. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. O ũrĩa tugire ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagĩra higo thĩna, nĩ tugire ũhoro wa blood pressure na ũhoro wa cukari, na nĩ ũgũkora maita maingĩ mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoragwo nĩ ĩrehaga thĩna wa libido. Woka nĩ ũhoro wa intimacy, nĩ ũkoragwo na kiwango kĩrĩa gĩa thakame kĩhũthĩkaga, so most of the time wahũthĩra thakame nyingĩ mũno during kĩũndũ kĩu. Thakame ĩno nyingĩ ũrahũthĩra rĩ, wĩna thĩna wa higo, ririkana higo nĩ cirathondeka, nĩ citeithagia mwĩrĩ waku gũthondeka thakame. No gwatuĩka atĩrĩrĩ, tondũ higo ciaku nĩ cibĩrĩte rĩ, production ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ ĩcokaga thĩ. Na nĩkĩo most of the time arwaru nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maroria makũria nĩkĩĩ gĩtũmaga mũrwaru wa dialysis kana mũrwaru wĩna mũrimũ wa higo ongererwo thakame. Nĩ gũkorwo higo ciake ciabĩra, hena hormone ĩtagwo erythropoietin ĩproducagwo nĩ higo ĩrĩa ĩteithagia mwĩrĩ waku gũthondeka thakame. No tondũ higo nĩ ciabĩrwo, hormone ĩno ndĩra produce, koguo production ya thakame mwĩrĩ-inĩ waku ĩ thĩ, thakame ya mũndũ ũcio ĩ thĩ. Na ririkana during the act, the intimacy, thakame nĩ nindĩkaga. Ũrĩa kuonia kũhotwo, athuri marenda kũmenya atĩrĩrĩ, kũhotwo rĩ, mathiĩ mathimwo mũrimũ wa higo, nĩguo maroria haha. Rĩu mostly rĩu kĩrĩa twĩkaga ithuĩ twĩ ta arigitani nĩ kuhakikisha at least thakame ya mũrwaru ũyũ rĩ, ĩrĩ nĩ ĩgũcoka within normal kana nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ within the amount ĩrĩa mwĩrĩ wake ũngĩhota gũcope. Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ tũheanaga substitute cia ndawa cia hormone ĩno ĩtara produce nĩ higo. Ũmũrwaru oka Kĩũria gĩakwa na dialysis. kiuma rĩrĩ, maroria atĩrĩrĩ, ona ndararoka kwanyu, ona ndaroka no maroria atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩna thĩna wa libido rĩ, ndiĩ ndoka kwanyu atĩ tondũ Ndanyita, ndanyita. waya gũkorwo wĩna thĩna wa higo? Aca. Ngwĩciria athuri nĩ ma kĩu kĩngĩ nĩ kĩahorera rĩu, rĩu gũikara mwĩna thayũ tondũ nĩ mathĩna mangĩ. We rĩ, sorry, we ta Phyllis rĩ, wĩra waku ũkoragwo arĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa Mama Lucy? Reke njuge Mama Lucy ĩkoragwo department ya dialysis, na rĩu Mama Lucy kĩrĩa ithuĩ tũndiraga nakĩo mũno rĩu nĩ ũhoro wa hemodialysis, gũthambia thakame. Rĩu department ĩyo nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Arwaru already nĩ marwara, rĩu nĩ moka nĩ matũkora, koguo nĩ gũthambia tũmathambagia thakame. Ũkoraga mũrwaru o ũrĩa tũtarĩirio magĩrĩirwo nĩ gwĩka dosi ya dialysis nĩ mathaa 12 harĩ kiumia, no kũringana na economy itũ na ũhoro wa mĩhuko itũ, tũafondaga maita merĩ tu, nĩ gũkorwo no SHA ĩretĩkĩra kũrĩhĩra mũrwaru. Koguo kwĩra mũrwaru acoke mũhuko, currently twĩrwo NHF yaheana 9,500, SHA nĩ ĩrokire ĩrongerera oka 10,500. Koguo dialysis session ĩmwe currently, kũringana na dola ũrĩa ĩthiĩte, nĩ 10,500. Na ũraheo session igĩrĩ? Ũraherwo session. Wendaga gatatũ wĩrĩhĩre. Wĩrĩhĩre. So rĩu arwaru arĩa tũndiraga nayo nĩ arĩa rĩu tũrathambia thakame ciao, tũmekaga kĩndũ gĩtagwo hemodialysis, gũthiũrũrũkia thakame macini, tũkamĩthambia ũrĩa higo yaku ĩngĩrutire, wĩra ũrĩa higo yaku ĩngĩrutire mwĩrĩ-inĩ waku nĩguo ũkaga rĩu tũkawĩka macini-inĩ, tũgagũthambia thakame, ũgathiĩ ningĩ ũkarĩa kĩrĩa warĩa, ũgacoka rĩngĩ ũgoka tũgathambia. Koguo mũrwaru okaga maita merĩ. Arĩa mokaga Monday tũmadialyzaga rĩngĩ Thursday, arĩa mokaga Tuesday macokaga Friday, na arĩa mokaga Wednesday magoka Saturday. Ta njĩra atĩrĩ, one nĩ kĩrĩa gĩthĩnagia rĩ, no kĩmwe, macini ĩno ĩndĩraruta thakame gwaku ĩkagereria macini-inĩ, ĩgacoka ĩgagũcokia. Rĩu macini mũcokaga mũgacithambia? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno mũno mũno. Ĩ, macini icio o mũrwaru arĩkia session yake, macini ĩyo nĩ tũmĩthambagia. Hena chemical tũhũthagĩra gũthambia macini icio, tũgacisterilize, igatuĩka rĩu nĩ theru, nĩgetha mũrwaru ũcio ũngĩ aingĩre Ndakagĩe na mũrimũ ndakagĩe ũngĩ. Na mũrimũ ũngiuma na mũrwaru ũyũ. No generally test have been done iria ciugĩte mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkũrũcwo kuma kũrĩ macini-inĩ ĩyo nĩgetha yũke harĩ mũrwaru ũyũ. Na ikĩo tũthiĩte to an extent ya kũiga macini ĩngĩ kando ya mĩrimũ ta kĩndũ ta hepatitis B. Hepatitis B macini yao ĩ kando, tondũ nĩ mũrimũ wĩkĩtwo test ũkonekana no ũcross kuma macini-inĩ nginya harĩ mũrwaru. No nĩ twĩkaga Which is a screening, virus. nĩ tũthambagia macini icio na chemicals, koguo hatirĩ kĩndũ gĩa Mũndũ gwĩtigĩra. na either HIV, TB? Rĩu macini icio cikoragwo ci kando. Ĩhĩ, TB aca, kĩngĩ ndĩngĩcrosswo macini-inĩ ya dialysis. Ĩĩ. No iga hepatitis? Hepatitis. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ akinya Mama Lucy, so wandimĩtagwo atĩa thĩinĩ wa macini? Kwambagĩrĩria atĩa? Reke njuge mũrwaru ũyũ already tũkoretwo nake metagwo mokaga regular dialysis. Already nĩ twamenyire na mũrimũ wa higo, rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ na mbere na session ciake cia dialysis, kana rĩngĩ kamũira gĩkinye handũ rĩngĩ nĩ akuona ndona amũhe higo. Mũrwaru ũyũ okaga dialysis, okaga department ya dialysis harĩa tũgĩkoragwo na admission nĩ ũhoro okorwo arahũthĩra. Kau egũkinya ta thaa cigana? Arĩtonya macini-inĩ thaa cigana? Egũikara mathaa maigana macini-inĩ? Reke njuge dialysis twambagia tene, tondũ o mũrwaru harĩ thikũ ici twaiga 2 harĩ wiki, o thikũ athiaga mathaa 4 macini-inĩ. Akomete hau? Akomete hau, gũtirĩ ruo, mũrwaru nĩ akũrĩa na nĩ akũnyua arĩ o hau macini. Mũndũ ohagwo diaper? Aca. Katheta? Kũngĩkinya harĩ mathaa mau 4 wone ndũngĩhota gũkũhold, nĩ ũkũnidi. No mũrũgamie kei nyambe thiĩ bata njoke. Wĩteithie na ũcoke, ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu kũringana Uga na nĩ rĩ ruo? Ndĩrĩ ruo, dialysis ndĩrĩ ruo. Wĩkĩragĩrwo kũ? So mũrwaru ũyũ rĩu twambia dialysis, hena indo, hena connection tũhũthagĩra, nĩ hakoragwo na go between kũruta thakame mwĩrĩ na kũrehe macini-inĩ, kũruta macini-inĩ gũcokia mwĩrĩ. So hena access cikiriĩtagwo mũrwaru akĩambĩrĩria dialysis. Hena kĩndũ twĩtaga catheter. Catheter nĩ mũbira wĩkagĩrĩrwo haha. O tua njĩra ya mathugumo? Tua njĩra ya mathugumo. Haha ũguo? Ĩtagwo hemodialysis catheter. Mũbira ũcio wekĩrwo rĩ, ũkoragwo na mĩbaibũ ĩrĩ, mũbaibũ wa kũruta, mũbaibũ wa gũcoka. Rĩu nĩguo connectaga thakame ĩgathiĩ macini-inĩ na ĩgacoka Ũcio ndũkĩrĩ mwĩrĩ. Ndũkĩrĩ mũnene mũno ũcio? So mĩbira ĩyo nayo nĩ ĩkoragwo ĩ mĩthemba ĩrĩ. Hena guo tugaga nĩ permanent, mũrwaru no ũikare naguo for a longer time kũringana na ndagĩtarĩ nĩona nĩ ũkũnidi dialysis maybe for the rest of your life ũtanakamũira one mũndũ gũkũhe higo. Rĩu ũgekĩrwo Koguo ũtũrage naguo? Ũgwĩkĩra ũtũrage naguo. Ngĩthiĩ ũguo na bara nĩ ũkuoneka? Aca, twĩkaga tũgeragia kũ improve self esteem ya mũrwaru, na nĩ tũhohaga wega na nĩ tũkĩraga mũrwaru ĩkorwo nĩ handũ hacomoku agagĩkĩra kĩndũ gĩkũmũhumbĩra nĩgetha self esteem yake ndĩgagĩthiĩ thĩ. Nĩ tũkoragwo tũmatarĩirie na tũma Uga wekĩrwo mũbira tũkamaiyũkia ũtũre wega. naguo. Rĩu kuma Nĩ ekĩrwo rĩu, ĩyo nĩyo access wauga? Ĩyo nĩ access ndoiga. Tiga rĩu mũbira ũcio rĩ, hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo arteriovenous fistula. Hena andũ hokaga tũkoya mĩberethi yaku ya thakame ĩgatwarwo theatre ĩgĩkwo kamaina surgery, tukanyitithania mũbira wa kũruta thakame na wa gũcokia thakame. That's an artery and a vein, nĩ ta kĩndũ grafting, na tũgraftaga mu avocado, makarehe mĩberethi ĩyo ĩrĩ ĩkanyitithanio, yanyitanio tũkamĩhe time ĩkũre. Twamĩhe time ĩkũre rĩ, ĩgakiriate mũberethi ũmwe mũnene ũrĩa tũhũthagĩra naguo ningĩ kũruta thakame na gũcokia thakame. Ũcio Ĩno no nayo no permanent. Ũcio no wa kerĩ rĩu? Ĩĩ, ĩyo nĩ mũthemba ũngĩ rĩu, tiga mũbira ũyũ, that's another. Rĩu we no ũkorwo wĩna mũbira na ũngĩ no akorwo ĩna nyamũ fistula. Nĩ ta neuroplant? Yes. Ta nyamũ icio, so ũgũthiĩ ũgonio? O, tũgwĩka Ũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo- ũgonio ũtemwo? Twĩkaga local anesthesia, tũganagia o hau tũreka operation ĩyo. Tukanyitania mĩkiha yaku ĩrĩ no tũkamĩhe time ĩkamachua, wona yamachua ĩgakiriate mũberethi mũnene ũrĩa tũrĩhotaga kũruta thakame na gũcokia thakame. Rĩu So, ũguo ĩgũtĩka mũrwaru- ihinda rĩigana atĩa gũkũra? Ĩtĩkaga 6 weeks, 6 weeks to 2 months nĩ twambagia kũmĩhũthĩra. Koguo kamũira tũmĩhũthĩre rĩ, mĩbira ĩrĩa ririkana ngwĩre ngwĩrie hena permanent na hena acute, no akorwo ĩkĩrĩtwo kau acute tũhũthagĩre kamũira ĩno ĩmachue. Rĩu nĩ agĩtuĩka nĩ ready? Rĩu nĩ Rĩu arĩ ready. Ũka ũgakomio gĩtanda kĩa dialysis kĩhana atĩa? Rĩu oka nĩ gũkora rĩngĩ kwĩna andũ mena itĩ recliner, very comfortable, nĩ gũkora kwĩna andũ mena itanda cia thibitarĩ kama kawaida, itanda cia thibitarĩ nĩ very comfortable. Ndakwĩra hatirĩ ruo, mũrwaru nĩ akũrĩa na anyua arĩ o hau. Koguo rĩu mũrwaru rĩu akinya nĩguo rĩu okaga twambagĩria na ithimi, nĩ twĩkaga basic Mũtanambĩrĩria tũtanambĩrĩria session ya dialysis. Session ya dialysis nĩgetha tũmenye mũrwaru ũyũ rĩ, how generally mũrwaru ahana atĩa. Kuma dialysis ya mbere kana rĩu mũkĩambĩrĩria? Kuma rĩu dialysis ĩrĩa ainũkire rĩ, neno rĩu acoka rĩ, akoretwo ahana atĩa. Koguo ndokaga tũkamwĩkĩra macini-inĩ immediately, twĩkaga basic vital ĩna ithimi tũthimaga. Okorwo mũrwaru ũyũ nĩ wa cukari, tũthimaga kĩndũ ta cukari, tũkamenya cukari kana cukari ũhana atĩa. Nĩ tũthimaga kĩndũ ta pressure, tũkamenya pressure ĩhana. Okorwo kĩndũ ta temperature ĩngĩ, tũkwenda kũmenya kana mũrwaru ena kĩndũ ta infection. Apart from that, ririkana tugire wĩra wa higo nĩ kũruta excess maĩ marĩa maingĩ mwĩrĩ. Mũrwaru ũyũ rĩ, most of the time mokaga rĩngĩ mena wĩimbo ũcio ugire wa magũrũ, na angĩ nĩ maremwo nĩ kũhuhia, nĩ mokaga mongereire kiro. Koguo kiro nĩ ĩkoragwo ĩrĩ much determiner ya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka dialysis, tondũ gũtirĩ hingo rĩrĩ tũngiuma ũngiuma haha ũmũthĩ Thutha wa thikũ 3 ũke wongereire kiro 4, ndĩkoragwo arĩ possible. No no mũrwaru tondũ higo ciake citiraruta wĩra, koguo nginya kahinda kau kanini ndarathiĩ mũno. So most of the time maĩ marĩa aranyua na kĩrĩa ararĩa, Marehe gĩko kĩrĩa ũritũ. kĩarega kuma nĩ kĩrarehe ũritũ. Koguo weight nĩ ĩkoragwo ĩ necessary tũgĩka dialysis. Rĩu nĩ tũthimaga weight akiuma na agĩcoka. Okay. Rĩu twathima weight tũkamenya aingĩra na kilo 60 na aimĩte na kilo 54, nĩ kũ determine nginya gĩko kĩrĩa maĩ marĩa tũkũruta macini-inĩ. Rĩu hena wĩigua mũndũ nĩ arutwo maĩ macini-inĩ, maĩ mau nĩ tondũ ndarathi kahinda kanini. Reke njĩre mwĩroreri atĩ nĩ wega angĩkorwo we ndũrĩ na thĩna wa higo, wĩrute ta kamũtugo kũnyuaga maĩ, gũ consume a lot of maĩ maingĩ na fluid nyingĩ, okorwo nĩ ta nyuaga mũno, tondũ mũrwaru wa higo tũmwĩraga ndakanyue, na nĩ strictly ndũkanyue. Ndũbatiĩ No kũnyua. korwo nĩ ũkũnyua, agĩrĩirwo nĩ kũnyua kĩrĩa kĩroima. Koguo nĩ tũmeraga within 24 hours thima mathugumo maku ũmenye kĩrĩa ũrathuguma, nĩgetha kĩu ũrathuma nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũ replace. Kwĩnao matarĩ na Rĩu mathugumo. ũgũthima na andũ. Rĩu tũmeheaga kĩndũ ta karita, nona karita gaka gathimaga iria. Ah, oh. Tũmwĩraga thiĩ ũhũthĩre karita kau within O- o- 24 o hĩndĩ- o hĩndĩ Ti o hĩndĩ, agathiĩ. tũmwĩraga after sometimes nĩ tũmĩha duration ya kĩndũ like a month, ũgathima ũkona within that month yakorwo ngĩruta mathugumo maigana nuthu gĩkombe. Rĩu nuthu gĩkombe kĩu noguo wagĩrĩirwo nĩ kũ replace na kũ replace plus 500 ml only. Ndũgakĩrie makĩria ũguo, tondũ wakĩria makĩria ma ũguo higo ciaku citiraruta wĩra ũcio. Koguo nĩmo rĩu wonaga mũndũ akagĩa wĩimbu Okay. na nginya magũrũ. He mũndũ wanjũria atĩ kana kũng'orota no korwo wĩna thĩna wa higo. Aca. Kũng'orota gũtingĩkorwo kwĩna thĩna wa higo. No gũteithania tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ World Kidney Day. Tũrageria o mũndũ tu kwĩribariba nĩguo ũkĩmenye ũrĩa ũgũikara harĩ mahinda-inĩ maya. No ndaigua akĩrwo atĩ ũngĩmenyeka tene, ndaigua ta kwĩna kĩhonia. Na ndonanga wĩra ũcio ndona ta ũrĩ mũritũ mũno, ũhoro wa gũthambio higo, ũhoro wĩgiĩ transplant gwĩciria, ndona tarĩ karũgendo. No mũrĩtwĩra kana kwĩ mĩrimũ nayo tu higo nacio ciĩrwaragia, ciana nĩ nĩ igĩaga hihi na mĩrimũ ya higo. Higo nĩ ĩgĩaga cancer. Nĩ mũgũkorwo mũgĩtwĩra, tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Twĩna Phyllis Thiong'o o ũndũ ũmwe na Nancy wa Ng'ombe mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra World Kidney Day. Ĩni rĩu tũgĩcoka ikereka rĩa mũthia na anga nĩ mũgũkorwo na Wambui wa Mũtuni hwaĩ-inĩ. Na ningĩ twĩna ithuĩ twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga, nĩ tũgũkorwo thĩinĩ wa redio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ningĩ tũkĩarĩria tu maũndũ maya ma ũhoro wĩgiĩ higo, tũgwĩthondeka atĩa, tũgũikara wega atĩa. Harĩ ũhoro wĩgiĩ functions, tũtwarĩ ũhoro wa functions cia na ta tũriganĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Higo higo mũndũ aikare atarĩ, yeah, nĩ tondũ nyamũ ĩno anga nĩ ĩgĩthĩnirie andũ mũno, mũndũ agĩikare ũtarĩ higo. Functions cia higo nĩ kĩ? Nĩ igĩrĩ major, tũciĩtaga ithatũ major. Ĩmwe nĩ ya kũbalance fluid. Ta rĩu ona ũngĩnyua ndiramu ya maĩ, bora nĩ iraruta wĩra, ndũngĩimba. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũikara ũgĩthiaga kahinda kanini, bora ũgũtinda gũthiĩ kĩoro, tondũ nĩ kũbalance, nĩ amenya kĩrĩa ĩbatarĩte na kĩrĩa ĩtabatiĩ. Kĩu nĩ kĩmwe. Kana nĩ ona to maĩ, cai, ũcũrũ, all the fluids. Wa kerĩ nĩ gũthambia gĩko, gĩko kĩrĩa kiumanire na irio iria ũrĩire. Ta rĩu tugaga nyama, by product ya nyama nĩ urea, no nginya ĩrutwo. By product, indo ta creatinine, ndawa ũkũnyuĩte, metabolism, if, by product ciothe ithambio. Ya gatatũ tũmĩtaga biochemical function. Nĩ nĩ participataga gũthondeka thakame na gũthondeka mahĩndĩ. Macio rĩu nĩ maũndũ marĩa tugaga the broad three functions of the kidney. Ũguo ingĩaga kũruta wĩra, now the opposite is also true. Nĩkĩo rĩu tũrauga nĩ ũkũimba, nĩ ũkũigua ũnogete tondũ mwĩrĩ wĩna gĩko gĩtarauma kuo. Nĩ ũkũigua waikara mũno rĩ, ti immediately ĩno hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkwo diagnosis, later on nĩ ũgathitũkĩra nĩ arongererwo nginya thakame, okorwo ndaraheo ndawa ĩho maheagwo ya kũgeria kũ replace the function ĩrĩa ya higo ĩgwĩte. Na arĩa angĩ makaheo nginya ndawa cia gũthondeka mahĩndĩ, wonage nĩ maranyua calcium tablets na ingĩ ciĩho. Nä kä rä a ndäreciria rä, are there groups cia support system cia arwaru a higo? Tondå ndĩrageria kå imagine atĩrĩrĩ, nĩ mĩciĩ igana ĩrũgamaga kwagĩa na mũndũ ũmwe e mũrwaru mũrimũ wa higo? Tondũ rĩu nĩ magĩũkaga kũrĩa mũrĩ. Niĩ ngĩanjia kũruta wĩra wa higo the year 2000, thirikari ndĩarĩhaga kĩndũ. Mũndũ athĩnaga agathĩna, akendia indo ciake, mĩgũnda na indo ciothe. No kuma 2016 nĩguo NHIF yanjirie kũrĩha. Na ndwaikarania na higo mĩaka mĩingĩ? Ĩĩ, Year 2000? From the year Ĩyo nĩ 2000. Mĩaka 20 25. Yes. Mwarimũ wakwa. Aya. By the way rĩ, sorry, ngũmũrie ũhoro wa higo nĩ ũthomagĩrwo? Ĩni, nĩ cukuru ĩthiĩtwo. To gũtuĩka tu nurse? Watuĩka nurse, basic nurse, ũgathiĩ ũga specialize. Ona ndagĩtarĩ A athomaga registered nurse, kana? A registered nurse, a specialize atuĩke renal nurse. Haya, ona ndagĩtarĩ athome basic medicine, acoke athiĩ athome gũtuĩka physician, acoke atuĩke nephrologist. Nĩ kĩndũ gĩthomagĩrwo mĩaka ĩho mĩingĩ. Ndũigua nĩ ũhoro mũingĩ, no nginya wereweke. Na mũthomagĩra mĩaka igana? Nyona kana nda noga nĩ kũmemerekia kana nĩ gũcoka cukuru. Ona rĩu no mwaka Warĩkia ũthome. Digiri ya warĩkia either digiri ya mbere kana diploma ya mbere ya mĩaka 3.5 rĩ, ũgacoka mwaka ũngĩ. Rĩu thikũ ici nĩ maramĩcenjirie. Rĩu ya Yatuĩkire nurse. ĩrĩ rĩu ya renal nurse. Rĩu thaa ici nĩ maramĩtuire mĩaka 2. Is a Ĩngĩ- diploma? A higher diploma, 2 years, no maramĩiganania na masters. Then no njĩke degree? Ona okorwo nĩ wekire digiri ya mbere kana onakorwo wanjie na diploma, no wongerere ũtuĩke digiri. No rino higo gũthomera mĩaka 2. No njoke nduĩke ndagĩtarĩ? Aca, no nginya ũkanjia o harĩa gĩtina, ningĩ raini ĩyo ya ndagĩtarĩ. Okay, haha oiga functions. No reke tũke tuge ũguo woiga year 2000 no ambĩrĩria ndĩna na family support system. Itha kana mũndũ ena cancer kana ena mũrimũ ũrĩa angĩkorwo naguo rĩ, mĩciĩ nĩ ĩcokaga kũrũgama rĩrĩa kwagĩa na mũndũ ũmwe. No ndĩraria ũhoro wa dysfunction family, ndĩraria ũhoro wa a functioning family, well, a family setup. Nĩ gũkoragwo na nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa patient tũmĩtaga renal patient society. Ta rĩu mũndũ mũndũ andũ marwarĩte mũrimũ ũmwe rĩ, no merewane gũkĩra inyuĩ mũramera mũrĩ across the table. Tondũ nĩo marerana, "Ĩ niĩ we nĩ ũrarĩo nĩ mahĩndĩ, ĩ wekire atĩa?" Rĩu nĩ makoragwo na support system ĩyo, na ĩkuo Kenya ĩtagwo Renal Patient Society of Kenya, na ĩrĩ andũ aingĩ mũno. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩno ĩngĩ, at least wega wa mbeca nĩ cianyihire. Thĩna wa mbeca nĩ wehetire kaũndũ keho, ti atĩ mũno, no nĩwona rĩu ndũngĩkĩaga gũka macini onokorwo nĩ bĩa, no ũke no uge ũke magũrũ kana ũrarage handũ hakuhĩ. No nĩ affectaga mĩciĩ mũno na njĩra nene, no kona ona mĩciĩ ĩmwe nĩ ĩraremwo nĩ kũrũga nĩ kwĩrũgamia, ũkaigua nĩ kwagĩire na ndigano na maũndũ ta macio. Ũguo nĩ gũkoragwo na social problems irehagwo nĩ chronic diseases. Gatagatĩ-inĩ ka na mũtikarĩrĩrie atumia. Atugu tũrĩkanĩre ũguo, gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mũthuri arwara, eh? Ka mũtumia rĩ, no hiũaga ũtwe ũngĩ. Ndiĩkĩte study ya kuga nĩ arĩkũ mateanaga. Mĩaka ndauga tondũ kũndũ gũkũ rĩrĩ ũguo wagweta kuma 20 year 2000 is an expensive disease. Mũndũ mwĩna ciana, kwĩna maũndũ mwĩna mo ũguo, gũthiaga atĩa? Wa mbere, ndũngĩenjia rino a renal center ũtarĩ na a counselor. Moka nginya ndeto ici cia kwĩrwo higo ciaku itararuta wĩra, nĩwona nĩ ũhoro wagĩrĩire kũheanwo andũ maikarĩte thĩ. Twĩtaga family yothe for a counseling session, makerithĩrio kũgwa higo nĩ atĩa, options nĩ irĩkũ, maũndũ na matũraga makansoragwo for the whole time. Ũguo nĩ tũkoragwo tũkĩmanengera what we call psychological care, halafu ĩyo ĩngĩ ĩkaheanwo nĩ the patient Hĩndĩ ĩyo rĩ, society. nĩ ũrarĩhĩra counselor kana kana ũcio nĩ attached na thibitarĩ? Ũcio nĩ wa kiriniki ĩyo, nĩ mũndũ wa mũthenya woka ũkamuona. Kũringana na ũrĩa, and we can also tell, tukauga ai, Phyllis tũrona ta wagĩrĩire kũmwarĩria because we are nĩ aya nĩ andũ tuonanaga na o mũthenya. Ti mũndũ, it's not a one stop shop atĩ agoka akahona. Nĩ mũndũ ũgũtũra okaga as long as you are alive, tũtũranagia tarĩ Nĩkĩo family. ĩtagwo chronic. Chronic disease. Kũrĩ andũ mena mũrwaru wa higo, ũngĩmera atĩa? Ingĩmera Mabataraga kĩ arwaru acio a higo? Mũrwaru Tiga gũkũ thibitarĩ kwanyu, society-inĩ. Harĩ statement tugaga tũrĩ andũ a higo that wĩna mũrimũ wa higo, you can live to be 100 years. Ti atĩ nĩ ngurumi ũguo tũrauga, tũraheana facts cia science ũrĩa ithiaga na mbere. You can live to be 100 years but with a lot of care and follow up. Kĩrĩa mũndũ ataganaga nakĩo nĩ help ya mandagĩtarĩ, ya ndawa iria ciagĩrĩire na dialysis na maũndũ ta macio. Na tũramera solution ciĩkuo. Mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa dialysis akona nĩ ĩramũhinyĩrĩria mũno, tondũ ona katheta icio Phyllis cia kwerethagĩra nĩ iburokaga na ikaga. Atata. Ũkaigua nĩ ĩrekĩrirwo gũkũ, nĩ ĩraregire, nĩ ĩrekĩrirwo gũkũ. Nĩ Mũndũ ĩkĩragwo ĩkagwa na thĩinĩ. Tikũgwa na thĩinĩ, kũbloka. Ndũĩ nĩ taka plastic kĩndũ. No kagĩe na clot. Ndũgacoka karutwo ningĩ. Karutwo gekĩrwo kangĩ. Rĩu harĩ maũndũ ta macio mathiaga na mbere, na tugaga ũngĩhota na andũ aya angĩ a kawaida ma embrace ku donate. Kũrĩ andũ metigagĩra magoka, andũ aitũ magoka makerwo Nancy arĩa nĩ abatiĩ higo, o mũndũ akĩmunya agetigĩra, na ndũngĩrutwo na hinya, no nginya No wĩrutĩre. nginya consent. Ĩ, no nginya ũheane consent. Rĩu tũrera andũ atĩ ndũgecirie atĩ wewe nĩ ũrĩ mũrimũ wĩ naguo ũgakũraga tondũ nĩ waheana higo. Nĩ ithuĩ tũgakwĩra, nĩ ithuĩ tũgagũthima, ona nĩ ithuĩ tũgakũgiria kũheana okorwo nĩ ũrenda kũheana. Rĩu kũrĩ mũndũ hihi nĩ mwana arenda kũhe nyina mũno kana ithe, ona angĩkorwo tuone tu gathĩna, onokorwo nĩ arenda kũheana atĩ nĩ ithuĩ tũkagiria aheane higo. Ũguo matigetigĩre, specialist meho na mareciria ũhoro wao o mũthenya. Ũguo andũ matikagie na ihoru, gũtiendagwo gũgatuĩka ta ningĩ andũ tugire mũrimũ ũyũ nĩ mũnene, andũ magĩe ihoru. Solutions ciĩkuo, bora mũndũ wa embrace treatment na work na the health care professionals. Andũ aya nĩ macokaga kũ-fit in thĩinĩ wa society, kana mũrimũ wa kidney nĩ ũrĩ stigma? Reke njuge nĩ mabitaga thĩinĩ wa society, no rĩu kĩrĩa tũkwenda nĩ ithomo. Reke njuge gĩthomo nĩ kĩega mũno nginya harĩ matũũra-inĩ maitũ, andũ maikare makĩmenyaga, tondũ rĩu ũkoraga andũ aingĩ tũraga nĩ kwaga ũmenyo, kana ona rĩngĩ tũrehaga maũndũ mau magakorwo tũkĩnyarara andũ, tuigaga mũrimũ ũrĩa ũrĩa wa kwang'ania, kwang'ania nĩkuo kũrwaragwo mũrimũ wa higo, nĩ tondũ tũtiũĩ. No tũngĩtuĩka andũ a gũcikaga, agũcaragia gĩthomo kana kwerethagwo ũrĩa gũthiaga na mbere, nginya stigma ĩyo nĩ ĩkwehera. Ta rĩu ũguo twoka haha twatarĩria ũhoro wa mũrimũ wa higo, nĩ ũkuona andũ nginya nĩ makuona, ĩ nginya ona ithuĩ no tũrware mũrimũ wa higo, nginya ona niĩ hũthagĩra karũbũ ta kau no ndware mũrimũ wa higo. Koguo maũndũ ta mau ma stigma nĩ magũthira. Koguo kĩrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, tũthiĩ na mbere o ũguo inyuĩ andũ a Royal Media mũreka, mũthiĩ na mbere kũrehe gĩthomo hakuhĩ na andũ aitũ na matũũra-inĩ maitũ, nĩgetha maikare makĩmenyaga mũrimũ wa higo nĩkĩ. Mũrimũ wa higo no kwa bamĩrĩ ya ng'ania, nĩgetha maũndũ maya mũndũ angĩmenya atĩ ona bamĩrĩ ya ng'ania no ĩrware to bamĩrĩ ya ng'ania rĩ, nginya maũndũ mau ma stigma nĩ magũthira. O ũguo woria kana nĩ mabitaga harĩ society, nĩ mabitaga harĩ society, tondũ wa mbere kĩrĩa niĩ ndaragĩria arwaru akwa, woka nĩ wagĩa na kĩndũ kĩu na nĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ chronic kidney failure, nĩ nda mũndũ akagĩa na maũndũ matatũ wĩĩtĩkĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ accept, adopt and advance. Njokera hau. Accept. Accept, adopt, advance. Nĩ atĩa ũrauga haha? Rĩu ndĩroiga atĩrĩrĩ, Tondũ mũndũ nĩ arwara. Ũkoraga arwaru aingĩ a higo rĩ, ti kaũndũ kahũthũ o ũguo twatarĩrio. Nĩkĩo ũraigua nĩ tũinvolvaga counselors, magaikara thĩ na family, akamatarĩria, akamera mũrwaru wanyu rĩ, haha nĩho tũrĩ, no nĩguo gũthiaga na mbere, na nĩgetha mũrwaru ũyũ ahote gũkorwo agĩtũra matukũ maingĩ rĩ, ũũ nĩguo tũgwĩka, korwo nĩ dialysis kana nĩ transplant, na nĩ tũkũni rĩu mwĩ ta family mũmũhe kĩ support ĩyo. Kũrĩa tũtaragĩria mũrwaru nĩ atĩrĩrĩ, wĩĩtĩkĩre, tondũ nĩ twĩkĩte study tũkona atĩrĩrĩ, andũ aingĩ a dialysis nĩ monaga nĩ ta death sentence. Ũkona mũrwaru nginya ona angĩũka dialysis rĩ, arĩ ona depression, koguo nĩ ara nginya psychologically arĩ tortured, koguo nginya ũrageria nginya kweheria mũrimũ ũngĩ thĩinĩ wake ndũrehera, ũkamũrehera thĩna. Koguo nĩ twĩraga mũrwaru tondũ ũũ nĩguo gwathiĩ rĩ, amba wĩĩtĩkĩre, accept. Weĩtĩkĩra rĩ, rĩu tũmenye tũ adopt, ndĩikaraga atĩa, nĩ ndĩthiaga dialysis. Tũgatarĩria atĩ okorwo nĩ ta andũ ta acio mandĩkĩtwo rĩ, okorwo wĩ mwandĩkani na wĩna mũrwaru wĩna thĩna wa higo na nĩ arakwĩra nĩ arĩthiaga dialysis maita ta merĩ, mwĩtĩkĩre, mũ incorporate. Wamwĩtĩkĩra rĩ, okorwo ndũkwenda agĩthiage off thikũ igĩrĩ cia wĩra rĩ, ndũmũhe Wednesday na Saturday off, tondũ Saturday gũtikoragwo na wĩra, nĩgetha mũrwaru agakorwo agĩ sick gũka wĩra-inĩ. Tondũ mũrwaru wa dialysis nĩ tũmwĩraga angĩkorwo nĩ ũkũhota na angĩkorwo wĩna hinya wa mwĩrĩ, tiga gũtiga wĩra waku, tiga kuga ndũgũthiĩ wĩra atĩ tondũ nĩ warwarire. Niĩ niĩ tondũ nĩ ndarwarire rĩ, gũtirĩ ũndũ ingĩka, aca, thiĩ na mbere na wĩra waku, nĩgetha nginya onawe ũkagĩa na that exposure ya gũikarania na andũ, ũkonaga towe na ũkona ĩ kumbe no ũhote, na ũgatuĩka nginya mũtũrĩre waku nĩ ũkũhota gũthiĩ na mbere nginya financially, ndũrega nginya mbeca icio cia gũthiĩ dialysis. Nao amandĩki mametĩkĩre, Na mahote kũmatuĩka nĩ makũhota ku adopt gũthiana na njĩra yao ya mũrimũ wa higo. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ advance. Rĩu advance nĩ atĩrĩrĩ, tiga gũikara o hau, move on. Tia kuga nĩ ndarwarire ngũtũra o hau, niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka, move on. Tondũ mũrimũ wa dialysis uga nĩ kwĩ andũ matũraga nginya mĩaka 100, no ũtũre kahinda karaihu mũno o ũgĩthiaga na mbere na gwĩkwo dialysis kana wĩna mũrimũ wa higo. Nĩ kĩndũ ũngĩtũra nakĩo kahinda karwaru, na tũikarĩte ũguo ta rĩu akiuga wena mĩaka mĩingĩ wĩra-inĩ ũcio nĩonete nginya kwĩna arwaru ambanĩirie nao na marĩ oho nginya ũmũthĩ ũyũ no marekwo dialysis. Kwĩna ona ũngĩ mũndũ nĩekĩte transplant na no arathiĩ na mbere o wega. Mũtumia angĩkorwo ena thĩna wa higo rĩ, no ohe nda? Reke njuge generally kĩrĩa mũtumia advisagwo angĩkorwo wĩna thĩna wa higo nĩ ũrathambia, reke twambe tũ treat ũhoro wa higo, tondũ mwĩrĩ waku naguo rĩ nĩ wathũkio. Tugire ũhoro wa the organs iria mwĩrĩ waku ũrenda na cikorwo cirĩ functional. Koguo angĩkorwo wĩna thĩna wa higo na ũtuĩke nĩ wa kuoha nda, nĩ ũkũremwo nĩ gũ-sustain higo ĩno na ũkĩone kĩndũ ta miscarriages. Twambaga tũka discourage mũndũ kwamba kuoha nda. No ũkiura nĩ chronic, ũkĩrĩ chronic nĩ wakĩoha rĩngĩ? Ekirwo transplant. Eco transplant. Oh, eco transplant. Eh, So already angĩkorwo transplant nĩ agũthiĩ na mbere na Yeah. maica kama kawaida. Yes, already twĩna andũ mekĩte transplant, after that nĩ makoretwo magĩteithĩka na Okay, na magaikara ciana. normal life. Na magaikara Koguo ti normal death life. sentence. It's not a death Not a death sentence. sentence. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Nancy wa ng'ombe, angĩkorwo ũikaranĩtie ma na arwaru acio mĩaka 25 rĩ, nĩ ũdebriefagwo? Tondũ nĩ njũĩ gatagatĩ-inĩ gaka no kũrĩgĩa na andũ marĩgĩhurũka, yũkaga na attachment mũno, no igua toguo oiga bena mũrwaru agĩcoka agĩthiĩ agĩkwo transplant. Rĩu we rĩ, kwĩ hĩndĩ nawe ũthiaga wahĩtarwo, kũrĩ hĩndĩ wĩhingagĩra ũkarĩra? Nĩ kũrĩ program ĩyo ĩyo ũrauga. Kĩhone. Ĩ tondũ rĩu gũikarania rĩu wonaga arwaru aigana, wonete ta arwaru aigana mĩaka ĩyo 25? Ona ngwĩciria no Nĩ ngerie ngiri gũta nyingĩ. Nyingĩ, o mũthenya o mũthenya amwe me harabu. Mũrimũ wa higo naguo o ũguo tũrauga rĩ, thĩna waguo nĩ goro na involvement ya technology ĩno igo no nginya gũkorwo na macini specific itarĩ kũndũ guothe na maũndũ ta macio. No gũikara maica ma kawaida ũguo ũkũrĩgĩ kana nĩ mabitaga in the society ũtangĩkĩmamenya. Nĩ mũndũ ũthiaga wĩra mũthenya, Aya. athiaga Tũhĩtũkanaga gũkũ oro ũguo. Ah, nĩ andũ a kawaida mareka. Tigakwĩrire. Tigakwĩrire. Ona mũndũ wa transplant ũngĩmuona ndũngĩmenya nĩ mũrwaru tiga hihi akwĩre we mwenyewe. Ũguo nĩ tũkoragwo na hope ĩyo, na nĩkĩo taniĩ rĩu ona ndagĩire na interest na transplant, tondũ rĩu nayo nĩyo wonaga ĩgĩ turn around people's life. Warora mũrwaru ningĩ wahũrĩkĩte na nĩagĩrĩte ũkeyũmĩrĩria. Arabu ũguo nĩ gũkoragwo na those debriefing programs for kũrĩ andũ arĩa othe marutaga wĩra thibitarĩ, mũno mũno nginya counselor. Ndũĩ counselor nĩ ũrathikĩrĩria ndeto cia andũ o Ĩĩ, mũno. mũthenya. Nĩ makoragwo na those regular programs ya kũdebrief, but actually is, no, is normally also ũngĩũria arwaru arĩa madialyzaga ningĩ hanaga tarĩ club. Sometimes they even look forward to come. Gatata. Ĩĩ, Ĩkoragwo wĩ wiki ka mũrĩ andũ aingĩ? The recommended design nĩ harĩa ũrona arwaru othe makĩdialyze na maitho, ona gũtuĩka kũrĩ andũ mekĩraga private cubicles, no the recommended international standard nĩ nĩgetha mũndũ angĩhĩrwo ũmuone. Rĩu nĩ story makoragwo makĩhũra me kũu thĩinĩ ũguo. Andũ makoragwo mekĩrĩte nguo? Ĩni, ta rĩu ndagĩkwĩrire harĩ arĩa mekĩragwo kacanjarĩ haga nguo, koguo mũndũ no cati akuoha ũguo kana haha hangĩikũrũkio ũguo ekĩrwo athiĩ na mbere. Ta njĩra, transplant ndũnakorwo watũrĩkĩria, ĩkostaga mbia cigana? O nĩyo tũkugĩte SHA ĩrĩhagĩria mwĩkĩrwo 700,000 na nĩ ikaigana. Koguo 700,000. Total cost ya transplant? Total cost rĩu ongerera 700,000 plus 168,000 plus 200,000. Ate ĩyo nĩ mirioni? Icio ũguo nĩguo yuma. Rĩu ĩno rĩ, already no Kenyatta nĩ mwĩkaga transplant? Nĩ twĩkaga transplant. Rĩu ĩyo kĩndũ akuongerera hau rĩ, nĩ test cia ũrĩa aramũhe higo, icio nĩcio itararĩhwo nĩ SHA. Ĩyo gũka 100,000? Ta 100,000 ũguo. Koguo nĩ kĩndũ 1.2? 1.2. Arabu no rĩu kuma hau rĩ, follow up nĩyo ĩyo nĩyo. Ĩno rĩu kugaga akorwo ena 30,000 Ĩĩ, o mweri. For one year. For one year. Ĩyo Arabu nacio hau nĩ angĩ ngiri no magana matatũ ma 60. Ĩĩ. No nĩ twĩrire SHA nĩ ĩrarĩha. Nĩ ĩrarĩha 200,000. Koguo abatara 160,000. 160,000. Halafu rĩu after one year yanyita wega abuata maagizo ne na mwĩrĩ wake erege kũrega rĩ, ona ngiri icio 60 nĩ ĩrĩmũiganaga per month. Ũguo no arĩhagire mbeca cia test na tigiti wa gũka. When you hear andũ magĩkũga ũhoro wa kũhũrana na SHA, nĩ wamaiguĩra tha? Tondũ ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana aya tuonaga gũkũ mangĩkorwo mena ũhoti Wa mbeca ta ici angĩkorwo matirĩ thĩinĩ wa health scheme ya thirikari? Ta rĩu itanacokia kĩũria kĩu rĩ, andũ at the beginning of the year 2000, andũ marĩ kuo anene ng'ũ mokaga rĩu magoka Kenyatta rĩu, tondũ nĩkuo kwarĩ raithi. Kenyatta yarĩhagia 45 na private hospital ciarĩhagia 8500 nĩguo marĩhagia. Gũthambio thakame. Gũthambio thakame. Rĩu ũgakorwo na mũndũ warĩ mũnene mũno adaraithĩte mĩaka ĩgakinya 5, mbeca ciake ciothe igathira, agoka Kenyatta. Ũguo ithuĩ tuonire So akambĩrĩria private. Akanjia private, akarikia na government, na gũka nginya government ĩyo anjie kũremwo nĩ kũrĩha maita merĩ, akanjia kũrĩha rĩmwe. Niĩ nĩ ndonire tofauti ta thĩ na igũrũ kuma rĩrĩa hĩndĩ ĩyo NHIF yanjirie kũrĩha. Tuonire a lot of hope for our patients, and we are so happy that our government, in fact, nĩ tũthiaga conferences na tũkorio nĩ andũ arĩa angĩ maumĩte Africa, "Thirikari yanyu yahotire ũguo atĩa?" Tondũ ti kũndũ guothe ĩrĩhagwo. In the black, kũrĩa mũno mũno ngiuga black Africa, gũkũ guo kwa haha gatagatĩ-inĩ, tiga Maghreb na South Africa, very few people, the governments can be able to take up the cost. Onao mageragia gũ study that model. Ũguo that one has been a very great achievement for our patients. Nakuo kwa Mama Lucy, mũndũ witũ, ũngĩra andũ atĩa arĩa maratwĩrorera, tondũ maita maingĩ hihi tũtwaraga ngari citũ service, twakenda gũkĩrĩa wega, arĩa mekũhota magathiĩ holiday, no kaũndũ karĩa ga kuga atĩ thiĩ test, ta rĩu nĩ ngathiĩ mweri 8, tugaga kwĩna manio wathiĩ test, na thĩna wathiĩ thibitarĩ ũtindagio kũu ta birithi, ũtindaga kũu ũkĩarũrwo. No wega ũngĩringĩrĩria andũ atĩa atĩ to rĩrĩa ũgakorwo wĩ mũrwaru, no hihi o mwaka nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkwo test? Reke njuge o ũrĩa ngugĩte hau kabere nĩ atĩ nĩ twaregire kuoya ũrĩ kamũtugo, no nĩ tũgeragia kũingĩra nginya okorwo nĩ ta social media, okorwo nĩ ta kũu thibitarĩ, andũ moka makiriniki, nĩ tũgeragia kũmatarĩria mũno, ũkaga ũkaga Ũkaga. Tũgakũrora, ũkaga tũgakũrora. Rĩu ĩtagwo civic education ĩyo, gũtinda mũgĩthomithia andũ nginya makanitha-inĩ. Rĩngĩ nĩ tũthiaga nginya outreach matũra-inĩ, nĩ tũthiaga makanitha-inĩ outreach, nĩ tũgeria gũthomithia andũ na tũkamomĩrĩria, tũkamera ũkaga gũthimagwo, tondũ ũrĩa tugire, ũrĩa wamenyekana tene, noguo mũrimũ ũgũtuĩka nĩ ũgũthondekwo na nĩ ũkũgĩa na ũgima waku wa mwĩrĩ kawaida. Rĩu kĩrĩa ingiuga nĩ kwĩra nginya na thirikari, nginya na inyuĩ amemerekia, muoe mũtugo wa gũthomithagia andũ ũhoro wa that Rĩu toguo ndeka. kũroragwo, gũthondeka Rĩu ũguo toguo rĩu ndeka. weka. Nĩkĩ mũtarakindĩra toguo ndeka? Ũguo rĩu weka, twehe kamũtugo atĩ regular medical check up, tondũ nĩ tugaga wona wakinyia mĩaka 45, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ at least maita merĩ he mwaka ũguo. Gũthimwo. Ũgathiĩ, yes, maita Ĩ, merĩ ha mwaka. O ũrĩa tũtarĩirie hau kabere nĩ atĩ o ũrĩa O ũrĩa ndĩrakũra. ũrathiĩ ũkũrĩte, nĩguo ririkana he mwĩrĩ hena kĩndũ gĩtaga tissue na hena kĩndũ gĩtagwo cells. Nĩguo body tissue ciaku cirathiĩ Ĩ, cikũrĩte, cirakũra o ũrĩa ũrakũra, na rĩrĩa cirathiĩ na mbere cigĩkũraga, noguo function kana ũruti wa wĩra wa tissue ĩyo ũrathiĩ ũnyihĩte. Ĩni, Koguo ngatarĩria ngoiga nĩ twoe wĩ kamũtugo gũthiaga kuma mĩaka 45 gũthiĩ na igũrũ, we wĩ ta mũtugo harĩ mĩaka maita merĩ he mwaka nĩ wathiĩ thibitarĩ, nĩ wekwo those basic check up. Okay, thank you mũno. Andũ mangĩenda kuona Phyllis Thiong'o, mangĩkuona atĩa ũkiuga ũhoro? Reke njuge ngoragwo kũrĩa thibitarĩ wa Mama Lucy, department ya dialysis kana department ya higo. Kũu nĩkuo ngĩnyona. Kũu kwĩmwe. Eh. Ningĩ Nancy wa ng'ombe, hihi tũgĩthiĩ gũtiriha nake kũrĩa hihi na andũ mangĩgũkora o kũrĩa ugire? Kenyatta National Hospital, Transplant Coordination Office. Ĩĩ. Eh. Thank you. Tuma na Nancy, no na inyuĩ to ito ito na inyuĩ ito na inyuĩ ona inyuĩ mũgũthimwo kana no niĩ mũranjĩra ngathimwo? Nĩthiĩ nĩtũgũthimwo. Ĩĩ. To kũhunjia maĩ. Tũgacoka gũthiĩ kũhũthĩra. No tondũ thimagwo rĩmwe ndirĩ igano, thimagwo mweri wa Rĩu we ĩnana. nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa Rĩu nĩ split. kũ-increase. Kũringana na tũmĩaka. Kaĩ mũrona ta ndĩrakũra mũno? Aca, we nĩ Gen Z. Ona Gen Z nĩ ũigua nao nĩ mararwara, ona Gen Z nĩ tũramwĩra nĩ moke Rĩu ta rĩu tũmathime. macĩ aranjugĩrĩria gũkũ atĩ we abatiĩ gũthimwo. No, na ndiramenya kana nĩ athimagwo rika rĩrĩ inini, na nĩ rĩbatiĩ gũthimwo rita rĩmwe. Maci nĩ oke o rĩmwe mwaka. Gen Z nĩ tũramera ti atĩ mũrimũ wa higo ti atĩ ũrarwarwo nĩ andũ arĩa akũrũ. Actually, tarĩ population ĩrĩa twĩnayo Kenya, Andũ arĩa aingĩ twĩ nao nĩ kuma mĩaka 39 gũcoka thĩ. Arĩa mena thĩna wa higo na arĩa tũrathambia nginya macini-inĩ citũ cia dialysis. No kũrĩ na yuthi ĩrarwara na gũkũ? Ĩĩ, ndaiga kuma mĩaka 37 gũcoka nginya mĩaka 15, acio nĩo andũ arĩa aingĩ twĩ nao dialysis. Ona ti andũ a kuma mĩaka 45 gũthiĩ na igũrũ. Koguo mũrimũ wa higo gũtirĩ mũndũ ũtangĩrwara. Thank you. Ni twacokia ngatho kuma Phyllis na ngwĩciria ũyũ uma wĩra mwega mũno Mace. Mace nĩ wega ngaikara ngĩgũcokeria ngatho. Mũthenya ũrĩa ũngĩ atũra World Kidney Day na hwaĩ-inĩ no ngũtindĩka ũhoro ũyũ ta ũrĩa twakĩrwo nĩ nurses cia twĩ nao kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ twĩ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga nĩ tũgũkorwo tũkĩaria makĩria ona ũhoro wĩgiĩ ithimi citũ, ũhoro wĩgiĩ gũthimwo ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa higo. Tuma na Phyllis Thiong'o kuma Mama Lucy Kibaki Hospital na ningĩ Nancy wa Ng'ombe kuma Kenyatta National Hospital. Kiugo kĩa Mwathani Ayubu 22 kamweri ka 29 na 30 ĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai nĩanyihagia arĩa etĩi na akahonokia arĩa enyihia. Nĩagũkũhonokia akorwo ũtarĩ na mahĩtia na akorwo maũndũ marĩa wĩkaga matirĩ ũcuke. Nĩ kiugo kĩa Mwathani. Mũgĩe na mũthenya mwega o ũguo ndagĩkwĩra hwaĩ-inĩ tũkorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa Radio Inooro kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Mũgĩe na mũthenya mwega mũgĩthiĩ gũthimwo mũthenya ũyũ wa World Kidney Day. Mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2025 waku kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa kũrĩa kũrĩ matũũra-inĩ, kĩu nĩ kĩgĩna kĩa Development Fund kũrĩa matũũra-inĩ. Na nĩ thutha wa riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari kuga kaunti ciothe ikoretwo ikĩhũthĩra kĩgĩna kĩnene kũrĩha mĩcara ũkĩringithania na kĩgĩna kĩrĩa mahũthĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na koguo nĩ kuga atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere itikoretwo igĩkĩrĩrwo na njĩra nene ũrĩhi wa mĩcara kũrĩa kaunti-inĩ. Koguo hihi nĩkĩ kĩracũthĩrĩrio ũyũ na oho nĩkĩ tũngĩka gũtigĩrĩra atĩ ũthii wa na mbere nĩ wekĩrĩrwo ũrĩhi wa mĩcara. Na kuona atĩ nĩ gũka kũrĩ waki wa barabara kũrĩa matũũra-inĩ, ũtambia wa maĩ, ũtambia wa thitima, o hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nĩũratungatĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrĩ na ageni mekinyĩtie gũkũ tũteithĩrĩria gũthathaũra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũkamũcokeria ngatho nĩ gwĩkinyia. Oho no ũkorwo ũkĩandĩkĩra gwĩtwandĩkĩra kana kũria kĩũria o gĩothe mĩtambo-inĩ yetu ĩtiganĩte hamwe na YouTube live. Tũrĩ hau no ũkorwo ũkĩandĩka kĩũria gĩaku nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. No mbere ya twambĩrĩrie ndereti itũ nĩ tũgũkũrehera Kĩambĩra tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa makumi ma kuma taũni ya Limuru matigĩtwo magĩtara hathara thutha wa mwaki gũtuthũka na gũcina biacara. Ona gũtuĩka macini cia kũhoria mwaki nĩ ikinyĩte naihenya, mũingĩ na matinahota gũthara indo mwaki-inĩ ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro Charles Gĩkunga Kariũki arĩ mwena ũcio, reke tũnyitane nake atũtarĩrie nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Amwe ahũri kuma thitĩnji ĩno ya Limuru mokĩrire rũcinĩ kũngania ona gũcokanĩrĩria nyũmba cia matigari ma biacara ciao thutha wa mwaki kũhobanĩria nyũmba marakomborete na biacara ciao makaya arĩa marĩ namo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩkĩonekana mahinda kaunti-inĩ ĩno. Mwaki wũitĩrĩrie thaa 10 ndogo kuma Rĩu gwĩtana rĩrĩa njĩtanire mwaki matinahota kũhoria, no andũ a gũthima moto nĩ mokire, no moka nĩ makire, no moka marĩ acerere kũhĩtwo indo ingĩ kũhĩa. Nĩ wa mwena wa Karano indo iria ciagĩa nĩ mbeca iria ciathũkanga indo cia indo cia cai. Kĩrĩa tũngĩhoya gwĩ thirikari nĩ ũrĩa mangĩtũteithĩrĩria ũrĩa gũkũ mateithĩrĩrie gũcoka. Ena cosmetics, ena inyuthi biacara igĩrĩ tũsetwo funds emergency in case andũ magĩrwo rĩ akaunti mambia na ihenya ĩtegũtinda gweterera approval cia kaunti na ihenya ĩgateithĩrĩria arĩa maheirwo nĩ biacara okorwo nĩ mabusi makaheo mbeca tũnini magacokia stock. Ihoya rĩa mwanya kũrĩ thirikari ya Kimani wa na kĩgĩna kĩa mwanya kũrĩ na ahũri biacara aingĩ mũno matigĩtwo hathara korwo no maheo kĩgĩna kĩu nĩguo meyanjĩrĩrie rĩngĩ ũtũũro wao wa kĩbiacara kuona rĩu nĩ makurumĩte. Handũ Inooro TV kuma gũkũ nĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, Charles Gĩkunga. Gĩkunga nĩ riboti tukimakia tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na honge cia kũrora marĩa matũrigicĩirie nĩ marutĩte mahĩtia thirikari ya kaunti ya Nyandarua kumana na wenji wa maramu hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu o hamwe na rũĩ mwena wa Gĩtuki na Ngobu na gũtiga mĩtũrĩre ya mũingĩ nĩ mĩhang'o ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na wa Gĩtwe na Mĩkwe wodi-inĩ ya Magumu na gũtiga mũingĩ na hau atĩ ndemu ya Apa nĩ thingo hĩndĩ ya mbura nene ĩngĩringa. Ngure nĩ na riboti ĩno. O rĩrĩ thirikari ĩreharĩirie kũhĩtana na mogwati marĩa mangiumana na mĩiyũro ya maĩ, thirikari ya kaunti ya Nyandarua rungu rwa rũhonge rwa barabara ĩrorotwo nĩ gũtabania wenji wa maramu gũkuhĩ na ndemu na rũĩ na gũcoka gũtiga marima matarĩ make. Kaunti ĩrarĩkirie wĩra wayo rĩ na yarĩkia gũkĩenja mahiga rĩ, maũndũ marathiĩ maratigĩra marima ithuĩ na ithuĩ ta ithuĩ tũkũnyitana rĩu tũtue gũka rĩu ningĩ kwanjia gũthika marima maya kana tũgĩtererio ningĩ twanjie gũthondeka. Rĩu ũrona daraja gaka nĩ kanini, mahiga mau mangĩgaragara monge manji kũrũgama haha rungu rĩ nĩguo kũngĩgĩa tondũ wona rĩu ĩkũhinga ĩcoke mbura nene mageraga igũrũ ĩne daraja ĩno. Wenji ũrathiĩ na mbere hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Washington na ũratwarithio na mbere o nginya harĩa thingo cia ndemu ĩyo ya ũrĩmi ĩrĩ, aikari magĩtiga wenji ũyũ waya kũnyegenyia thingo icio. No hakorwo harĩ ũgwati mũnene na rĩngĩ twana tũngĩ nĩ tũnini na na hĩndĩ ĩyo maĩ mahiũ andũ makuo nĩ maĩ maumĩte haha rĩu matigakũhutie matigathiĩ mũno na tĩri ũrĩa wagĩte hau rĩ bado nĩ ũthikĩte karũĩ kanini koguo no hagĩe kandemu kangĩ kanini gĩa gwĩthondeka. Kĩanda wa ndemu ĩno nĩ barabara ya kuma Mjinga gũthiĩ Mĩkĩaũ na no hakuhĩ na thukuru wa cekondarĩ na wa mũthingi wa St Christopher. Aciari makiuga wenji ũcio wa maramu nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ciana ciao. Ũgwati ũrĩa ũngiumĩra haha nĩ gũthika nĩ gũthondeka harĩa kũhutia ndemu. Ndemu ĩno wona yahutio rĩ ĩgũthiĩ na koguo thirikari Rũhonge rwa kũramata ihumo cia njũĩ nĩmathanĩte mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio mĩtũkĩ. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Nyandarua Injinia Peter Karanja akiuga menjire maramu hau nĩ kwaga kwarĩrĩria barabara iria marathondekaga. Thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũkorwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwenja kware hakuhĩ na ndemu ĩno, rĩu mũingĩ ũrĩtwo ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mũiyũro wa maĩ kũngĩkinyanĩra atĩ mbura ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ nĩgũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ itũũra rĩa Ngobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thank you Ngure nĩ riboti ĩyo. Nake minista wa ũtungata wa mũingĩ augĩte ndagũtiga wĩra thengia nĩ atongoria arĩa makuhĩrĩirie president Ruto atĩ atige wĩra. Na ceceni ya Citizen TV Mũturi augĩte arĩ o thirikari na gũtirĩ kũndũ Mũturi athiĩte na mbere kũmithia thirikari kumana na ũnyitani wa mĩgũnda Akiuga ũũ nĩ mũgarũ na ũrĩa mendire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini cia Kenya Kwanza. Kũringana na riboti ya ũthuthuria wa bajeti, ciringi birioni 3.5 ci bengi nene na ciringi mirioni 485 nocio ihũthĩkire gũkinyanĩria tabarĩra cia na mbere kaunti-inĩ ya Kajiado, ũrĩa ũtumũrĩte ciũria gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ nĩkĩĩ gĩcũngĩrĩirie kaunti ĩno kũhũthĩra tu gĩcunjĩ kĩa 12. When I took the oath of office, I was acutely aware of the provisions of Article 130, the powers of the higher authority to hire and fire. But if I had for speaking against abductions and judicial killings in the country, which is unconstitutional and which we as a government campaigned and very vehemently, repeatedly vowed that it will never happen, our watch, so be it. Mwiroreri mwira hanini riboti hau nĩ ya Wacuka wa Kĩanji ĩtwo nĩ ũrĩa kaunti ya Kajiado marahũthĩra na riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũra na mbere na ndereti itũ nĩ ĩkuhanĩtie na ndereti itũ no ihinda-inĩ rĩrĩ harĩa tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra na ĩyo nĩ kuga atĩ nĩ ũrĩa kaunti ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca iria iheagwo cia ũhũthĩri wa matũũra. Budget ya tabarĩra cia ũkũria yabangĩtwo ya birioni 211.53 no harĩ budget ĩyo kaunti yerĩkana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 ya mbere ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025 ihũthĩrĩte 33 na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana nĩ kuga atĩ ona kĩa 50 harĩ igana. Na oho riboti ya mũthũrimi wa mathabu nĩ atĩ guoka nĩ budget ya mĩcara ĩyo nĩ iria ciĩtagwo recurring ũgũkora yagathĩtwo birioni 373.45 no kaunti ihotete kũhũthĩra 156 na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 82 kuonania atĩ kaunti ikoretwo igĩ harĩ ũrĩhi wa mĩcara kana ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii mbere. Na tũgĩthiĩ na mbere ka kaunti imwe cia ũrĩa gĩtarũ kĩa kĩrora ũrĩa kaunti cikoretwo igĩka mathabu ma nĩ yonekana atĩ ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtikinyĩte nuthu tondũ kaunti ya gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana no ĩndĩ ĩkahũthĩra gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ mĩcara. Tũgĩthiĩ na mbere ya Murang'a ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ gũkinyanĩria ũkũria ĩndĩ harĩ kũrĩha mĩcara ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere kaunti ya Kajiado nayo ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 12 harĩ igana gũkinyanĩria ũkũria tabarĩra no ĩndĩ kũrĩha mĩcara. No mũrore nĩ tondũ kaunti ya Kirinyaga nĩyo ĩtongoretie kana ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 13 gũkinyanĩria ũkũria wa mĩcara. Koguo Kiambu wa kaunti cia Kirinyaga, Murang'a 34 gũkinyanĩria ũrĩhi wa mĩcara. Tũgĩthiĩ na mbere na Nyandarua kaunti ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 10 harĩ igana gũkinyanĩria ũkũria na 84 kũrĩha mĩcara. Nayo kaunti ya onekana atĩ nĩ ĩmwe mũno harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra wa na mbere. Kaunti ya Nyĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 6 tu harĩ igana ya ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hau Nyandarua nĩ 10 ũkũria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nyĩrĩ nayo nĩ 5 gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kũrĩha mĩcara Nyĩrĩ ĩna 41 harĩ igana no twathiĩ na mbere na kaunti ĩmwe iria ihutĩtio na njĩra nene ya Nairobi ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ 6 gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ĩrĩ guoka nĩ ũrĩhi wa mĩcara nĩ gĩcunjĩ kĩa 44 44 koguo nĩ kuga hakuhĩ 50% ĩhũthĩrĩtwo kũrĩha mĩcara handũ ha gũkinyanĩria tabarĩra na tukimurika kaunti ya mũico ya Mount Kenya ni kaunti ya Nakuru ĩrĩa ĩrenekana ĩhũthĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 5 tu gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũrĩha mĩcara gĩcunjĩ kĩa 37 nĩkĩo kĩhũthĩrĩtwo kũrĩha mĩcara na koguo nĩ kuona ciothe gũtirĩ kaunti kĩgĩna gĩa gũkũria kana gĩa ũthii wa na mbere ũrĩa kwagĩrĩire atĩ nĩ mĩeri kuma rĩrĩa ĩkorwo ĩkĩrekererio na koguo ĩyo nĩyo ndereti itũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmwa ũmũthĩ hau no tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na tũrarie ĩ kaunti ikorwo ikĩhũthĩra mbeca nyingĩ no ĩndĩ kwa ũkũria nĩ kĩgĩna kĩnini na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka gũcaria na ĩ hihi nĩ kũmwe kwa maũndũ marĩa marahutia ũkinyanĩria wa tabarĩra haha nĩ tũkũndereti itũ nĩ mekinyĩte gũkũ studio tũgũkorwo tũkĩmamenya na tũkwanja hakuhĩ nani Wakili Jama ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Kiambu geithia mwĩrore Kiambu kũhuana atĩa. Nĩ thengiũ mũno Kate, na ũndũ wa mbere nĩ kũgeithia mwĩroreri wa Inooro TV na mũikari wothe wa Kĩrĩka na Ngũriba. Itanamba gũthiĩ mũno nĩ kwamba kũheana pole ciakwa kwĩ ahũri a biacara a Limuru arĩa marokĩirwo nĩ mkasa mwaki na mathiĩ na mbere na kwĩyũmia na Ngai nĩ egũkĩmateithia. Ũgĩthiĩ direct gwĩ direct Twambe tũmenye ageni aya angĩ arĩa nao mekinyĩte oho nĩ tũrĩ na Sospeter Mũmbi ũrĩa nĩ MCA wa Roysambu Nairobi na nĩtwakĩona kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya iria gũkũ thĩ kana iria irigĩtie harĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra. Sospeter, Nairobi kũhuana atĩa? Njoe mweke gaka Kate kwamba gũcokeria Inooro TV ngatho akahota gũkorwo ngĩaria a Nairobi na mũno mũno a Roysambu kũrĩa magĩthurĩte. Njuge ũhoro wa Nairobi nĩ ndakĩwona na nĩkĩo twĩ haha nĩ ndĩramenya nĩ tũkũhota kwaria no ngĩgerie mwĩrore mũno Kadia Roysambu na njuge mothe kũrĩa Azalea as well nĩ tũrarĩ na mwaki ira mũnene mũno wĩ hau ũguo stage na ũhoro wa Lumumba ũhoro wa barabara na marĩa mangĩ nĩ ndĩrakĩmenya nĩ makĩhũrire thimũ na njĩra nene na nĩ tũgũkĩingĩra hau na nĩgetha tũrore nĩkĩ wĩra ũyũ ũtakoretwo ũkĩrutĩka. Thank you. Thank you mũno na tukĩrora twĩna Moses Gachũnini wa speaker kuma kaunti ya Murang'a na oho nowe MCA wa Kĩhumbo-inĩ. Murang'a kuona Thengiũ mũno Kate mũno na ũru mwĩroreri ũcio gacũragĩrwo Kĩhumbo-inĩ kũrĩa Murang'a Ngai na nĩ nguoya mweke ũyũ ndingĩaria Kĩhumbo-inĩ mũno nĩ macokanĩrĩria andũ tondũ nĩ riko tondũ andũ acio nĩ mathurĩte maita koguo nĩ ngũcokia ngatho na njuge Inooro ĩrotũra tondũ nĩ mũtũheaga mweke ithuĩ ta MCAs na tũkaria kwaranĩria na Wanjikũ na tũkahota gwĩciria maũndũ marĩa ũrĩa bũrũri ũregariũra. Thank you. Thank you mũno. Kumene na haha tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria ndereti itũ ya kũmũrĩka ũhũthĩri wa kĩa ũkũria kũrĩa matũũra. Kwanjĩrĩria na Njaki mũtwĩre kũu nĩkĩ kũrathiĩ na mbere Kiambu gĩ hau namba 3 nĩ rauga mũtongoretie no na mathabu kana riboti ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Kiambu nĩyo harĩ Mount Kenya nĩyo ya gatatũ hau nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gũgakinya ici Kũmathĩte mũno nĩ development ithuĩ Kiambu otoguo tũrakiuga kwĩna na Kiambu kwĩna thĩna mũnene in fact kaunti ya Murang'a kana iria percent ũngĩthiĩ kuga 14% kana kuga ũhũthĩrĩte 6% na budget ya Kiambu hau ũraria ũhoro wa makiri ma birioni 14 na kĩndũ tondũ Murang'a ũngĩrora 4% na 80% ya mbeca nĩ mũno nini mũno kũringithania na ya Kiambu na ya Kirinyaga. Na thĩna niĩ ndĩrona wĩho na ruo rũrĩa twĩ naruo nĩ atĩ mbeca ici ciratuĩka cigũthiĩ kaunti ũguo nĩ magoti marĩa Kiambu mararĩha na share ĩrĩa tũraruta kuma national government. Niĩ Ndiĩtĩkĩtie kwĩ mũndũ ũrĩhaga igoti oke kũheo gacui kana gakũrũwe. Wothe wa biacara wa Kiambu ũthiaga kũrĩha igoti, igoti nĩgetha athondekerwo barabara, maĩ, athondekerwo ciwa na athondekerwo thibitarĩ. Thirikari yagĩrĩirwo gwĩkĩra mũndũ angĩhota gwĩka kĩrĩro kĩnene mũno, tondũ na ningĩ tĩte mũno na kĩrĩa ndĩrona mbeca ici ciĩkĩte. Thirikari ya Kiambu ĩtuĩkĩte a marketing agency handũ ha service delivery agency, na thibitarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ service delivery agency. Gĩtũmi gĩa kuga ũguo, billboard ona ndigwĩciria gwĩ thirikari ĩkĩrĩte ma billboard ta thirikari ya Mataki ĩrekĩrĩte billboard kuma Thika, Gĩthũrai, gũikũrũka na gũthika, billboard 10 cirarehagĩrwo mwaka mũgima. Last year billboard ĩyo ĩmwe ĩkostagia more than a million a year kũrĩhwo. Ci billboard 10, icio nĩ mirioni 10 mweri ũmwe. Koguo mwaka ũmwe makĩria ma igana, mirioni 120. Hĩndĩ ĩyo gũtirĩ information ĩrahe, tondũ download mbica ya taũni ya Dubai ĩtagwo magĩkĩra hau na magĩkĩra mbica ya gavana andũ Thika macoketie ũguo, na nĩ mbica download taũni ĩtagwo Marina, mahũthĩraga mirioni 120 ĩkĩra mbica ya mũndũ kane. Hĩndĩ ĩyo Thika maĩ, thibitarĩ ndĩraruta wĩra, gũtirĩ na barabara, ũkĩingĩra Thika nĩ marima. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, advertisement ĩrĩa thirikari gũthondeka barabara ũrĩa development nĩ kĩĩ gĩa bata? Twende aikari tũrarie ciũria na mwĩtĩkĩre kũũria atongoria aitũ. Gavana nĩwe wĩna mbeca, orio kĩũria. Juzi juzi nĩ mũronire MCA akĩra Kiambu. Nĩ pole sana kwĩ mheshimiwa ũcio. Mheshimiwa ũcio nĩwe chairman witũ wa finance, koguo nĩwe wonaga mbeca iria ciothe gũtũ Kiambu, tondũ nĩwe ũcio oversight. Nĩo nĩtũgokaga makĩria ma mirioni 3 bilioni Kiambu. Ngĩũka haha mũthenya ũngĩ atĩrĩrĩ, project ici cia gũtwarĩra andũ thibitarĩ ti njega, ciathiĩte o wodi yake. Rita rĩrĩ o wodi ĩyo akĩra gavana andũ matirenda mũtu, marenda bara. Aracoka kũu rĩngĩ ona tũtui. Mheshimiwa ũcio tũraturagia maru no akĩona atĩa bara yagerera handũ hamwe ciragia mĩciĩ 100, mĩciĩ 6, no tũcui atĩ nĩ tũramia atĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Andũ aitũ, andũ arathiĩ marĩhaga igoti rĩa macani, maheo tũcui, thondekerwo bara nĩgetha mahote kũruta macani mĩgũnda-inĩ. Thank you, thank you muno. Na ihinda-inĩ tũrore kũrĩa kaunti Murang'a mbere ya tũrorete Nairobi. Gwĩ speaker wa mbunge ya kaunti, ĩ hihi no tũthikĩrĩrie mbere ya tũfikĩte thĩinĩ wa ndereti wega, ũtũtarĩrie imwe cia tabarĩra iria ikoragwo kwa thirikari ya kaunti ĩrĩa ciagĩrĩirwo kũhingĩrio mũingĩ nĩ thirikari ya kaunti? Ah, thank you mũno. Maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ county government me thĩinĩ wa harĩa. Ah, mamwe mamo nĩ ũhoro wa ũrigitani kana ũgima wa mwĩrĩ. Ĩyo nĩyo one of the functions. Ũhoro ũcio ũngĩ ona ũrĩa ũkoretwo ũhoro wa mathukuru, ithuĩ tũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩingĩrwo nĩ mathukuru, nĩ mathukuru ma polytechnic, no tondũ gatiba nĩ yugaga of government no rĩmwe tũkinyũkagia ikinya tũgathiĩ gũteithĩrĩria Wanjikũ ũrĩa wĩna mathĩna kũrĩa thukuru cia secondary na njĩra ya bursary. County, o county cikoretwo igĩka ũguo, na nĩkĩo kĩratũmire tũigue tũkĩrĩra mũno rĩrĩa control of budget arauga atĩ kũheana bursary. Nĩ tũramenya ũkoragwo akuhĩrĩirie Wanjikũ mũno, tondũ aya angĩ mathuragwo makora ma MP na andũ acio angĩ kũiga matũra arĩa origin, na gũkĩrĩ maũndũ maingĩ, stormwater management ningĩ arĩa mena taũni nene ta cia Nairobi, ta mheshimiwa gũkũ ona kũrĩa kwaria ũhoro wa maũndũ macio. Twĩna 14 functions, itangĩhota kũgweta ciothe at the moment. No rĩu nĩ wega kũmenya atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari cia matũra na thirikari nene. Thirikari nene nĩ ĩkoretwo ĩgĩaka thoko, na thoko icio ĩgĩaka rĩ Nĩ function ya county government. Tũkoragwo na thĩna tondũ rĩrĩ Wanjikũ ndabataranagia kũũria ũteithio ũroima kũ, bata nĩ agĩe na ũteithio mũno kũigua Kiambu mũgua akana ndona finance ya watho. Ithuĩ gwitũ Murang'a kĩrĩa gĩtũmaga wone gũtarĩ na mbara rĩ, gavana witũ kaũndũ gothe arenda gwĩka, obici ciothe ciake atwĩtaga tũgaikara thĩ, agatũtarĩria ũrĩa arenda, tũkagarũra tũtarenda gũthiĩ ũrĩa we endaga, tũkaiguithania. Wa Kang'ata ekaga ũtagerete mbunge. No njũrie na magavana aya mangĩ matige kũhũra gĩthũri, ia gĩthurwo nĩ andũ ngiri onokorwo nĩ 5 kana 4 mamũthuri wagĩrĩire rĩ, ona angĩkorwo nĩ gũtondoira atondoiraga kaũndũ rĩ, meciria macio mothe magacoka magavana mage kũhũra gĩthũri. Mũno na nĩndagwo kiuga kĩmenyi ũmwe ndatwire ndĩrenda kũrora kũrĩa ya Nairobi na Peter agĩtwĩre ĩ hihi ko gavana nĩ mũkorwo na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria kĩrĩa mũgũkinyanĩria na wĩra ũrĩa ũkũruta, na kuona atĩ andũ makoretwo magĩteta kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya campaign merĩirwo atĩ nĩ tũ we will make Nairobi great again, nĩ tũgũthondeka Nairobi, no ihinda-inĩ rĩrĩ andũ nĩ ta kwaura mĩtaro ya gũkua maĩ ma gĩko ndĩraruta wĩra, gĩko gĩtikoretwo gĩkĩũnganio ũrĩa kwagĩrĩire. Mũkoretwo mũgĩkana na cikaro na gavana nĩkĩ mũgũkinyanĩria? Thank you, Kate. Tuge ũhoro wa Nairobi nĩ ũhoro o ta ũrĩa ũrakĩigua matũũra tũkĩrorera andũ mamũraga arĩa mena kesi na nĩtũkoretwo tũkĩrorera Murang'a nĩ ndĩmĩbuataga mũno, nĩ ndĩmũbuataga mitandao-inĩ mũno, na I think the ahũthagĩra nĩ approach njega, and maybe that's the same approach o ũrĩa speaker akĩhoya korwo gavana aya angĩ othe ũhoro ũcio. Njuge ũhoro wa Nairobi, ũhoro wa Nairobi ũkoretwo na up and downs. Well, it ndienda kũ-dismiss ũndũ ũrekwo, hena ũrekwo, no hĩndĩ ĩrĩa waigua mũtongoria nĩ as far as gavana nĩwe mwene itũũra rĩothe ya Nairobi, maheni nĩ moru, ona president ona MP kana hatirĩ mũndũ wĩ Roysambu kũngĩra. Roysambu is a word, hatirĩ mũndũ ona ũngĩnjĩra atĩa hatirĩ kĩndĩ, hatirĩ mũndũ wĩ Roysambu kũngĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa gwĩciria nĩ gũka gũteithia itũũra rĩa Roysambu itarĩ in the picture, I tell you nĩ ũkũruta ũrĩa ũkũruta no ndũkũmiti needs ya aikari arĩa a Roysambu, na hau nĩho disconnect nene between wĩra ũrĩa Nairobi na mathĩna ma andũ. Ti kuga ndararuta wĩra, he maũndũ marĩa aragĩka tondũ ndĩrakĩona ndicina maũndũ marĩa mangĩ. Njũria ũhoro wa Roysambu twarĩrĩrie mũno mũno ũhoro wa gĩikaro. It's very unfortunate nĩ kuga na gĩkĩ nĩ kĩndũ mugĩte point blank, ũhoro wa communication itũ nake, you need to have that touch, ũndũ mũngĩikara thĩ agakorwo mũkĩũrania atĩrĩrĩ, we Peter abu tũkinyĩtie gũthiĩ atĩa, tũmaũndũ tũrĩkũ ũrona tũngĩhutahutia nakĩ nakĩ, ĩ nĩgetha rĩu tũgathiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. So tũtikoretwo na gĩikaro kĩu. So we are not on the same page, na maũndũ maya rĩngĩ ũkoraga rĩu nĩ mĩtandao-inĩ rĩngĩ tũraranĩria, na rĩu kwaranĩria mĩtandao-inĩ ndĩteithagia tondũ ĩrĩa tũngĩkorwo nayo nĩ ndĩramenya challenges ciake kũrĩa ndarora collection ya revenue. A good example, tũrarĩ na budget last year ya 2 billion. With 42 billion nĩ kĩrĩa nĩ the kana thirikari nene nĩ yatũheaga 20 billion, ithuĩ tũhotire billion 12.8 billion, na nĩ tũmakĩrĩ na balance itũ ya 1.4 ya previous year. So ci ciothe twataranĩria tũrona mbia iria tũrarogota ciothe rĩ, tũronire billion 34, so tũgatigwo na deficit ya 0.7 tũtaranĩirie ici ciothe. So rĩu rĩ, ũguo nĩ kuga he maũndũ marĩa atangĩhota kũhingĩria andũ. Twagĩa conversation nake ikara haha, so speaker, ĩhĩ ũhoro wa thibitarĩ ĩyo ĩranjĩra thibitarĩ ĩtagwo ya Brad Hospital gũtũraga maĩ gũbulandĩte kũndũ kũu ĩrĩicĩte hũra 8 cia ũtukũ. Makĩrutwo wadi na ciana tũkambia kũmethera kũu na in-charge koyaga neighbors ũndũ wa gũkoma nĩ ũndũ wa thibitarĩ nĩ ĩgeretie kũmĩkire na nginya last year nĩ ndamĩkire, mwaka ũyũ ningĩ nĩ ndamĩkire, yakinya supplementary maramĩruta. Thaa ici tũrarĩrĩria na nĩ nguoya mũikari Isabu na Marũrũ-inĩ, particularly HPs, angĩkorwo nĩarerorera niĩ ndirĩ thibitarĩ kana tũtingĩhota gũkorwo tũgĩaka tondũ nĩ yahĩrĩirio budget na nĩ ithano tu. Weyũria kuma nĩ ta barabara ya Lumumba nĩ barabara ngoretwo ngĩlobby marima marĩa me itũra rĩu rĩakĩrĩ handũ hau tasi marima marĩa meho ndigũkĩra nĩ kũrathondekwo. But you see what we are saying here, conversation iyo yothe rĩ, korwo nĩ mũndũ mwake thĩ rĩ, agũtarĩria nĩkĩ kĩrekĩka no haha ndĩrathire gaka igoti-inĩ tũhana rĩ tũrekirio tũrekio. I think that the conversation nĩgetha agwĩra hihi angĩkorwo ũguo rĩ tũgĩke ũũ no ũũ ona no no kana conversation iyo ĩngĩhota kũingĩra hĩndĩ ĩrĩa mũraikara na mũndũ ũyũ mũgeka atĩa. So as we sit na nĩ ngwĩra gavana witũ mũno ũhoro ũcio wa personal touch na personal conversation with them is very important. No mũndũ kũruta wĩra na age touch ĩyo you no tũgũkorwo tũkĩhanda na ndĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ father Roysambu County as a ward, we are among the 10 performing the best 10 performing wards within the county in terms of revenue collection. Tondũ target itũ last year yarĩ 220. With the 228 ndamĩrora constituency yothe na yarĩ ithuĩ tũkorwo tũtongoretie, but today rĩu ũmũthĩ ũngĩ mwaka ũyũ rĩu tũrarĩrĩria rĩ, I think I will only talk about wa mbere 23 million cia WDF iria ndĩrera cigũka na nĩ tũrera prioritize ũhoro ũcio tondũ icio cikoretwo cikĩrĩhwo cia WDF, icio nĩcio ndĩrarora 23 million na he gabarabara kangĩ gũthondekwo kana gatigũthondekwo ka 19 billion. So ndĩrarĩrĩria yothe ndĩrarĩrĩria ũhoro wa kĩrĩa wa not about 40 million. Million. Against warora 228 million nĩ twamahe. So haha tũkeyũria atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa revenue ta ĩno ũguo ĩroka rĩ, distribution yacio formula as a county, nĩgetha rĩrĩ tũtiga gũtigwo advantage cia gavana tũrakorwo rĩu koguo rĩu kakoraria ũndũ ũrĩa wĩ ma nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũkeka kanya gavana kana ũgekũĩrwo wĩ ta mũndũ ũrĩa ũtarĩ loyal na rĩu kumania na hau yarorwo budget ũkambĩrĩria gwĩka atĩ ũhotomia waku rĩ makambĩrĩria kũhotomia rĩu tondũ na maũndũ macio marahotomio rĩ ũraria kĩndũ kĩrĩa kĩo no hena formula makoragwo na formula ya kĩrĩa ya distribution ya kĩrĩa ya revenue CRA reke tũkorwo na tarĩki ya nĩgetha tumie ona korwo tũtiraiguithania rĩ we kagĩra gaka andũ a Roysambu ũrĩa yetagia karĩa ka Nairobi. Nairobi nĩ twakĩte I think last year nĩguo ndakĩheirwo 20.1 20.7 billion iria tũraheirwo nĩ national government. Na twĩ hau tondũ ndaigua ũkĩaria mũno ciĩgiĩ ũrĩa ũtanyĩtwo we wonekanĩtwo against the governor, njũrie ĩ hihi ũteti nĩ ũkoretwo ũkĩingĩra na ũkahota wa tabarĩra korwo we ndũratwarana na uge wa governor andũ aku kana wadi yaku nĩyo ĩgũbanish gũkorwo ĩkĩgerera thĩna na makĩria kuona atĩ ta Nairobi ĩkoragwo nĩyo capital city ya bũrũri, ũteti ũrĩa wĩ national rĩmwe nĩ ũkaga nĩ ũkaga ũkahutia Nairobi. Ũteti nĩ ũrona ta ũraingĩrĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra? Ũteti nĩ ũraingĩrĩra ũkũria wa matũũra tondũ he narrative na ci Kenya nĩ cikoretwo ci cia njĩtĩkĩria tuge ndathurĩtwo ta mũndũ kĩũmbe na nĩ 17 na mũndũ kĩũmbe mũikari wa Roysambu again 2020 ndoka ta independent. It's upon to decide kana nĩmekwenda Sospeter kana matirĩ comfortable. If they are not comfortable with Sospeter, gũkĩrũa na onĩ kiuga matirenda Sospeter, continue with my other life. So conversation ĩno twĩ nayo nĩ tũrahotio tondũ warora tũroragwo region ĩno ĩkoragwo ya mwena mwena. Rĩu nĩ tũrona ũrĩa andũ gũkoretwo na njĩra icio thirikari-inĩ ĩmwe na kwĩna kũndũ kũngĩ, ndikwenda kũgweta marĩtwa macio tondũ ndikĩrĩ mũndũ na maicio rĩ, but ũhoro ũcio ũgakora Roysambu nĩ twaturanĩrwo ta nĩ twaturanĩrwo hĩndĩ ya andũ acio. Sawa sawa. Na rĩu ona angĩgĩkorwo nĩ ũtongoria kana nĩ ũtongoria wa president rĩ, aratũrona riko rĩrĩkũ, aratũrona riko rĩa mwena ũrĩkũ? But niĩ ngĩhoya oro gavana kana nĩ president kana nĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũrora Roysambu ta itũra rĩa Roysambu. Angĩkorwo nĩ Nairobi, mĩrore tu kũringana na ũrĩa andũ mahana, tondũ othe nĩ a Kenyans as Kenyans, na tũkũrie matũra maitũ, tondũ twakũria matũra maitũ, for example, nĩ tũkoraga revenue. Twakũria itũra nĩ gũcoka gwĩ kaunti, revenue ndĩgũthiĩ gwĩ kĩrĩa fulani kana kabira fulani, ĩgũcoka kaunti, ĩgũcoka he thirikari. Narrative ĩno ya gũtwara maendeleo atĩ nĩ mũrasupport kĩrĩa, it's outdated, it's outdated, and niĩ no njuge nĩ no ta bũrũri ũyũ wa Kenya tũkĩarĩria. Kiambu no mbere ya tũthiĩ kũu na mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki, nake akoragĩtwo mbunge wa gĩkĩrĩa Kiambu. Bata wa gatiba gũcenjio na gũkĩũmbwo thirikari cia matũra gũkinyĩria mwananchi wa kawaida maendeleo kana tabarĩra cia ũthii wa na mbere hakuhĩ nake, no kũringana na yothe ĩthiĩte bado wĩ matũra-inĩ arauga ndarĩ arakinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere kũringana na gĩũka kaunti-inĩ kĩgayo. Na nĩkĩo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, kĩgĩna ũrĩa kĩgayagwo nĩ thirikari cia kaunti rĩ, nĩ umithio wa thirikari cia matũra? Kuo gũtikoretwo na ũthii mũingĩ mbere. Ũndũ wa mbere, ona ũthikĩrĩria thirikari cia kaunti maroiga nene, especially ndarekereirie gũteithia mwananchi wa kawaida, nĩguo tũrakĩona rĩngĩ nĩ mathiaga Dubai, magavana menja mena mĩcemanio mĩingĩ mũno, nĩ mareka mĩcemanio kũrĩa Mombasa, no thirikari nene mbeca nĩgetha kũhota kuona ũthii wa na mbere gũkũ macinani. Kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ atĩ kaĩ ikarekererio rĩ, nacio ici mathiaga nacio thabarĩ rĩ, na makoneka matũra magĩthiĩ nĩ kũroneka gabica gatarĩ kega, na kũratuĩka gũtikuoneka mbia ũthii wa na mbere, no nĩ kũrĩ cia gwĩka maũndũ mangĩ maroneka tarĩ maũndũ kĩũmbe, ta gũthiĩ gũthiũrũrũka, gũthiaga ma conference, ũkaigua nĩ manina conference wiki ng'ima, na gũtirĩ na ũthii wa na mbere mũnene ũronekana matũra-inĩ. Wĩgiĩ ũrĩa mbeca cia kaunti igayagwo na tabarĩra iria ikuo na mahũthĩro. Marĩtwa makwa metagwo Bishop George Ndung'u, na ũndũ wakwa nĩ kuona atĩ kaunti kana ma MCA aitũ na andũ arĩa marutaga wĩra kũu, kũringana na mabataro marĩa ithuĩ ground ta andũ, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ ũgakora ta drainage nĩ kana ona ti therie na nĩ marakura, no ũgakora atĩrĩrĩ, o mbeca cia gũthiĩ kũnyua cai rĩ nĩ mekuona, arabu benchmarking rĩ nĩ mekuona cia gũthiĩ kũ benchmark, na bado andũ arĩa andũ arĩa matagĩrĩire, tondũ angĩkorwo ũgĩthiĩ gũthoma ũhoro wa ũrĩithi na MCA ũyũ ona Nyagacaũ rĩ, kũbatiĩ kwĩrwo andũ arĩa moĩkaine wega macoke mathiĩ ma benchmark mabundithie andũ angĩ ta 100 masponsetwo nĩ kaunti. Angorwo nĩ ũhoro wa waki rĩu ndakaga na cuma benchmark rĩu enyewe gũteithia mabatiĩ wothe andũ arĩa mabatiĩ gũtwarwo nĩ andũ arĩa marutaga mawĩra macio, ũguo nĩ marĩ ene, tondũ o nĩ monaga ciao no ciakinya citũ ta rĩu gũkũ nginya ũrĩa kũringana nĩguo marĩanjia kuga atĩ nĩ tũgũka gũthondeka na gũtũhe promise itarahinga. Mbeca iria maheagwo thirikari nĩ arahota kũhũthĩra mbia ciake wega, o maremetwo kũhũthĩra mbia ciake wega tondũ twacagũrire itigari wĩra wao no kwĩhurĩria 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 kwĩhurĩria. Kinyĩrwo nĩ mbeca cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩ, ici igatuĩka mbeca itingiu. Andũ arĩa mambĩte gũtũbĩiria mũno nĩ MCA, tondũ ĩmwe ya MCA ahetagwo nĩgetha athiĩ Kiambu nĩ athiĩte mbunge ĩkahĩtũkia budget na kuona ĩrarutithio. Koguo MCA aitũ a Kiambu matũgũrĩte na njĩra nene mũno, mbeca nĩ cia mathomo na nĩo mabatiĩ gwĩka oversight kũria thirikari atĩ nĩ atĩrĩrĩ, twahĩtũkia budget rĩ, mbia icio iria kũruta wĩra ũrĩkũ? Nĩ atĩ kũringana na aikari ya Kiambu mũgo wothe kũrĩ MCA marĩa maratuĩka wĩra-inĩ wao wa kũnyabara na gũtigĩrĩra budget ĩrĩa kaunti yao yarutithio. Koguo ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ nĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo wa Kariũki. Thengiũ mũno Gĩkũnga nĩ gũtũrehera uge wa aikari. Ndĩrona MCA wa kũrĩa Ngoliba na nĩguo akorwo agĩcokia aikari acio makiuga atĩ MCA mbeca makĩhũthĩra mbeca cia kũnyua cai kana maki, koguo marahũthĩra na maũndũ matarĩ matarateithĩrĩria gũkũria kaunti. Maiga atĩ MCA nĩ maragonderera harĩ gũkinyanĩria tabarĩra na MCA wa Ngoliba tondũ nĩ akĩrĩ gũkũ na nĩ agũtwĩra ĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kana ũragonderera wĩra-inĩ. Thengiũ mũno Kate, na nĩ thengiũ mũno nĩ Gĩkũnga na andũ acio a Limuru nĩ kũrehe mũswada ũyũ. Katiba ĩkoragwo ĩ njega mũno, ĩkoragwo ahetwo wĩra wake MCA mawĩra matatũ: representation, kũrũgamĩrĩra andũ anyu mbunge-inĩ ya Kiambu. Katiba ĩgĩthondekwo cia Kiambu mũrũgamagĩrĩra gũthondeka mawatho, gũthondeka budget na maũndũ ta mau ũguo. Wĩra ũngĩ wa gũthondeka watho na wĩra ũcio ũngĩ wa MCA nĩ oversight governor. Ha representation nĩho tũthondekaga budget, ũiguaga o mwaka wa budget. Wĩra wa gũthondeka implementation wao nĩ wa governor. The moment MCA na MCA ndakoragwo kĩna MCA wa senator, especially with the ward fund, ithuĩ ta senator atĩ nĩ oversight kaheo mbeca arute wĩra. MCA itanaga mbeca cia ĩkĩraga mũhuko no mũcara wake. Mbeca cia development cikoragwo na na governor. Tarĩu governor wa Kiambu wa Matayo nĩ araheirwo 16 billion as financial na akĩhota bilioni makĩria ma inya, 4.5 billion, icio ciothe cia no warĩ nacio. Wiki ĩno ĩrahĩtũkire exchequer ndakamwĩre mbeca ciroka, nĩ araheirwo 1.4 billion Wednesday ĩno ĩrahĩtũkire. We mũikari wa Kiambu, 1.4 billion ndĩrona ĩrutĩte wĩra. Reke ndĩmwĩre andũ aitũ, o ũguo aheanaga tũcui ũguo agĩrĩirwo nĩ bara. Koguo harĩa mũkĩũragana yatwarĩte mathĩna kaunti-inĩ, anina gũtwara kaunti-inĩ, gavana nĩ araruta wĩra wake. Ũcio nĩguo gavana barabara gwakutie na barabara last la ĩrĩa na o budget tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩria wa Matayo around 800 billion, more than 2 billion cia gũthondeka bara, na ũngĩtara na ward 60 nĩ kũmaanisha o ward ũrutĩte ici ingĩ cia kĩ na kĩ na kĩ o barabara worth 2 billion, worth around 30 million. Yaku wa Matangi nĩ akũrutĩire wĩra wa bara worth 30 million na warũgama ta MC ya Kiambu tũkuga gũtirathiĩ wega Kiambu tondũ gũtingĩkorwo mũndũ ena bilioni 2 cia bara na wĩra wake gũthiĩ na kobokobo, mũndũ ena makĩria ma milioni 600 ma empowerment, wĩra gacui maũndũ tũraita MC ya Kiambu tũtirathiĩ wega. Ngĩrĩkĩrĩria, no wega ningĩ andũ na no wega gavana ona nĩguo ũcio ũhoro wa ithuĩ Kiambu nĩ kaunti nini kanini tondũ woguo ĩgayũkaga nĩ ũndũ wa ciaca cia national na kĩ, no Kiambu tũrĩ othe ũngĩrora mũtugo wa Kiambu o mathiaga na mwena ũmwe na Kiambu kuma hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire rĩa mbere gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ itũra rĩpanicagwo nĩ ũndũ wa atĩ wa kũrĩa tukiuga gũtirĩ wĩra ũrathiĩ rĩu atĩrĩrĩ kuma Ngũriba Ndija gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. Na wĩ hau message ĩingĩra haha ya Jimbo. Thika. Aranjĩra atĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire bata mũhe gũcambia gavana ũrimĩtwo akaheo namba 3 Kenya ng'ima. Rĩu nĩ riboti yarekereirio nĩ aheane ũtungata akĩrutithania na gavana. Kĩndĩmwĩre rĩu ũcio ngũmũthomithia aheirwo namba 3 Kenya kũrogota no namba 3 Kenya development magoti maitũ marahũthĩka wega. Ngĩrĩkĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kuga ndauga kuma gũtagĩ na ria nĩ hari mũndũ ararĩra mararĩra Thika kũingĩra Thika nĩ kũrĩra Juja Gĩthũngũri guothe nĩ kũrĩra mararĩra ena kwĩ MC mararĩra gavana ngiuga mo mũndũ kũruta wĩra ũngĩetha mũndũ akwende ndũngĩthiĩ kũhenia mũndũ nĩgetha akwende na tondũ ũkorwo nĩ MCA no kũu MCA ikara na andũ atĩa ngĩrĩkĩrĩria kwĩyo mũndũ ciarĩ njega mũno ithuĩ gavana witũ atwĩkire kũrogota mbeca kũrogota mbeca kũrogota mbeca kũrogota mbeca atekũhũthĩra watho na mbeca ararogota level 2 hospitals na level 3 hospitals na arogotaga mbeca icio through a memo chief officer. Thaa ici ũngĩthiĩ dispensary cia kũndũ ta Ngũriba, Magũgũni, ũthiĩ dispensary cia Kĩarutu ciathire arwaru arwaru aya tondũ mbeca ici cirogotirwo ciarogotwo na nĩkĩo namba 3 Kenya kũrogota no hĩndĩ ya maendeleo yoka oka namba 45 arwaru aitũ ũngĩrora nĩ MCA wa mwena wa Gatanga ngwĩciria ũyũ nĩ Gatanga tene yo magĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ mokaga Thika thaa ici tũrathiĩ Kenneth Matiba andũ a Thika magĩa thĩna na twara na tene yo moka gwitũ Thika ũngĩrwo nĩ MC ũyũ wa Roysambu andũ a area ĩno ya Kiambu ĩno ya Kongo magĩa thĩna marathiĩ Mbagathi marathiĩ thibitarĩ Mbagathi rĩu ũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩma nĩ ũkĩrogotire mbeca ũragũra ũcio ũrarĩha igoti nĩgetha aheo gacui kana ũcio ũrarĩha igoti aheo gacui ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa mĩgũnda ũkĩria watho wa mĩgũnda atĩrĩrĩ mĩgũnda freehold mĩgũnda ĩno icagi-inĩ ĩtige kwendio gũtirakĩrĩhio Murang'a gũtirakĩrĩhio kaunti icio ingĩ cia icagi-inĩ ona icagi-inĩ no rĩu mũndũ na njĩra ya gwake ũmũthĩ ũyũ gavana nĩ aregire gũcaina wĩkagĩrĩrwo thirĩ waku wa 2000 mwaka gwĩkĩrwo penalty hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa bata wa kũgũra kana kwendia mũgũnda wathiĩ balance nĩguo ũratarĩrwo mbeca he bata ũrĩkũ ũkĩhũthĩra njĩra icio ciothe iroti ningĩ nĩ twakiuma hau no ũrutĩre andũ wĩra thondekera andũ bara ĩkĩrĩra andũ maĩ thondeka mathibitarĩ nĩgetha ona ithuĩ tũkiuge iria citũ cirarogotwo ĩ cirekorwo fulani na ningĩ oguo mbeca ici cia bursary ciacainirwo November no gavana witũ oguo mũthuri ũrĩa ũkugĩte ũndũ deputy speaker mheshimiwa kĩmenye ũtũraga mũhaka we ta rĩu kuma November ciana ciahingũra cigatirwo cukuru gwĩ ciana cigatirwo cukuru ũmũthĩ ciana icio ciacoka cukuru nĩ atwetereire gavana rĩu kuma November nĩ ũkagũriba na kana ahũrwo mbica ĩmwe tondũ na ũcio wa kũheana bursary ũkoragwo wĩ wa o haca wĩra act ĩkoragwo act ĩkoragwo kaunti act yao act itugaga atĩrĩ nĩ kũ identify the needy people 8% ya mbeca cia bursary loss ya 18% 18% 3% cikahũthĩka administration kũprintithia maratathi na kĩ no 50% office ya governor identify the needy student mũgũteithanĩtie actually kuna tio governor kana MCA ward level committee county level committee then from na kũruta wĩra ũcio wothe akanyita bursary icio gwake atĩ rĩu ciana rĩu ũgakĩigua ũguo atĩrĩrĩ mwana ũcio tondũ nĩ ekũheo bursary rũciũ cukuru Monday mĩeri ĩyo yaguna mbeca no ciarĩhwo no ndanagĩthoma mathomo matigũka tũrakĩenda kwĩra gavana mbeca ici nĩ thirikari na nĩ citũ tũrarĩha na mbeca ici ũraheo nĩ exchequer nĩ 16 ndũraheo tondũ wa mũndũ kĩũmbe ũrahe andũ aingĩ aikari a kaunti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kwega ũguo mũnini wa speaker tũtarĩrie ĩ hihi nĩkĩ kwanyu mũragĩka gĩtarĩ kaunti-inĩ. Nĩ twaigua Kiambu magĩtetana, no ho no tũraigua MC ũmwe wa kuma kũu Kiambu onake agĩteta nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Nĩ mwĩkĩte na ĩ hihi we wĩna barabara barabara waki wa barabara nĩrĩo o hamwe na thabarĩ ici ingĩ? Rĩrĩa tũraigua atongoria mathurĩtwo nĩ mũingĩ kũrutithania wĩra, tondũ ũmwe nĩwe mũkũmenya kũrĩ acio angĩ kĩeha mũno, tondũ ona Bibilia nĩ yugaga ũkai tũ rĩu magavana mangĩ approach ya Bibilia ta MCA mũndũ arora interest cia gwake rĩ, ĩyo noyo ĩngĩkorwo solution. Niĩ njuge kũrĩa gwitũ na ndanoiga maita maingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũkĩruta wĩra, tondũ rĩrĩa twaikara thĩ mũthenya wa mũcemanio twĩrire atĩrĩrĩ, thabina ĩgĩakwo gũtirĩ nene, na nĩkĩo gĩatũmire yakwo na yage kũgĩtia kũingĩria maĩ. Rĩu na maendeleo matiendete inegene bũrũri ta rĩu gũtirĩ maendeleo marathiĩ na mbere, tondũ rĩu okorwo mũtongoria aikarĩte haha gwĩciria eciria siasa cia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na andũ makĩgĩa ciĩgwatio. Kũrĩa gwitũ Murang'a tũkĩona na watho wa tondũ watho nĩ watho wandĩkwo no ũngĩaga kũrũmĩrĩra. Tondũ nĩndaigua Kiambu mena watho ũcio wa bursary na matirakenera. Ithuĩ tũtirĩ twaragia ũririkane gavana nĩ oimĩte na proposal ĩyo na agathondeka watho ũrĩa warĩ wa kũruta World Fund Act thĩinĩ wa kaunti cia tondũ nĩendete ũguo rĩ, rĩrĩa okire moigire atĩrĩ ona na watho, tondũ watho ũcio nĩ watuĩkire constitutional. Akiuga niĩ kĩrĩa ndecirĩtie nĩkĩo tũgwĩka na tũkĩambĩrĩria thĩ na rĩrĩa ta rĩu ũmũthĩ ũyũ hena mbeca iria tũkũ implement budget ya June na tũhũthagĩra na gwaka na na priority ciao nĩcio tũhũthĩrĩte na kũheana bursary, nĩcio tũhũthĩrĩte na waki wa bara, waki wa mathibitarĩ. Ta rĩu andũ a Kĩambu mena mwĩhoko wa atĩ nĩtũronania thibitarĩ na rĩmwe hena niĩ ngwĩraga ndiendaga kwaria, nyendaga gwĩra andũ makona kana atĩrĩ twa identify ĩrĩa ĩna mũgũnda mũnene mũno ĩtagwo dispensary, thibitarĩ kwaramia mwaka ũrĩa tũrambire gwaka wa maternity na antenatal kĩrĩa ĩ at level thaa ici tũraria kuga gĩtũmĩte mũno tũkorwo tũkĩruta wĩra rĩ gavana macio mangĩ na ndigũkĩenda kuga ũguo ndiga andũ andũ nĩ maimaga kũraihu moka kũrĩa tũrĩ. Ndĩronire MPs nĩ maimaga kũraihu mũno magoka gũthoma na nĩ wa budget marenda kũruta ũrĩa maraigĩrĩire atĩ areka maũndũ macio mothe atĩ tondũ mbeca nĩ wa budget. No wega kuga mwanake ũcio ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo akĩperform tondũ nake harĩa thĩ bottom political pyramid harĩa thĩ ambĩrĩirie chairman wa CDF ya Kang'ata. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona Kang'ata nĩ akĩmũmentire gavana witũ. Kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo akĩ understand kĩrĩro ta rĩu MCC menakĩo gwitũ ndũngĩ pasi, tondũ gavana mũthenya ũmwe arĩ answer na kũ understand mathĩna marĩa twĩnamo, agĩũka atuĩka MP, akĩambata ũguo agĩtuĩka senator, na nĩkĩo kĩratũma ũigue akĩtũ tondũ mwaka nĩmenyaga twakĩte na kwĩna bara ingĩ nyingĩ mũno tũrenda gũthondeka. No rĩu tondũ wagweta ũhoro wa bara, nĩngwenda gũtheria kaũndũ gakoretwo keho karahenanio nĩ atongoria amwe. Hena atongoria mararia maregwatia atĩ mbeca cia KERA cina magavana na ma MCA. Nĩngwenda gũtheria ũhoro ũcio. KERA nĩ ĩkoragwo na mbeca 300, na mbeca cia 10% na cia 22% na ici ciĩtagwo fuel levy. Fuel ĩyo andũ acio me igoti-inĩ hamwe na magavana, mbeca icio ciatũmagwo kaunti na kũu mbere magĩcoka thirikari ĩrĩa yarĩ ĩgĩcokia kũrĩa gwakera hau ngucanio ĩkoragwo. Na rĩu ũguo tondũ kũrĩa gwitũ hena mũtongoria rĩ akiuga barabara ciathũka mũrie gavana, mũrie ma MCA. Ndĩroiga mbeca iria iroirwo nĩ mbeca icio tũcigwĩrwo rebe. Ningĩ ndũngĩgwatia mũmbunge kana mũtongoria fulani atĩ ndathondekete bara nĩ ũndũ wa cira cia igoti. Cira ũcio ũrokire mĩaka ĩno rĩrĩa twoire thirikari na bara icio itikoragwo igĩthondekwo rĩngĩ makoretwo magĩka. Njuge niĩ no nyende thirikari nene kana igoti rĩtue cira na kĩhooto. O ũguo twaiga ma MCA nĩ mũhĩrĩria wa nĩwe ũmenyaga matererũka, nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũnengera mbeca bara na mbeca icio marauga atĩ ciarutwo kwĩ kaunti national nĩ icokio kaunti. Na niĩ no wenda igoti rĩtũramenya mũngiuga tarĩ gwitũ Murang'a na nĩ kũraihu na Nairobi na ajumbe maikaraga Nairobi rĩ guo mũthĩ acoka Nairobi rĩ inyuĩ mũriugaga atĩ bara nĩ iratenderwo akarigwo nĩkĩ mbeca nĩ inyuĩ mũgũrire mũgũnda. Koguo niĩ no nyende kuga ũhoro ũcio wa gucania bara no nyende thirikari nene ĩtĩkĩre mbeca iria ci cia kaunti cikare kaunti tondũ kaunti nĩ kwĩrĩire wega. Thank you, thank you mũno. Ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Kĩhumbu-inĩ kũrĩa nĩ kaunti ya Murang'a. Tũkorwo ndereti itũ no nĩtũkwamba o hanini. Ndĩrona andũ aingĩ ũhoro wa thoko ya Marũrũi nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria gĩcokereria na ũngĩkorwo o gĩothe kũrĩ atongoria arĩa mekinyĩtie gũkũ kana kĩũria o gĩothe ũngĩenda tũkorwo tũkĩmũrĩka no twandĩkĩre harĩa ha 2 2 4 8 8 nĩ tũgũkorwo tũkĩonia kĩũria kĩu ihinda-inĩ rĩrĩ o hanini tu tũrathiĩ haya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Atigĩrĩte kũrĩa maũndũ makĩria twambe twaranĩrie na tũtarĩrie nakuo kaunti ya Nakuru maũndũ mahuana na makĩria nĩ ĩrigĩte harĩ kaunti cia Mount Kenya iria irutĩte wĩra gĩcunjĩ gĩa ithano tu tabarĩra cia ũthii wa na mbere mĩeri ĩtandatũ mĩhĩtũku. Robert mwaroni waku. Ngatho na toguo atĩ hũrĩte kambĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nakuru ũmũthĩ ngĩnyitanĩra na njumbe mbunge-inĩ ya Nakuru hihi ũrĩa mwĩhokeirwo nĩ Wanjikũ wa gũtigĩrĩra mbia ciaumagara matũũra-inĩ nĩ ciumagarĩte thirikari ya Nakuru mĩaka ĩrĩa ĩhĩtũkĩte wa kaunti ĩno. Thengiũ. Njĩtagwo Wilson Mwangi wa njumbe wa Wendia na Ngai nake njuge ũrĩa tũgeretie no ũgakora atĩ tũgũithĩtie na njĩra ĩmwe nene tondũ ũrakora atĩ maũndũ ma ungumania Nakuru ĩno nĩ manene. Mbeca iria tũnenganĩrwo nĩ national government tũkorwo tũrogotete mwena witũ ta kaunti nĩ ũgũkora mbeca icio nĩ ihũthĩrĩtwo na ũru mũno mũno. Ũici nĩguo wĩ kũndũ gũkũ mbia icio left, right and center na andũ arĩa mathiĩte mbeca ici kũndũ ona no wĩra wa tũhũ tondũ hangĩte rĩu tũrenda kũũria atĩrĩrĩ Nakuru na maũndũ marĩa twaurĩtwo nĩ tũkũheo bottom nĩ thirikari ĩno ya bottom up na gũtuĩka thirikari wayo no mane atĩrĩrĩ ũrakora ta rĩu kĩwanja kĩake ũrakora nĩ ũhoro wa courage ndĩrathondekwo. Ndĩrenda kũũria atĩrĩ maũndũ macio nĩ very ũrakora andũ maiti marakuo na mĩgongo barabara ithondeke mbeca ciaumanĩrio arĩa me gũtirĩ ũndũ mekĩte no mbara matũrĩte makewĩra nĩgetha mahote rĩu andũ a Nakuru nĩ arakaru na nĩ gũkorwo atĩ maũndũ marĩa mairwo na maũndũ marĩa meirwo gũtirĩ ũrakora makiuga atĩ anga maũndũ marĩa marĩ marikĩnya njui nĩmo mararĩkĩrĩrio no rĩrĩ mĩbango ya priorities ya maũndũ ma Nakuru nĩ matarwo no kĩndũ kĩngĩ ũcio wĩ kũndũ gũkũ mbeca ciraiywo nĩ mbeca nyingĩ mũno ikaga kũhũthĩka kũringana na ũrĩa Wanjikũ arenda. Tũkorwo tũkĩigua nĩ tuonereria mũthuri wa mathabu ma thirikari ĩkĩrĩkana kũrĩa makĩrĩha makorirwo makĩiga wĩra mũrĩ hihi mbeca ici kũrĩ mohoro-inĩ maya nĩ atĩa mũreka gũthinga na nĩ na mbere na Thank you mũno. Nĩ wa mbere njĩtagwo Karanja Miriamu na ndĩ MCA wa Naivasha East na nĩ general wa MCAs Kenya ĩno. Wa mbere twambe tuge mũndũ ũrĩa poison na ũroraga thirikari na na executive nene ya thirikari. Ũngĩrora ndagĩka ĩno ambunge ndũraigua magisho kwa mbia iria twaheagwo cia barabara andũ acio ningĩ maracoka maraiga ona tũtikũheana. Ũracoka ũraigua ningĩ mbia iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩũka ona iria cigĩraga thĩinĩ wa municipality ona iria tũheagwo acio nĩ World mararemwo nĩ kũhĩtũka. Ũgakora atĩrĩrĩ, thirikari ya national government ndĩrarekia kwĩ ma-governors agĩrĩire. Nĩkĩo ũrona ndagĩka ĩno kwĩna mũgomo wa mandagĩtarĩ thaa ici kwĩna mĩgomo. Ũgacoka ũgakora atĩrĩrĩ, tũbia tuoka na tũgakora nao rĩ mathamĩtie tũnua tũnini tuoka nao nĩ kũmeria. Rĩu ũngĩrora hena ĩno ĩrarĩ ũrona ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya kaũntĩ nyingĩ irarĩha na marĩhu. Rĩu Naikuru andũ 77 maĩte makarĩhwo mbia marĩtwa mao nĩmo marahũthĩrwo mbia ikaiywo. Then kuma hau rĩ mawakiri makerwo nĩ marathiĩ igoti-inĩ atĩ macira ma kaũntĩ wa mũico cia mawakiri ikarĩhwo. Ta rĩu nĩ kũrarĩhĩtwo almost ingĩ 40 something million na rĩu ndagĩka ĩno atĩrĩrĩ mirioni 3 ma atĩ itarĩhwo atĩ marenda tũrĩ. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ kaũntĩ nyingĩ thĩinĩ wa Kenya itiraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Mũthĩ kũrĩa twaigithia atĩrĩrĩ kaũntĩ nyingĩ na economic blocks. Cianyitana economic blocks ihote gũthondeka viwanda. Ithuĩ kwanja Naikuru twathurire Nakuru Girls. Ithuĩ twĩ mocarĩ. Thengiũ nĩ ngatho ũcio wakwa atongoria gũkũ kaunti nĩ cithiĩte kuonja ũndũ ũmwe na ungumania ũkiuma thĩ nene ũgĩikũrũka thirikari-inĩ cia matũra noguo mũingĩ ũtigĩtwo ũhoete ũtamenye kũrora. No macio ndĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wainaina. Thengiũ mũno nĩ gũtũrehera ũgĩ ũcio wa aikari a Naikuru. Nĩtwaigua andũ magĩteta na njĩra nene ihinda kũũrio ciũria nyingĩ. Marũrũi aroria atĩ aroria njũrie ũyũ wa Roysambu nĩkĩ thĩna wa mĩgũnda nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere atĩ mwena ũcio ĩkoretwo ĩkĩgwatĩrio na njĩra nene na oho nĩ gũkoretwo na riboti cia andũ kũnyitwo ovyo ovyo nĩguo arauga. Na kama no arathiĩ na mbere na kuga atĩ ndĩrahoya mũtongoria ũcio arĩrĩrie cia ciana iria ciũrũraga mabangĩte tondũ ciana nyingĩ itirathiĩ thukuru. Ndiũĩ thĩna hau nĩ ũrĩkũ. No ndona mũndũ ũngĩ akiuga thoko ya Marũrũ ĩrorwo nĩ ĩrĩ na thĩna na koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora icio. Ĩ hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Marũrũ? Njokie ngatho nĩ andũ acio magĩ raise concern na nĩkĩo tũkoragwo tũgĩcokia ngatho kwĩ Inooro tondũ nĩ ĩtũheaga kanya ga kũhota kũ engage na nyambĩrĩrie kĩa kĩũria njĩre mwĩroreri thoko tũtirĩ yothe ndirĩ thoko ndirĩ thoko yothe wĩkĩtwo Roysambu na ĩyo nĩ concern ĩkoretwo mĩgũnda kũu ngĩgeria kũrika mĩgũnda. Wa mbere njuge karĩa ka Lumumba harĩ natharĩ njetereire irũa rĩgwa kaunti nĩgetha riume tũke tũhũthĩre mũgũnda ũcio kũringana na Lumumba makĩenda kũhũthĩra kana nĩ natharĩ bado mekwenda kũ retain kana nĩ ũcio no njuge mbunge na ũkahota gũgĩcoka. So njoke njuge ũhoro ũyũ ũngĩ wa mũgũnda ũrĩa mwĩ harĩa mũkuhĩ wa Mũkũrĩa kĩrĩa ĩka 12 na the minimum nĩ tũrauga mũndũ ũcio ĩkĩoneka nĩ gũtũteithia na TVET na kĩanda ndĩrĩ kĩũria kĩa na ndĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno kũu ũguo. Harĩa kahũa-inĩ hau hena mũgũnda wa mũingĩ. na hau ũguo nĩ dispensary ĩbatiĩ gũkorwo ĩ handũ hau ũguo. Ũhoro wa marũrũi, ngwĩciria hau no hakorwo na tondũ rĩngĩ kũndũ kũrĩa mũno njũĩ mĩgũnda confused nĩ ũhoro wa kũrĩa Thome. Thome nĩ ũkoretwo na ũhoro wa ũici wa mũno mũno, which is in my jurisdiction. No ũhoro wa marũrũi, marũrũi he conversation ĩkoretwo ĩ njũĩ nĩ tũkoretwo na kĩrĩa director pharmacy na directors a marũrũi pharmacy nĩguo clear atĩ harĩa marũrũi primary he he mũgũnda wa cukuru kamwe ĩyo nĩ tũroka kana andũ nĩ mekuga nĩ mũgũnda ũraiywo ya mũingĩ kana kĩ thiĩ angĩkorwo he mũgũnda ũraiywo wa mũingĩ rĩ andũ nĩ mariboti thiĩ iko DCI nĩ auge hena mũgũnda ũraiywo nĩgetha kwĩna mawatho rĩ na igoti rĩ rĩke atĩa. No conversation ya hau tondũ andũ mahũthagĩra narrative akuga atĩ he mũgũnda mĩgũnda ĩraiywo na hĩndĩ ĩyo nĩramenya ũrĩa mekĩte. Koguo ũcio wa cukuru nĩ ndĩroka na hau nĩ tũkũ-reclaim ĩngĩhotete kũ-reclaim nĩ soil nĩ hetwo nĩ director farmers ũcio harĩa kĩrĩa open hau he mũgũnda ũmwe wanĩka again mũgũnda ũcio nĩ tũhotete kuoya tondũ ndwagaĩtwo tũgakĩgaĩrwo nĩ andũ acio a marũrũi pharmacy. Koguo nĩ andũ tũraikora acio nĩ andũ makeyoera kũndũ kũu ũguo na koguo atĩ hau hakorwo he conversation ya thibitarĩ endwo aca ndikwendwo no ngĩkorwo batiĩ na koguo he handũ horu mũgũnda mũndũ nĩ woetwo na njĩra ĩtarĩ njega rĩ tafadhali mũgeregere magoti-inĩ kana no conversation ĩyo ĩ ground ĩyo nĩ ndĩramĩmenya ũrĩa ĩrathiĩ na nĩ ngwenda ũtangĩthiĩ na mbere hena ũngĩ haha ũroiga atĩrĩrĩ Lumumba Drive na Roasters. Yes, Ati yes. Kwanza drainage system kũngiura itusaidie na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura nĩ yanjĩrĩirie. Thank you, thank you. Julio, number one, njokete mwenzangu wa Kiambu njuge atĩrĩrĩ wĩra wa MCA nĩ gũtwara mateta ma andũ arĩa mamũthurĩte na andũ arĩa ararepresent. Twaraga mateta ma andũ a na rĩu mateta marĩa rĩu batiĩ kũũrio atĩrĩrĩ Sospeter Lumumba nĩ kĩrĩkĩte Sospeter Rosa Sospeter barabara tũu drainage mathĩna marĩa mathome na state nĩ ndathiĩ task force ya thome yothe tũgĩkama ĩrĩa yahotire mathĩna mehĩkĩte gwĩkwo no twarutire ĩgana andũ arĩa a county ngatho kĩrĩa Aroi na in particular engineer Kariuki ũrĩa nĩ mũndũ wa maĩ na nĩ andũ merutĩire merutĩire no ũcio ũkoragwo wĩ wĩra wa thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩũka kũrora maũndũ macio mothe. Riboti ĩyo nĩnengeranĩte kwa Nairobi River Commission riboti na etagwo Professor Mbiama unfortunately gĩũkire nĩarakĩeherio na timu ĩyo mara mũndũ ũrĩa wĩkuo nĩ Bishop Margaret wa Margaret nĩngĩte na conversation nake na nĩ ndwarĩte riboti ĩyo harĩ we. I'm waiting for them to act on it. Na riboti ĩyo ĩgũka ĩ address report ĩkũ address drainage yothe ya Thome Garden na nginya kũrĩa Thome Farm. Ũhoro wa Lumumba Lumumba kuma aingĩrire and very unfortunate atĩ andũ a Lumumba no marenda kũũria ni engage even the government engage and the chief officer wa nĩ ndĩramenya hena conversation wiki ĩno nĩyo yateire wiki igĩrĩ no nĩ njĩrĩtwo nĩ megũka kũndũ kũu ũguo na njuge Kate maũndũ macio nĩ maũndũ wagĩte na ndĩna marũa mathiĩ wabici icio tondũ ũcio nĩguo wa kuonia andũ akwa ĩ etete atĩa kana andũ arĩa mateta macio na njĩra nĩ thiĩte ngathiĩ extra mile nginya ngakora kura na ngehoya tondũ nĩ mekore na hena gathĩna tũkoretwo nako tondũ bara nĩ ya kura kana nĩ ya kĩara kana na ĩno ĩgĩthondekwo rami areyũria atĩrĩ kamũta tũkoretwo na ihinda iritũ mũno Kate tondũ tũrona barabara ĩrĩa ya Marũrũ Road na Roasters tũrekeirwo no tũmarima twĩ hau twĩrĩ Road gũthiĩ hau ũguo barabara ĩyo ti yao matingĩhutia noguo nyũmba yakirwo rĩu nĩcionaga atĩrĩrĩ ona arĩ kũmĩmena niĩ ndĩra nginya andũ magĩũka kura rĩ, andũ nĩ ũmarehe ũmarehe makarehe mũno. Person na nĩ ndwarĩte macio ndĩretha wiki cithire tondũ nĩ maugĩte nĩ megũka njũra kĩgũrire material and I'm anticipating nĩ ngwaria gavana tafadhali. I've engaged you, I've engaged the officer, roads, tafadhali, Lumba and roasters. Na nĩ tũmarima gũthiĩ tafadhali. Mbĩa tũmakũtokere nyamũ mone he kanyamũ kanini kareka atĩa. No wĩra mũnene nĩ ũcio tondũ nĩo mena kĩ, mena resources. Thank you. Thank you. He mũndũ haroria nĩ ngũmũria inyuothe hena mũndũ haroria gũtirĩ na gavana tondũ MC acio nĩendaga comply kana budget nĩ mathiĩ mũingĩ kana gũcoka kũrĩ Wanjikũ kũmuonia nĩ arendete kũruta wĩra na budget ũrĩa gũthiĩ na mbere korwo magĩtũcokeria no mbere ĩyo nĩ tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magĩtũrehera uge wake. Mwena ũcio wa Nairoria wa thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ na makĩria ũkũria kana ũthii wa na mbere matũra-inĩ na ngũkorwo ngĩnyitanĩra na mwanake. Nĩ structure ĩrĩa njega mũno ya kũrehe mbeca matũra-inĩ no hakinya nĩ ũgai mbeca nyingĩ cirathiĩ he mahũthĩro ma kaunti no ti mĩrandi ya gũkũria matũra. Koguo tũngĩonerera kĩama kĩrĩa gĩa kũgaya bajeti mbeca nyingĩ cithiĩ he ũkũria wa matũra nĩgetha he mawĩra macio mothe ongorwo nĩ ta gwĩkĩra ta maĩ tũkamenya plumbers itũ kuma cukuru nĩ mona mawĩra, ongorwo nĩ gwaka irathi andũ ta mansion nĩ mona wĩra. No tũngiuga mbeca ciothe cirahũthĩka mĩcara-inĩ gũthiĩ retreat na workshop tũtigũkorwo tũgĩkinyanĩria kĩoneki gĩa 2030. Ngĩrora harĩa twarĩ 2030 na harĩa tũrĩ nĩ hakoretwo na ũthii wa na mbere o hanini no no hathiĩ na mbere mũno makĩria angĩkorwo kĩgĩna kĩu no kĩongererwo na ingĩhoya mũno mongerere nĩ ũndũ wa gũtura maturwa ma wĩra. Thengiũ mũno, reke twaranĩrie na Ngathai haha marĩtwa wĩtagwo atĩa, umĩte wadi ĩrĩkũ na thirikari ya kaunti ĩhũthĩrĩte mbeca cia gũkũria itũra rĩaku na njĩra ĩrĩkũ hihi? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Liz Mũnene kuma itũra-inĩ rĩa Kĩganjo Mathari. Niĩ reke njuge ũhoro wa development thĩinĩ wa matũra maitũ tũtirona ũhoro wĩgiĩ development ũgĩthiĩ wega nĩ tondũ ũngĩrora maũndũ-inĩ mamwe na mamwe ta rĩu na gũkũ gwitũ Kĩganjo Mathari ũhoro-inĩ wa maĩ tũtirĩ kũmwe na kũmwe nĩkuo kwĩna maĩ akorwo nĩ mabara barabara kũmwe nĩkuo kũrekĩrwo barabara. Niĩ ũrĩa ingiuga rĩu ũhoro-inĩ wa development atongoria arĩa twĩnao gwa thaa ici reke matuĩke matũ consider ithuothe akorwo nĩ wĩkĩri wa maĩ akorwo nĩ ũhoro wa development cia barabara nĩ magerie gũtwĩkĩrĩra ithuothe barabara-inĩ gwitũ cituĩke njega guothe nĩgetha tuone at least development ya matũra maitũ nĩ ĩrakũra. Na kũrĩ tabarĩra ciambĩrĩirio tene ta rĩngĩ miradi ĩrĩa ĩtarĩ ya gĩkĩrĩka, hihi gũcererwo kwa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene nĩ kũnyitaga itemi harĩ gũkururia miradi ĩno? Ĩĩ ũguo no njuge nĩ ĩkururagia ta rĩu ũhoro-inĩ wa mbeca icio cia development icio iheanagwo reke njuge nĩ ikururagia ta rĩu no ũkore rĩngĩ akorwo nĩ mbeca icio cia ma development nĩ icereirwo kana nĩkĩ kana ona cioka rĩ igatuĩka rĩngĩ ona citirarutwo citiraruta mawĩra marĩa ibatiĩ gũkorwo ikĩruta irakorwo ikĩruta rĩngĩ maũndũ mangĩ na mangĩ no ũgakora rĩu akorwo nĩ ta na gũkũ matũra-inĩ maitũ rĩ akorwo nĩ ta barabara thea poor. Njĩtagwo Wachira wa Kĩmũhu mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ na county government ya Nyĩrĩ nĩ ĩrutĩte wĩra makĩria harĩ sector-inĩ ya youth na wa mbere nĩ ĩlaunchĩte youth policy ĩrĩa yarĩrĩirie maũndũ mothe ma youth. Nĩ tũĩ youth ndĩkoragwo ĩrĩ devolved yothe no county government ya Nyĩrĩ nĩ ĩhotete gũka na policy ya kuga atĩ 2% of their budget ĩgathiĩ harĩ all the projects cia youth. Kau nĩ kaũndũ tũngĩrahĩra ithuĩ twĩ ta youth ya gũkũ Nyĩrĩ. Oho nĩ tuonete some challenges ta county ya gũkũ Nyĩrĩ most of the budget sa 53% of the budget ĩkoragwo na maũndũ ma Koran county tondũ tene ĩno yarĩ the provincial center rĩu andũ arĩa othe marĩ gũkũ maabsorbirwo nĩ county koguo kau nĩ ga challenge kangĩhota gũcũvwo mbeca nyingĩ no ihote gũthiĩ mashinani ma nĩguo ikahota gwaka bara na gwaka irathi na thibitarĩ na maũndũ marĩa mangĩ marĩa marendekana nĩ mũingĩ. Na mũthia ta rĩngĩ ũngĩenda priority areas ikorwo irĩ irĩkũ harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere? Ũngĩrora rĩu harĩa thĩ ĩno ĩrĩ tũrĩ in a technological world koguo no nyende kwĩra county harĩ developments ciothe iria irahũthĩka na technology okorwo nĩ ma ICT kũ empower youth eke ĩkĩrĩre maũndũ mau na budget ĩgathiĩ kũndũ ta kũu. Na talents, youth ya gũkũ Nyĩrĩ nĩ ĩrĩ talents ta mĩbira, gũthaka, gũteng'era na kĩ na kĩ. Mangĩhota ku empower youth ya Nyĩrĩ, you empower the future. Thengiũ mũno na Kate, ũcio nĩguo uge wa mũikari wa Nyĩrĩ ndereti-inĩ ya mũthenya witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio muno nĩ gũtũrehera uge ũcio wa aikari a Nyĩrĩ. Tũkiuma Nyĩrĩ rĩu nĩ tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tondũ nĩndĩrona andũ aingĩ kuma kaunti ĩyo nĩ maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri, aingĩ ao magĩteta kũrĩa tũrona Macharia kuma Mang'u, nake arauga MCA matiganĩte, ndikũmagweta tondũ matikĩrĩ haha gwĩtetera, MCA o hamwe na gavana atĩ gũtirĩ wĩra mararuta. Nake Kariũki kuma Athena village ĩyo ĩ Thĩka aratwĩra atĩ gavana gũtirĩ wĩra araruta na arokire gũitĩra andũ matoro, ũndũ ũrĩa ũrehete thĩna ona makĩria. Nake ũngĩ akaiga haha, hongera kwa MCA wa Gorifa, anaongea ukweli kabisa na MCA wote wafuate nyayo. Ũcio nĩ uge wake. Oho nĩ twĩna ũngĩ arauga atĩ MCA wa Gorifa anaongea ukweli juu jana nilienda dispensary moja katika Gatundu North na nikalipa 860 shillings only for a cut. Ũndũ ũrĩa aigĩte no ananie ena rĩthiti cia kuonania. Na oho kwĩna ũngĩ arauga atĩ o arauma o nĩ Godfrey Mugera, nake arauga there is no medicine in our hospitals, na muno muno nĩ thibitarĩ wa Thĩka. Na koguo tondũ twĩna MCA wa Goriba gũkũ, no twĩra ĩ hihi nĩma nĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio ũhutĩtie mathibitarĩ, tondũ andũ aingĩ haha nĩndona makĩaria ũhoro wa wagi wa ndawa o hamwe na motungata gũkorwo marĩ ma goro mũno. Nĩ thengiũ mũno Kate. Nĩ ma kuma tamu ĩno ya kĩambia kwĩna thĩna mũno wa thibitarĩ. Ta niĩ ndĩ mũikari wa Thĩka. Tene thibitarĩ ya Thĩka nĩyo yarĩ the best in Central Region. Andũ maumaga Kĩrĩnyaga, makauma Embu, makauma Murang'a, othe moka thibitarĩ ya Thĩka. No kuma administration ĩno yoka ya gavana wa Matangi, nĩ yarehire siasa thĩinĩ wa thibitarĩ. Akĩrehe andũ metagwo liaison na akĩenda kũ micromanage thibitarĩ citũ. Hĩndĩ ĩrĩa endire kũ micromanage thibitarĩ citũ, atĩ akandĩkĩra ndagĩtarĩ mũndũ wa liaison hau, mũndũ ũtathomete, na ndagĩtarĩ nĩ athomete, tarora ũguo ndagĩtarĩ arathondekana. Andũ acio nĩ madimotivate ndagĩtarĩ aitũ. Na ningĩ gavana agĩthiũrũrũka agĩtaga ndagĩtarĩ aitũ aici, handũ amũrĩ thĩna ũrĩa maragera aici a ndawa. Ningĩ gavana witũ nĩ ngwĩciria nĩ mũiguĩte gwĩ ndagĩtarĩ kadhaa Kiambu peke yake, ona Kenya gũtirĩ kũndũ kũngĩ kũhuana ũguo, kũrĩa ndagĩtarĩ mareita tondũ matirarĩhwo mũcara. Na ndagĩtarĩ aya nĩ marona mbeca iria thibitarĩ ĩraingĩra. Thibitarĩ ta ya Thĩka nĩ ĩingĩragia around 80 mil, around 40 million per month, na nĩ ĩheagwo condition grant ya 350 million. Ndagĩtarĩ aya nĩ marona ũguo, no handũ ha mbeca icio, tondũ hĩndĩ ya last regime twathondekete nyamũ yetagwo fund ya thibitarĩ, atĩ mbeca cia thibitarĩ citikaume thibitarĩ. No thaa ici mbeca cia thibitarĩ wa Matangi acio iria agĩciĩkĩra kĩondo kĩmwe na mbeca cia revenue, icio cia thibitarĩ nĩcio arahũthĩra kũgũra tũcui, nĩcio arahũthĩra kũhonga andũ. Ũrakĩona nginya kanitha gwathio MCA mararuta 5,000 5 5 5, na nĩ MCA ta 50. Karigwo MCA marakiuma Limuru oka harambĩ Ngũriba gwĩka atĩ acoke arute 5,000? Ona ũkeyũria atĩrĩrĩ, kaĩ makĩrĩhagwo mũcara the same kana marathimĩtwo nĩ Ngai the same? Nĩ kũmaanisha icio nĩ mbeca iria maraheo nĩgetha mathiĩ na mbere kũ defend governor hĩndĩ ĩrĩa arahinyĩrĩria andũ arĩa angĩ. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩenda kũhoya gavana witũ, thĩna witũ wa thibitarĩ no mũnini, tiga kũrĩhia level 3 na level 2, tiga appetite ya mbeca. Amba ũmenye thirikari ndĩngĩrĩragwo nĩ njega nĩ kũrogota mbeca, thirikari ĩragwo nĩ njega nĩ kũheana service. Ũndũ wa kerĩ, gavana, ngũkũria tiga professionals marute wĩra wa wĩra wao wa gũthondekana. Na ũndũ wa gatatũ, gavana, mbeca cia thibitarĩ cia tiga gũcidivert ũtware ciaca-inĩ. Ta rĩu Thĩka, thibitarĩ ya Thĩka, ndũngĩkora nginya kamacini ga kũhũra x-ray. Ingiunĩka kĩara, tũratũmwo handũ hangĩ na hau Thĩka Eaton Hotel, nĩho andũ othe maratũmwo mathi mahũrĩrwo mbica. Nĩkĩ? Tondũ macini nĩ ciathũkire. Ndũrĩ na mbeca, ciothe wacitwarire siasa. O wiki gavana witũ nĩ arahũthĩra more than 10 million, around more than 10 million o wiki cia gũthiũrũrũka agĩkaga cia siasa. Hakinyĩte nĩ mwaka wa kerĩ na gavana nĩ ararĩha goons cimũrũmĩrĩre na ngari mathiĩ kũ intimidate andũ. Koguo nĩ tũra koguo nĩ tũkũria gavana. Na ningĩ ngĩrĩkĩrĩria, gavana witũ kwĩ ũndũ mũkenetie mũno na kwĩ MCA wĩrĩga kuga, kwĩ MCA wĩrĩga kuga gavana witũ niendete tu maũndũ tũrĩa tũhũthũ, akariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa ma bata. Ta rĩu ĩ gũtirĩ na ndawa, o ũrĩa ũrauga ndarĩ na mbeca, ke mbeca cia kũgũra tũcui araruta kũ? Ithe tiguo gavana witũ nĩende ta rĩu ũhoro wa na gwĩkĩra tũciaca tũmaũndũ-inĩ tuothe. Na Ta rĩu ũhoro kwĩna mũbango mwega mũno wĩna ma MP aitũ a Kiambu wa bursary wa day school, na noguo Ndindi Nyoro ekaga. Akari handũ ha kũheana bursary ya day school rĩ, nĩgetha ũhũrũrwo makobi wonekane ũkĩhũrwo mbica na ciana ĩ. Ta rĩu Thika twĩna mũbango ũretwo Imarisha Elimu, cukuru ciothe cigũrĩrwo irio, ciĩkĩrwo kila kitu nĩ mheshimiwa, o matigwo nĩ mheshimiwa Alice, o matigwo makĩrĩha 2,000 na magana maigana 500. Rĩu kĩrĩa tũroragia gavana ĩ, na tondũ ũyũ mwana ũrahe 5,000 ĩ, handũ ha mwana ũyũ atũre agwetereire ũkona ihinda rĩa kũmweherera cekie, ndũtũme mbeca icio direct cukuru. Rĩu tuge atĩrĩrĩ, ithuĩ Thika sub county cukuru citũ ciana cirathoma free, no tondũ maũndũ mothe marenda gwĩkĩrĩrwo siasa, ũrenda ũke hau nĩgetha wĩre atumia makuinĩre, ũbangithie andũ raini ũmahe 200 200 na mũtu, andũ mone ta kwĩ ũndũ mũnene weka. Koguo niĩ nĩ ngũria gavana, ithuĩ tũgĩthiĩ gũthurana na tũgĩthurana ithuĩ ta andũ a Thika, gũtirĩ mũndũ wathire gũthurana, kana ona tũtige kuga gũthurana, tukĩrĩha igoti ithuĩ ta andũ a Thika. Gũtirĩ mũndũ ũrĩhaga igoti, mũndũ wĩna supermarket kana biacara kana kĩ kana mũrĩmi ũrĩhaga igoti nĩgetha aheo gacui. Mũndũ arĩhaga igoti nĩgetha athondekerwo bara, nĩgetha biacara yake ĩhote gũkũra, nĩgetha kũura ũkore mũndũ ũcio nĩ ekũhota kumĩria indo iria ciake arĩmĩte. Na hau wagweta ũhoro wa kumĩria indo ĩ, tũrorete gũthiĩ mburĩki, koguo no ndagĩka ĩmwe tu ũtwĩre thĩna ũyũ. Ndĩrona andũ aingĩ makĩandĩka atĩ makoretwo magĩitĩrwo ndoro barabara-inĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ta Kariũki wa Kĩandutu augĩte we kwao atĩ bara nĩ matese, tumeteswa sana juma barabara imemwagwo matope. Nĩkĩ thĩna? Kĩndũ kĩrĩa gĩekire ĩ, gavana witũ ĩ, gavana witũ augaga nĩ mũgĩ mũno, ngwĩciria ona nĩ muonaga na nĩwe ũĩ maũndũ mothe. Rĩu nginya nĩ ademotivate engineer na akĩmaingata. Gavana witũ nginya harĩa itinga rĩthiaga kwenja tĩri endaga gũkorwo nĩwe, na rĩu ĩ, ũyũ ti engineer arĩmenya atĩ tĩri mwega kana ũtarĩ mwega. Rĩu koguo kĩrĩa gavana witũ ekire, na ningĩ gavana witũ nĩendete mbeca ciothe iria twekĩra cia bara acitware siasa-inĩ. Koguo kĩrĩa ekaga, athiaga gũcaria tĩri kando wa bara, na hĩndĩ ĩyo aracaria tĩri ũcio kando wa bara, ũgakora nĩguo rĩu arekĩrĩra handũ athiĩ agũre handiko iria ciagĩrĩire na mũcongo na kĩrĩa kĩngĩ, arathiĩ gũcaria tĩri kando wa bara. Na nĩ ndĩramũ understand, tondũ mbeca ciothe cia Kiambu acioire agĩciroria mwena wa siasa. Koguo nĩ hinya rĩu ũkore andũ a gwitũ makĩrutĩrwo wĩra. No kĩrĩa ngwĩra andũ aitũ matikamake, gavana ũyũ tondũ atũire asurvivĩte na PR kuma e senator, na nĩ masenita matikona responsibility nene, nĩ ũragĩra hau gatagatĩ. No rĩu nĩ anyita responsibility ta gavana, ithuĩ ta MCA nĩ twĩrutĩire wega biũ, tũkũmwanĩka wega tũmuonie maheni make. Ĩgĩkinya 2027, mũndũ akĩiguaga wa matangi ũkora ihenya, ona ndũkendaga kũmuona rĩngĩ. Aya, thank you, thank you muno. Mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka hanini nĩguo tũgĩkorwo tũkĩamũkĩra matemo ma mohoro, no twacokereria nĩ tũgũthiĩ na ndereti itũ, na oho atongoria aya nĩ magĩkorwo magĩtwĩra ĩ hihi kwao mũciĩ kũu wandi iria marũgamĩrĩire o nĩkĩ mareka. Nĩ twacokereria tuthiĩ na mbere na ndereti itũ, tũkamũcokeria ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri cianyu. Nĩ tuonete ndũmĩrĩri cingĩrĩte kwa wĩingĩ kabisa. Nĩ ndĩrona mũndũ ũmwe haha akiuga atĩrĩrĩ, ona thengia ũrĩa MCA aya marauga atĩ sisi Kayole ma MCA hatuwaoni since 2022 August. Muhesh Mejadong ndiye hufanya kazi, so wacha kusema ati MCA ndio ako karibu nowe. Ucio nĩ uge wa mũndũ ũcio. Nĩ MCA nĩ magũtwĩra kana nĩ ma nowe hakuhĩ na mũingĩ. Na oho mai kwĩ mũndũ ũroria maĩ ngoriba tũkanyua rĩ, nĩ twĩkĩrĩirwo mĩberethi no hatirĩ hĩndĩ maĩ makinyaga. Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ. Hena mũndũ ũngĩ Kapendo kutoka Gorifa, nake arauga Joakim anaongea ukweli mtupu, bibi yangu alipewa tũcui tũtano but nne zikakufa. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya ĩ hihi tũcui tũtũ tũkoretwo tũkĩheanwo nĩ gavana nĩ tũrateithia kana nĩ tũkoretwo na ũguni o wothe kũrĩ mũingĩ. Nake no tũrona mũndũ ũngĩ haha akĩandĩka atĩ nĩ arangathĩrĩria mũheshimiwa wa kũrĩa kĩhumbo-inĩ, akiuga atĩ yeye amefanya kazi na nĩ agĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo nĩ ma MCA angĩ. Na hau nĩho tũkwanjĩrĩria tũrore kũu kaunti-inĩ ya Murang'a gwĩtwĩre ĩ hihi nĩkĩ gĩkĩ ũragĩka, tondũ ndũmĩrĩri iria iragĩkinya haha nĩ andũ magĩkũgathĩrĩria kana kuga kwanyu wĩra nĩ mũrute. Thank you mũno, Kate. Niĩ njugire o kĩambĩrĩria na nĩ ndindaga ngĩcokera, itarĩ tarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Gwitũ Murang'a kĩrĩa kĩratũma wĩra ũrutĩke nĩ ũhoro ũcio wa gũka hamwe, na makĩria mũno rĩrĩa twacaragia kura. Nderaga andũ tũthure Irũngũ wa Kang'ata, tondũ nĩ ndamenyaga hĩndĩ ĩmwe arĩ kanjũra agĩtuĩka MP akĩambata ũguo, koguo nĩ ndamenya nĩ ekũ understand mathĩna. Njuge tarĩu kũrĩa gwitũ gũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ mũno tũgĩkĩte. Tarĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha nĩ ngwenda kuga okorwo nĩ natharĩ, nĩ twakĩte natharĩ ya kũndũ gwĩtagwo Njai-inĩ, Kĩgetho, kũndũ gũgwĩtwo Gaikamba, Kahethu, kũndũ gũgwĩtwo Watuku, kũndũ gũgwĩtwo Rũgaita, Kĩũnyũ B, tũgaka kũndũ gwĩtagwo Kĩamĩiri, tũgaka kũndũ gwĩtagwo, rĩu nĩtũraka irathi igĩrĩ Kĩhumbu-inĩ, Kĩbaka nĩ tũraka iria ira ongoing, Mũkara nĩ kũrĩka ĩrarĩka, ngwĩciria ona ũmũthĩ nĩguo gwĩkagĩrwo gate kana ira thereabout, kũndũ gũgwĩtwo Kĩũnyũ, Nyaga, Thũita. Ndingĩhota gũcigweta ciothe tondũ nĩ nyingĩ mũno. Rĩu no ngwetire iria tũtigĩtie. Tarĩu natharĩ gwakwa ndigĩtie natharĩ ya Gĩtuamba na Gatĩ Igũrũ na kũndũ gũgwĩtwo Gĩthambia na Mbarĩ ya Rũga. Ngorwo ndĩkĩtie ciothe. Okorwo nĩ barabara nĩ twakĩte quite a good number, na iria tũtigĩtie between now and June nĩ tũgwaka bara ingĩ nyingĩ mũno. Ũhoro wa thibitarĩ nĩ ngũkũgweteire. Thibitarĩ ĩyo tũrenda ĩkorwo nĩyo ĩgũkorwo ĩ referral. Andũ arĩa mataramenya level 3 nĩ kuga atĩa, nĩ kuga dispensary ici ingĩ ciothe cia ward kinya iria ci across the border ya sub county itũ, ta mwena wa Kandara, iria imwe ikuhĩrĩirie ta harĩa Ng'araria, nĩ iria ihotaga kũrehe andũ kũu. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tũrute wĩra ũguo, no ũguo ngwĩrire ũhoro wa kũnyitana. No nĩ ngwenda gũcokia message ĩyo na niĩ ndorio nĩ mũndũ. He mũndũ ũranjũria ndaramenya kwandĩka hau ũhoro wa bara ya kũndũ gwĩtagwo Kahunyo. Nĩ wega njĩre mũikari ũcio Kahunyo ti wodi ya Kĩhumbu-inĩ, Kahunyo ĩ wodi ya Gatanga. Na barabara ĩyo nĩ ndĩramĩonete gũkũ ng'enda-inĩ ĩgĩthiũrũrũka mũno, tondũ yarĩmirwo nĩ andũ a Kera through the member of parliament, ĩgĩtiganio ũguo ĩtarĩ kĩndũ ĩkĩrĩtwo. Rĩu ĩhana mũgũnda ta ũrĩa wonaga rĩmwe tuonaga bara na gũkũ Nyandarua. Nĩ ngwendaga gũcokia njuge ĩyo ti ya county, na njoke njokere o rĩngĩ ndĩkĩre wodi-inĩ yakwa. Wodi yakwa bara ĩrĩa ĩna thĩna mũno, na nĩ ndĩrona nayo nĩ ndĩrorio nĩ andũ haha, nĩ ya kũndũ gwĩtagwo Thũita kuma Riverside kwambata kũgera kũndũ gwĩtagwo Karĩng'e thiĩ njĩra igĩrĩ. Ĩyo nĩ njũru mũno, na Father Duncan wa Mũkarara Parish kwĩ hĩndĩ ĩrĩga gũkwama ho, tondũ ningĩ Kera yokire ĩkĩrĩma, makĩrwo nĩ mũjumbe marĩme, ĩkĩrĩmwo, ĩgĩcoka ĩgĩtigwo ũguo ĩtarĩ kĩndũ ĩkĩrĩtwo, koguo kũira nĩ kũrathũkire mũno. Njuge tondũ nĩ ndĩramenya tũtikĩrĩ na mahinda, ũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho once again, njĩre andũ a gwitũ Kĩhumbu-inĩ o rĩngĩ nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wao, nĩ tondũ nĩ marorire makĩona nĩ njagĩrĩire. Niĩ nĩ ndĩmatungatĩte na no ngũthiĩ na mbere kũmatungata. Ũhoro wa ũteti, ithuĩ gwitũ Murang'a tũigire tũtikwenda ũteti, twambe tũrute wĩra, tondũ ciĩko nĩ cirĩ kayũ kanene gũkĩra mũgambo. Tũrute wĩra, wĩra wĩyarie, kũu kũngĩ mbere nĩ Ngai ũĩ. No tũrakĩhoya Ngai athiĩ na mbere na gũtũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka, na atũhe, ta rĩu niĩ ahe ngoro nene ya gũthiĩ na mbere kwenda Wanjikũ wakwa, tondũ rĩrĩa wenda Wanjikũ noguo ũthiaga na mbere na kũmũtungata. Njoke ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya, Archbishop wa Kũrinũ wa kũrĩa mwena wa Gatũnyũ wodi ya Mũgumo-inĩ nĩ ĩtĩtwo na tũkamũhurũkia mũthenya wa kerĩ. Denomination ciothe iria ciohaga kĩremba, tondũ hau niho hambĩrĩirie ũkũrinũ. Akũrinũ acio magĩe na ihinda rĩa kwĩyũmĩrĩria, na makĩria mũno bamĩrĩ ĩyo ya mũthee ũcio gwĩtwo Marigi. Thank you, thank you mũno. Ũcio nĩ MCA wa kũrĩa Kĩhumbu-inĩ, na oho nowe mũnini wa speaker kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na oho ndona wa gĩthabu agĩkwĩra atĩ metereire kuona ũgĩkinyũkia hau kabere, tondũ nĩ ũgĩkoretwo ũkĩruta wĩra. Tũgĩthiĩ na mbere, tũthiĩ kwĩ Sospita wa kuma kũrĩa Roysambu. No toe uge waku wa mũthia, tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria. Twĩre, ĩ hihi gũthiĩ gabere nĩkĩ ũrona ta tũngĩka wegega? Wega. Thank you. Wa mbere njuge harĩa tũkoretwo na thĩna, ndarora ũhoro ũcio wa revenue, kana ũhoro wa budget. Number one priority, nĩ tũkoretwo tũkĩaga kũhe priority maũndũ marĩa ma bata, na maũndũ priority icio ciraga nĩ ũndũ wa kwaga gũikara gĩikaro na atongoria aitũ, in particular rĩngĩ governor, gũkagĩa na gĩikaro kĩu ũguo nĩgetha tũkahota gũbanga mĩbango itũ o ta ũrĩa waigua kuma Murang'a ũrĩa marakĩruta wĩra. So that is number one. Number two, nĩ njuge ũhoro ũcio wa kĩrĩa budget ĩ igũrũ. Nĩ tũrathondeka budget ĩ igũrũ mũno, tũgakora over ambitious, nayo nĩ ĩratũma tũtirahota gũkinyanĩria. target itũ kana mbia iria tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrogota, na hĩndĩ yothe nĩ tũrakorwo na deficit, na ĩyo nĩyo ĩratũma tũkorwo na nyamũ twĩtaga pending bill, atĩ mbia cibatiĩ gũkorwo cigĩka atĩa. Koguo nĩ twambĩrĩrie gwĩciria tũ budget itũ ĩkinyĩte ha, tũrute wĩra na kĩrĩa kĩroneka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa structures cia kũrogota revenue. Nairobi nĩ ĩtuĩkaga ĩna capacity, na kũringana na speech ya governor hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire mbunge, ĩna potential ya kũrogota bilioni 68 kana bilioni 68 nginya 70. Icio nĩcio harĩ mwaka. Na rĩu angĩkorwo nĩ ta last year, rĩu mwaka ũyũ ũrahĩtũkire tũrarogotire 12.8 billion, nĩ kuonania he maũndũ maingĩ tũngĩgĩka nĩgetha tũhote kuongerera ũhoro wa kũrogota magoti. Na ũndũ wa mbere nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩte revenue system, tondũ ũngĩũria rĩu Roysambu ĩika, ũrie mbia cia Roysambu cia licensing, ũrie cia land rate, ũrie cia parking, ũrie cia ĩta Roysambu ĩika, nĩ waigua nĩ twaheo target, tũtingĩhota gũkũhe, tũtingĩona mathabu macio. Nĩ wanyita? Na rĩu mathabu macio, tondũ nĩ tũhetwo target hau ũguo rĩ, ũmenye nĩgetha tũheo mirioni 228, nĩ twĩrĩtwo land rate ĩbatiĩ kũruta mbia ici. No rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno nĩ igana Roysambu? Nĩ tũranyitana? Nĩgetha rĩu ĩhote gũtranslate atĩrĩrĩ, tũrerĩgĩrĩra kũrogota magoti ma land rate kuma he mĩgũnda 20,000 iria cirĩnjĩstĩtwo, no mũgũnda ũrarĩha mbia ici, so nĩgetha gatũhe translation ya mbia icio. Nĩ ũranyita? Biacara otaguo, twĩna biacara cigana ũna, koguo twarogota magoti nĩgetha tũkeyũria atĩrĩrĩ, mwaka ũgĩthira nĩa matarĩhĩte? Nĩcio ici iria ciothe ciandĩkĩtwo nĩ igana matarĩhĩte. So nyamũ ĩyo tũtirĩ na, ndigwĩciria ona na Kenya yothe nĩ makoretwo magĩkĩra mĩbango ĩyo. Na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe nene mũno ĩngĩtũteithia tũngĩgĩa na system ta ĩyo, nĩgetha tũkahota gũthũrima kana kũrora ũrĩa mbia ciraingĩra na ũrĩa cirauma. Koguo kau nĩ kaũndũ kangĩ ingĩongerera moving forward kangĩrorwo. Ngĩrĩkĩrĩria njuge, Jua Kali nĩ ndĩramenya siwa tũtirĩkĩtie, nĩ ĩrũgamĩte na ĩrathondekwo nĩ Athi Water. Mũndũ ũcio ndarĩhĩtwo, nĩkĩo ĩpendete, but I'm following up. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, Lumumba, o ta ũrĩa ndauga, na Roasters, marima macio nĩ twĩrĩtwo, tondũ nĩ hĩndĩ kũrakĩgũrwo material, nĩ twĩrĩtwo nĩ cigũthondekwo in the next like 2 weeks, na nĩ nĩ that concern and I'm following up. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kuga ũhoro wa drainage report ĩrĩa twarutire ya task force. I'm following up with the Nairobi River Commission nĩgetha tũkĩrore ũhoro ũyũ, tondũ nĩ mũronire na president agĩũka Nairobi, nĩgetha rĩu makĩambĩrĩrie kũrora ũhoro wa njũĩ kana Nairobi River. Koguo nĩ ndĩra push mũno tũrorwo, tũkorwo tũkĩrorwo harĩ wĩra-inĩ ũcio. So other than that, barabara ĩrĩa ĩngĩ ya Maruri Primary nĩ ndĩramenya nĩ ĩkomete, ĩpendete, no nĩ kũrĩhwo nake ũcio atarĩhĩtwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, barabara ĩrĩa ĩ harĩa Roasters na harĩa Safari Brook, hau loft ũguo, nĩ nyandĩkĩte marũa mwene contract ĩyo ĩtaminĩtwo. Nĩ nyandĩkĩte marũa and nĩ kũhope, ndĩrahope nĩ mekũmove swiftly nĩgetha mahote gũkĩnengerana contract ĩyo harĩ mũndũ ũngĩ. Other than that, thank you very much, na ngacokia ngatho nĩ andũ a Roysambu. Twenderee gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, mũtũhoere mũno, na makĩria ya mothe reke mwenderee gũkorwo mũkĩruta wĩra kila mũndũ harĩa arĩ, na twenderee kũnyitanĩra. Thank you very much. Aya, thank you, thank you. Tukĩrĩkĩrĩria rĩu mwĩrore tu kwaranĩria na Joakim, kũrĩa ndĩrona message ciaku nĩ nyingĩ mũno na cia kuma Kiambu. Ndĩrona mũndũ akiuga Gĩthũngũri, barabara ya Gĩthũngũri gũthiĩ Nyambarĩ kaĩ gwathire atĩa? Ũngĩ akauga atĩ naishi Juja Oasis na barabara ni mbovu kabisa, hazipitiki kukinyesha. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ na andũ meyumĩrĩtie gũtetera gavana, magakiuga atĩ Wamatangi e sawa biũ, nĩ arorete njĩra cia gũthinga ũkora na ũndũ wa gũthiĩ gũthinga marima ma wĩici. Na oho nĩ kũrĩ ũngĩ araiga atĩrĩrĩ, ĩra MCA wa Kiambu nĩ ũteti arehete Inoro handũ ha kwĩra andũ mĩbango yake. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nake augĩte Joakim nĩ atige kũmenereria gavana, we nĩ auge marĩa ekĩte na atige kũhenania. Oguo Joakim, tũrakũhe uge ũkĩrĩkĩrĩria, ũkĩtũhe uge waku wa mũico, cokeria andũ aya. Nĩ thank you, na ndakena tondũ andũ othe nĩ makĩ appreciate Kiambu yothe gũtirĩ na bara toguo ndĩrakiuga. Na ningĩ mũndũ ndakĩaga andũ a kũmatetera, tondũ nĩkĩo kũrĩ andũ marakĩrĩhwo magĩtagwo liaison, na kwĩ blogger, wanasiasa nĩ mũkĩo, wanasiasa othe me blogger, na no wega tondũ noho marakĩruta mũtu. O kambuni yothe ĩ andũ ake a ku advertise, koguo nake andũ ake a kũmũ advertisera no wega tondũ no marakĩona mũtu hau. No ngĩcokia kĩũria kĩrĩa gĩkũrĩtie ũhoro wa vifaranga, ũhoro wa icui, twĩtagwo tũcui, project ĩno ya tũcui ĩno, niĩ kuma the word go Ĩno nĩ ũici mũtheri, tondũ rĩu ta rĩu atĩ o wodi aheanĩte tũcui 10,000. Tũcui 10,000 ũtarĩte wodi 60, tũu nĩ tũcui 600,000, na tũcui tũu twaheanirwo 2 years ago. Koguo nĩ kũmaanisha ona gacui gangĩkorwo gatũrĩkĩtie tũngĩ tũtatũ ĩ, tũu nĩ tũcui 2 mirioni. 2 mirioni ithe ndũngĩagĩcemania na ngũkũ cikĩũrũra bara o handũ hothe wathiĩ Kiambu ũgacemania na ngũkũ cikĩũrũra. No rĩu araheana tũcui tũtũ tondũ tũtingĩkwo auditing, ndũngĩũka ũmenye gacui gaka kaheirwo ũũ, gaka kaheirwo ũũ. Akaheana gumboot tondũ barabara yakwo nĩ tũgũtara kwĩna karabati ithatũ, koguo haha ciahũthĩkire o mbeca. No gumboot ndũngĩthiĩ kũria mũndũ gumboot ĩrĩa ndakũheire wĩkĩre. Koguo nĩkĩo ndauga project ici cia PR nĩ cia gũthũkia. Ningĩ ngĩrĩkĩrĩria ũhoro ũcio wa maĩ, nĩ tũrasukuma maĩ ma kũrĩma na National Irrigation Board, na mheshimiwa Alice nĩ asukumĩte biũ, na ngwĩciria maĩ mau nĩ megũcoka tondũ na mĩberethi ĩkĩrĩ thĩ. Maĩ ma kũnyua nĩ ndathirũkire twĩkĩrĩte mĩberethi kũu guothe. Gwĩ kũrĩa marakonektĩrwo, mau mangĩ no tũragĩciria nĩmo megwĩkĩrwo. Rũciũ nĩ nyandĩkĩire gavana marũa na ngamwĩra nĩ ndamwandĩkĩire na ndamwĩra tũcemanie rũciũ Ngũriba dispensary, tũkĩhe andũ basarĩ nigetha tũhingũre thibitarĩ ya Ngũriba, tondũ ndĩmĩsukumĩte biũ, nĩ gũthira ĩrathira, nĩgetha oke thibitarĩ ĩyo ĩhingũrwo, maternity ĩkorwo ĩ operation. For 2 years tũtikoretwo tũkĩmĩhũthĩra. Na kwa maguni no ndĩrang'ang'ana na ECD, nĩ mũkĩũĩ primary ciothe nĩ twakĩte ECD. No ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kwĩra kũhoya gavana wa Matangi. Gavana wa Matangi, ũtwĩraga wĩ mwana wa ndigwa na nĩ wathomire na thĩna, na niĩ gavana nĩ njũĩ gũthoma na thĩna nĩ kuga atĩa, tondũ ona niĩ ndĩ beneficiary ya gũthoma na bursary. Gavana, please, hutio nĩ ngoro ya o mũndũ, rehera andũ ciana cia Ngũriba iria ciĩ mũciĩ, cirehere bursary. Tũrĩ nĩ tũrarĩhwo mĩcara, no mũndũ nĩ aiguaga ruo hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kwamũkĩra mũcara mũico wa mweri, kana we gavana ũgĩthiĩ kwamũkĩra mũcara mũico wa mweri na nĩ ũrahota kũrĩhĩra mwana waku cukuru, no kwĩ mwana ũngĩ e kũrĩa Ngũriba ndarahota gũthiĩ gũthoma atĩ tondũ ceki yake ũmĩkomeire metha-inĩ nginya ũgoka kũhũrwo mbica. Gavana, ũndũ ũngĩ, please, wĩcirie youth ya Kiambu mambĩrie project cia empowerment, tondũ we wĩna mwana ũrathoma ĩ, ũranjĩra mwana waku anina cukuru ũkamũgũrĩra gakũrwe? Njĩre gavana kũu kĩrĩa gũgũthaitha nĩ gũkũhoya gavana, twĩtĩkĩre, tondũ nĩ twarĩhwo mĩcara nĩ ũndũ wa kũrutĩra andũ aya wĩra, na nĩ matuonirie wendo mũnene mũno magĩtũthura. Twĩtĩkĩre kũrutĩra andũ aya wĩra. Ngĩrĩkia, na inyuĩ andũ a Kiambu mũtũhoere Ngai atũhe ũgĩ na atũhe favor nigetha tũhote gũthiĩ na mbere kũmũrutĩra wĩra. Na andũ a Ngũriba ndĩmwendete mũno, nĩguo mũkoretwo tũtindĩkanĩte na inyuĩ kuma 2017, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria, na nĩ ngũmũrutĩra wĩra na kĩo kĩingĩ na ũcamba mũnene. Aya, thank you, thank you we nĩ ũndũ wa uge wanyu. Na nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri igĩrĩ ciakorwo igĩtũmwo tondũ nĩ cia gũtũmana. Ĩra MCA wa Kĩhumbu-inĩ, ĩre MCA wa Mũthithi, barabara ya kuma Mũthithi gũthiĩ Gĩthima nĩ njũru mũno, agerie mũno ĩthondekwo. Nake ũngĩ akauga Gacui wĩra wake arutaga ahoreire, ndarĩ maũndũ maingĩ hau, ndikĩũĩ ũhoro kana nĩ ũhoro wa ma. Mwĩroreri, hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũkwaragĩrĩria ũhoro wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra, na nĩtwakorwo tũkĩigua mamwe ma mathĩna marĩa maracũngĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ gĩtigakinyanĩria. Twakĩoka atĩ magavana nĩ magũkorwo makĩaranĩria na ma MCA nĩguo makĩmenye mũingĩ nĩkĩ ũrabatara, tondũ MCA nĩo makoragwo hakuhĩ na aikari na nĩo metagwo ndaraca gatagatĩ ka aikari na executive. Koguo tũgakĩhoka maũndũ nĩ magũkorwo magĩcenjia. Gũkũ studio tuma na Honorable Joakim Jama, ũcio nĩ MCA wa Ngũriba Kiambu. Oho nĩ tuma na Honorable Sospeter Mombi, MCA wa Roysambu kũu Nairobi, na o hamwe na Honorable Moses Gacui, ũcio nĩ mũnini wa speaker kaunti ya Murang'a na oho nowe MCA wa Kĩhumbu-inĩ. Twaikaranga nĩ tũgakorwo tũgĩcoka kũu nĩguo tũkĩmenye ĩ hihi maũndũ nĩ macenjirie kana mathĩna no marathiĩ na mbere. Hau nĩho tũgũtirihĩra kĩrĩa ndereti ta mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.